gutara matuko makwa Suso witwa jetiria sayake weitave Kimuria kaisa yutana gukenia Akiuga no nginya honia guna maithe matene Marakara metagia thakame uingai Tuhonokio koboine wa ngomi Mehiro Neirumisha ndero tuthamakire Ukwehoka hota mwana Uthamakire koro yako Kero kenge moko ine maku Mwathani Jokiawe doine showi tuwa kia berenia Jesu Yanda kwenda hota mwana Mutu wiriri Nagakwehoka itego dhangania Thank you. Mwite Paul Mwairo shini rwa umuthi arauga ati niye negukwihoka otakana niye negukwihoka itari na gwitukania niye negukwihoka Ngai itari na akugia nohoro wa gucoka thutha ati niye negukwihoka Mwathani matuko makwa mothe ona tukiambiriria muthenya rucini ruru rwega turahoya twike agukorwo na ngoro cia kwihoka Ngai no matter situation ihana atia kana maundu maikaire atia kana ni mariko magukorete ni mariko wiguite ni mariko wiritwo ni mariko ukoretwo ukicemania namo ni ukehoka Ngai gutari na gaja gutari na gwitukania ucini rwa umuthi we wihokete Ngai githemba giki Ngai arokuhingurira mirango mieru Ngai arokuhingurira irathimo njeru Ngai arogwika maundu mega Ngai arotigirira ati we umwihokete otakana we umwihokete no kamwihokera muturire waku na ngoro yaku ni agutwika wa kuigwa mahoya maku na gugucokeria thiini wa ritwa riake ikereka ni ria bereriri tabarira ni yathereruka Monday ni thereruka week ni kiumia kieru giki ni muthenya wa mwanya muno muno umuthi gutiri hamwe rireke tuge ti undu wa kawaida kuona muthenya wa mwisho hari mweri ti undu wa kawaida ni kirathimo na ni kiama turingeirwo ni Ngai tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 aige ni tuonire nao tariki 1 no matire na ithwe agitukiona nao ginyagia tariki 10 no matire na ithwe turatwara no gwa ginya tariki 17 matire na ithwe umuthi na kuri aria turakiri nao muthenya wa ira na matina hota kwarahuka no ithwe ni twarahuka ni undu wa Ngai ni twaheo mihomo na rucini rungi twatwika matigari make ritwa ria Ngai rirogocwo kigeithike haria hothe uri Ngai agwike wega ukinyitanira na ithwe guku ni Inoro FM tukehoka weekend yaku irari ya kirathimo reke riu twambiririe kiumia kieru makiria tukiririkanaga rucio turaigira thiini wa mweri wa mugwanja karibuni sana ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning, Wanjiru. Good morning, good morning. How was your weekend? Ya kwa dira ina oru irari njega. Right. Good morning, muthikiriria wa Inoro FM. Ni ndakugeithia, ndakunyita ugeni ari hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana. Muthenya wa umuthi mwambiririo wa kiumia muthenya wa Monday, muthenya uria Kristo wa Ngai aturokeria tha ciake, aturingaringa, atunengereria mihumu, twina mayo makuruta wira muthenya wa umuthi. Na koguo twina ngiri na ngiri cia ukorwo tugicokia ngatho mbere yake kuona we niwe turehete mwaka uyu wothe kuma hindi ria wambiriirie agatumenyerera akatugitira mitino yothe rehagwo ni ure mucukani oro nginyagia ndagika-ini ino tukiri na gitumi kiiganu gia kumugoca gitumi kiiganu gia kumwambararia gitumi kiiganu gia kumwira Ebenezeri nginyagia ha tukinyite niwe niguo ko gwaku korwo ni wega witu tutingire mwe muthenya wa umuthi korwo ni uthingu witu ndungia tukinyithia ona muthenya wa
rucio yo na korona magongona maria tukirutete na tarora wega wa Ngai ni ukoretwo hamwe na ithuĩ na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega no tumugocire na tumũbararie. Karibu sana thĩinĩ wa mathaa merĩ ma kũmũgoca, kũmwambararia, kũmũthaitha, kũmũhoya ona makĩrĩma marĩa mangĩ mothe kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega no tugi wake. Niĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Thank you so much. Na ugagikorwo gikimenya umuthi ari muthenya wa Monday nitugukorwo tukinyitana nawe ginya thinacara cia rucini na ni wega kumenya kuria kwarembesha maisha, kuririkanio niwe ati kuingira kwarembesha ni undu muhuthu ni kiumia kieru mwiso wa mweri niguo uyu wi haha na ithue na hihi muthikiriria witu wi hau uratuthikiriria wina miaka 18 guthie na iguru wi hau ni urikitie gukorwo kimenya betting ugithaka betting hindi ciothe wagie gukorwo githaka na uigiririki munene wagie gukorwo ukimenya uria wagie gukorwo ugika no tugukwire kwarimbisha maisha no wihotanire no tugikwire kwarimbisha maisha no wigire tondu ni undu muhuthu no kuhihinya kuria kwa star 272 star 1 hash na te imagine wahihinya kuria kwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukoroka mukira shiringi 10,000 na tugakuririkania ati ithuĩ ni tukoragwo tuhitũkĩtio nĩ BCLB number ni 199 na uririkane ni andu makinyĩtie miaka 14 na magirire guthaka no na kuri uguo mwana witu rucini ruru wega no yamukira shiringi 10,000 star 272 star 1 hash twambĩrĩrie kiumia na twambĩrĩrie kiumia twina mbeca muhuko-inĩ. Na riu cihandite wega thaa 10 na ndagika 15 ni wega tukiambe tukimenyithio mathaa ni tugucokereria thaa 10 na ndagika 15 peke yake. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Muge Mutare. No twaririe kuria gwa 22989 no tume ndumiriri nguhe utwire warahuka atia na ndumiriri yaku muthikiriria ni gukorwo iri kirathimo hari ithue ngeithi ciaku ni gukorwo iri kirathimo ona hari muthikiriria murata uri ora nyitana na ithue na ndukariganirwo no utume WhatsApp number ya 0722 Oh yes, na washira kure mushi wa Inoro FM kure muno wa Facebook page tugakorwo tukiamukira wega tabwe. Twina Philip Kimani arauga ati nie no gutoria enima uria wihokaga Ngai no ginyagia gituika wa gutorania rucini rwega wehokera Ngai kiumia giaku ni ugukorwo uri wa gutorania wehokera Ngai mweri wa mugwanja ni ugukorwo uri wa gutorania mweri wa mugwanja ni ukoragwo na heho nyingi muno no turahoya ati ithwe no tugutoria ni undu wa Ngai wagera na warumirira kinya make warumirira kiugo giake ni agutwika wa gugutoraniria. Karibu sana Philip Kimani, rwimbo rwega ni gutoria. Inoro FM shesheni yaku we. Onjeti temwadi o kanjira digemo de makwa de kuere mothara fawakwa gumeduda nanengo na moyo ningutoya enjoy ningutoya o taura Jesu wa toriye dagerera makinya ni gutoria enjoy ni gutoria.
you so much. Atinie nĩ ngũtoria o ta ũrĩa Jesu atoririe, na he hĩndĩ Daudi augire ati we nĩ akomaga akona toro, we nĩ akomaga akona toro na agokĩra rũcinĩ rũngĩ nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ we nĩ arĩkĩtie gũkorwo akimenya ati ũrĩa ararũmĩrĩra na ũrĩa etĩkĩtie na ũrĩa etigĩrĩte ati we ena ũhoti na we nĩ atorĩtie na nĩ arĩkĩtie kũmũtoranĩria. Ũguo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
reke twihe hinya, reke twiyumiririe hari Ngai, reke twambiririe kiumia tukimenyaga ati Ngai hari uria arenda nawe ndarikitie nawe ona thu cingĩingĩha atia, ona rumena rũngĩingĩha atia, ona ũngĩũkĩrĩrwo atia, Jehova reke atuĩke ngo yaku ĩrĩa ĩkũgitagĩra mĩena yothe, uria utumaga ugakorwo wina gitumi gia gutura. Reke Jehova uria ukayagira ario kuria matuini aikarire o giti giake kionene agakuigwa na agagucokeria, reke ciugo ciake cituike cia gukumiriria na cia gukuhe hinya na cia gukuririkania Ngai ari nawe mahinda mari mothe. Kaingĩ rĩmwe ũrĩa twĩkaga nĩ kũriganĩrwo, ũrĩa twĩkaga nĩ kũgĩa na ũhoro wa kwĩtigĩra, mũcukani agatũheherera tũmĩgambo tũtarĩ twega, mũcukani agatwĩra ciugo cio ũrĩa tũmenetwo, ũrĩa tũriganĩirwo harĩ Ngai, ũrĩa Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ, ũrĩa Ngai arareka tũthiĩ tũrĩ oiki, no ririkana atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ mothe ũreka gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ Ngai witũ arekaga ũhetũkĩre ũrĩ wiki, tondũ athiaga kũnyitĩte guoko na athiaga arĩ nawe, na athiaga mbere yaku, ona ũmũthĩ no agũthiĩ mbere yaku na agũthiĩ nginyagia akũnyitĩte guoko. Amen. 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 Thengi muno Shiro, nĩ ciugo thaka muno makĩria wakorwo gĩtũnengereria rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩguo. O rũrũ twakiroka nĩgetha tukamathie na tuone gĩa kũinũkiria ciana citũ. Ndagĩka-inĩ ĩno ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 23 tũthikĩrĩrie tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Thutha ũcio no tũgwĩkĩra mũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũmũharĩirie, amu nĩ maingĩ na nĩ mega, na koguo twĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua tha, we warĩ kuo, we wĩ kuo, na we ũgũtũũra tene na tene. Nĩ mahinda mangĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũringaringa, na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ mũthamaki, watũnengereria mĩhũmũ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo, ngatho, ri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ tũĩ kũna nĩ kũrĩ na andũ macokete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, nĩ tũĩ kũna kiumia kĩu nĩ kũrĩ na andũ mwathani marahurũkire baba, na ithuĩ tukuga tũrĩega mũno makĩria, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai wareka tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci na wamũkĩre gũtĩo na wamũkĩre kũgocwo guothe nĩ gwaku Ngai. Twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, orowe hinya witũ mũthamaki mwega. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene, orowe ũteithio witũ wa hakuhĩ. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, o kũu twanoka Ngai tũkuĩte mĩrigo mĩritũ, ngoro citũ cinditũ ithe wa kĩgongona gĩtheru, na tũgacoka tũkaũrwo baba. Rũciinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega, tũgĩthagathaga gũthima wĩra, oro gwatarĩa marĩ mawĩra mũthamaki mwega, nĩ tũgũgũthaitha mũno Ngai witũ, na tũkũhoe mũno mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, wĩtĩkĩre Jehova Ngai tuone wega. Ĩtĩkĩra ũguo twaumagara mwathani twĩcokere na kĩrathimo. Ĩtĩkĩra ũguo twaumagara Ngai mwathani arĩa me biacara-inĩ mendie. Ĩtĩkĩra arĩa me thĩinĩ mwathani wa kwandĩkwo na arĩa me corporate-inĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra mone wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Kiugo gĩaku nĩ kĩama, na we nĩwe ũratwĩra njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka, nĩ ngũmuonia maũndũ manene marĩ inyuĩ mũtoĩ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ twakĩrika gũgwĩta rũciinĩ rũrũ rwega, nĩ twagũthaitha mũthamaki, tũrathimĩre mwathani wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre magũrũ maitũ, tũrathimĩre kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũgĩka rũciinĩ rũrũ rwega. Na wona weka ũguo ngumo, ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ithuĩ tũrĩ aku kũna mũthamaki mwega, ithuĩ tũtirĩ Ngai ũngĩ mũthamaki mwega, tũtirĩ twarongoria Ngai ng'eni baba, ona tũtigacirongoria Ngai witũ. Ũngĩkĩaga gũtũrathima rĩ, nĩkũ tũngĩthiĩ tũmathiĩ irathimo citũ mũthamaki mwega. Nĩ twagĩgũthaitha we ũtũire tũrĩa ũtũraga, ĩtĩkĩra gũtuonia wega waku. Tũrathimĩra ciana citũ ciĩ mũciĩ-inĩ mwathani, igĩcoka macukuru Ngai, arĩa mwathani maracoka macukuru na ngari mahe tha cia rũgendo baba, ĩtĩkĩra kũmagitĩra na mũcukani mũthamaki mwega. Ndũkanareke mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo tũtware ciana citũ mathukuru Ngai, tũcoke twĩtĩrwo ciĩ ciimba mũthamaki mwega. We ũheanaga muoyo, ithe witũ tũrocirorete no tũre mwathani ũciĩkĩte wega. Na wona weka ũguo ngumo, ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. We ũkoragwo we ũteithio witũ hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega. We twana kwĩhoka na ũkehokeka ithe wa kĩgongona gĩtheru, we twana gũkaĩra Jehova Ngai no goka. We nowe mwĩhoko witũ, we nowe kĩrĩgĩrĩro gitũ, we nowe tũgũtũra twĩhocetie na kũrĩ we mũthamaki mwega, nĩ tondũ we Ngai mwega baba witũ, we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ngoro-inĩ citũ nĩ tũkũĩ mũthamaki mwega, ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku gĩtheru, wĩ makĩria ma ũguo Ngai, wĩ makĩria ma ũrĩa twanagũthoma
twathoma wi makiria more twanahunjirio wi makiria more twanataririo Ngai ni twakiuga ni wega rucini ruru rwega ni twakiuga wambarare muno rucini ruru rwega twathengerera gitiine giaku Jehova Ngai tugiguthaitha muthamaki mwega ndukanarikie na ithuĩ Ngai ndukana tumene muthamaki ware mari muoyo ithe witu ndukana hinge matu maku ndugatuigue ithe wa kigongona githeru ungiguturekereria Mwathani tungithie ku tuturaga muoyo ni kumenya ati we niwe hinya witu twitiaga ni kumenya ni kuri kundu Ngai tuturagia maruvava naguo maundu maitu makarorwo wega muthamaki mwega tungikahenerio ni maundu ma guku thi Ngai ikeno cia guku thi itwite muthamaki mwega tume wega-ini waku tutige gukwaria na gukuhunjia muthamaki mwega ugatucokia gwaku ni undu wa tha muthamaki mwega ugatucokia gwaku to turi ciana ciaku kona yatiriri Ngai witu korwo watutigari ni ate tungika na undu wa hinya witu muthamaki mwega haha tukinyite we niwo tukinyitie Ebenezeri kiu twina kio we niwo tuhete muthamaki mwega ithe witu mirango twanaringaringa kahinguka na undu wa hinya waku ithuĩ tutingihota gwituria Ngai ithuĩ tuturagio niwe muthamaki ware mari muoyo na ni undu wa gitumi kiu tu Ngai ni tuguguthaitha rucini ruru rwega ndukanetikira kurikia na ithuĩ Ngai ndukanetikira gutumena muthamaki mwega ta uria wekire Saulu ndukanetikira tume nja-ini ciaku ithe wa kigongona githeru na wona woka uguo ngumo ngatho-ini gitio-ini ciaku ni kuri irathimo ciumaga na kuri we Ngai irathimo itaimagwo thutha ni maithori icio nicio twacitie rucini ruru rwega twaguthaitha tukiumagara Ngai witu tuhe gwitikirika tuhe mucamo tuhe favor muthamaki mwega turathimira muthenya wa umuthi Ngai itari-ini ria andu aria ukurathima Ngai twikire hau itari-ini ria andu aria ukombararia muthenya wa umuthi twikire hau Mwathani itari-ini ria andu aria ukuririkana Ngai itikira tu niorogwata muthikiriria wakwa tukorwo twi hau muthamaki ware mari muoyo na wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio giothe ni giaku ni kuri maratuthikiriria me mathibitari Ngai matari na mwihoko na kirigiriro Ngai itikira kumacuthiriria na kumaririkana we wagathekire mahindi maitu ni kiutowe hari miri itu muthamaki mwega ni undu uriku ucio ungikurema muthamaki ware mari muoyo itikira kumaririkana Ngai witu yaya nao Mwathani mainamite ngoro na meciria yaya nao Mwathani makinyete muico yaya nao Mwathani makirie gwitikia gutire Ngai ni uri magwetereire Ngai na nduroka baba witu itikira tukuringwo ni tha Mwathani tha ciaku ikoragwo injigo rucini muthamaki mwega ririkana aya mana kuhoya ririkana aya mana gwita ririkana aya makirie kurwo ni hinya ririkana aya Jehova Ngai makirie kuiga ciana ciao cioneki ciao kuraya nigetha ikue Ngai ni tondu wa undu uria maikarire weru-ini muthamaki mwega korwo waga guka kumateithia nungimateithie tu Ngai witu korwo waga kumaiguira tha nungimaiguira tha baba na githe tutiana kinya mbezo wario na ithuĩ na githe tutiana kinya itura ria kurwo ni hinya Ngai tugigucuthiriria no giuka Ngai tugigukaira no giuka muthamaki mwega na nikio ngoro citu ciarikire gukwihoka na gukwenda muno Ngai tugiguthaitha ni tondu wa andu aya makuite ngoro muthamaki mwega ona wetikira kumaririkana ona wetikira kumeka wega Mwathani marathimire biacara ciao marathimire ihiko ciao Ngai witu we niwe mutunyamaruri Ngai witu we niwe mutukuiri mirigo itikira kumarora Ngai witu no meke wega mundu angikua ngorori nungikimuiguira tha tigane we mundu angikua ngorori nungimicokia muoyo tigari we Mwathani gitikire kumeka wega baba na wona weka uguo ngumo ngatho ri na gitio giothe ni giaku oro mundu wirungura mugambo wakwa Ngai aragio ni undu umwe kana uria ungi baba witu undu umwe njuwi ni ati we nduturagirwo njira undu umwe njuwi ni ati njira ciaku ni nyingi hinya waku nduri wanyihanyiha itikire gutucuthiririe no turathime Ngai witu turathime Ngai witu twike wega na wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio ni ciaku rogwateithie twi studio guku muthamaki mwega kuona ni twacagurire kwaragia wega waku Ngai turathime Mwathani na nigetha njiaro citu Mwathani ikona ni twakwihokire no kihokeka Mwathani
nigetha njiarwa citũ Ngai tũgaciguithia atĩ we nĩwe watũrathimire na nĩ ikona umithio wa gũikara kũrĩ we Ngai witũ, nĩ ikona umithio wa gũkwĩhoka. Tũthomaga ciĩgiĩ maithe maitũ Ibrahimu, no rĩu njiarwa citũ Ngai tũtigaciĩra ũhoro wa Ibrahimu Ngai, nĩ tũgaciĩra Ngai nĩ watũrutire hatĩka-inĩ, nĩ tũgaciĩra Ngai nĩ watũrathimire, nĩ tũgaciĩra Ngai nĩ watũrutire gĩkĩro-inĩ kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Gĩtĩkĩre gũtũririkana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai. Ririkana Royal Media, Jehova Ngai ũrogwatana nĩ aitũ othe mũthamaki mwega. Ririkana arĩ othe Mwathani tũrutaga wĩra kũndũ gũkũ, kumagia ũrĩa mũnene nginyagia ũrĩa mũnini. Tũhe irathimo ciaku njega Ngai, wona weka ũguo no tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku. Arĩa maratũigua matarĩ mawĩra Ngai witũ, we guoko gwaku gũtirĩ kwanyihanyihĩrwo. Arĩa maratũigua Ngai magũcũthĩrĩirie maririkane na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Ngai mwega, na wona weka ũguo Ngai witũ tũgũtũra tũcokagia ngatho Mwathani, tũgũtũra Mwathani tũkwambararagia. Ririkana ithuĩ tũrĩ ciana ciaku, ririkanaga kaingĩ Mwathani atĩ ithuĩ tũtingĩhota ũngĩtũrekererio na gathaa kamwe Ngai, nĩ gũthira tũngĩthira baba, ngumo citũ nĩ gũthira ingĩthira Ngai, marĩtwa maitũ mangĩitĩka ta maĩ Ngai, ndũkanatũrekererie. Tũngĩkaga kwĩhĩria Ngai tũherithia arĩ we, amu iherithia rĩaku nĩ rĩatha Ngai, no ndũkanareke tume wega-inĩ waku Ngai, ndũkanatũneane moko-inĩ ma thũ citũ, ndũkanatũneane moko-inĩ macio meriragĩria kuona mĩoyo itũ mũthamaki mwega. Na wona weka ũguo Ngai mwega, tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku, gĩtũrathimĩre tũrathimĩre Mwathani. Mweri ũyũ tũraingĩra mũthamaki mwega, arĩa Mwathani morirwo nĩ hinya wa kũhoya mahe hinya baba, na wona weka ũguo Ngai mwega tũgũtũra twambararagia rĩtwa rĩaku. Twahoya macio manini twĩtĩkĩtie na marĩa tutanahoya nĩ ũmoĩ, na no ũgũtũhingĩria Ngai witũ tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Reke twĩhoke Ngai rũcinĩ rwega. Mabataro maitũ nĩ twarĩkia kũmarehe mbere ya Ngai. Mabataro nĩ maingĩ na Ngai witũ ena ũhoti wa kũmahingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Arĩ thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 26, thaa 11 yatigaria o ndagĩka 26. Twambe twĩkĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria, ndũkariganĩrwo tabarĩra nĩ thererũka Monday, na nĩ kũhinga tũrahinga mweri wa June, nĩ kuga tũrauga atĩ nĩ tuonete Ngai arĩ mwĩhokeku kuma tarĩki ĩmwe nginyagia ũmũthĩ. Nĩ tuonete Ngai agĩtũnyita guoko, nĩ tuonete Ngai agĩtũhitha, nĩ tuonete Ngai agĩcokia mahoya. Koguo niĩ nawe ũmũthĩ tũrĩ arĩa ũngĩgita na ũrĩa ũngĩrũgama mbere ya andũ uge niĩ ndĩ kĩrathimo kĩ muoyo, niĩ ndĩ a living testimony. Muciĩ watu ginotana Korea gwa 22989 ndũkariganĩrwo gũtwandĩkĩra message Korea kwa Facebook, ona kuo tuko ndani sana. Korea twitaga WhatsApp number ya 0722 200-720 kuona kwa ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria nĩ tũramĩamũkĩra wega, na Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Amen. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Muciĩ watu ginotana wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Aikari a Gakoe nginya Gĩkoe,
gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mugi nĩ mũtare. Koma kuengai Yemangega Giamona Njera Shiaku Shiaodi Awi Hoke Kumoinge Unje Kago Magega Andonde Hagionake Nderiria Wogotokia Nane nawe Uegai maida mode Nobone kuori enjoe Weidoa kwa moro Nawe enjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanowe Ndona ondigete Kano gionenie Onje kago maondo mega Torune onyendete Inge kwehio kanjohera Aokariganerwo Nderireri Yagogotokia Narare nawe Uegaima ida mode Nobone kuori enjoe Weidoa kwa moro Nawe enjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanowe ninjetereike Naturume nani Taraga meia mode Mariende hetietene Ngoyaga unjohere Amaweoka njohera Ugadambia riengadera Etekere karewe Nderireirie Wogotokia Nanane nawe Uegaima ida mode Nobone kuori enjoe Weidoa kwa moro Nawe enjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanowe ninjetereike Naturume nani Udoshiode ohidoriri Yewongo menjewega Hokangite ramadera Ayuogario shiode Maorito na menyamaro Shiode o carirera Nderireirie Ogotokia Narane nawe Uegaima ida mode Nobone kuori enjoe Weidoa kwa moro Nawe enjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanowe ninjetereike Naturume nani Uegaima
injuthi Yakunengera ngorwe Taigongora itheru Na nowe ninjetereire Naturume kangai Thank you, Fauro Waigajo. Ate niĩ nowe njetereire Ngai, niĩ nowe ndĩhokete, niĩ nowe njĩtigĩrĩte tondũ we Mwathani we wi makiria ya mothe, we wi mothe iguru ria mothe, na wi Ngai iguru ria maundu mothe. Asante sana. Rwimbo rwega rucini ruru rugitukinyithia riu thaa 11 yatigaria ndagika 17. Titheru ni Ngai mahinda mari mothe maria turakena, maria turacakaya, maria tureciria ndekite wega, maria tureciria nekite wega. Ngai witu ni Ngai mahinda mari mothe. Ona riu turarikia mweri Ngai mahinda mari mothe. Niguo. Na koguo no tumugocire na tumwambararie muno makiria. Amen. Muthenya wa ira ngithoma mohoro wa Njiro. Ari mwanake wa ukuru wa miaka 33. Ararathirwo ari ngorofa ya kenda. Kuri iguru. Broti-ini kwao. Na arakua. Ona ndagika eno Ngai no Ngai mahinda mari mothe. Na mahinda maria tungikiuria Ngai gwekika uguo niki wendo we gwika uru ni kuga atia maundu mothe ni mega kuri andu aria metikiti. Amen. Ni uhoro wa ma. Gutire undu ona uriku harikaga muhuro uyu wa riua kana wonekaga muhuro uyu wa riua ukoragwo ati ni undu kugegia Ngai kana ni undu kumamakia kana ni undu ugutuma atukanirwo uria rime maundu matukoraga tugatukanirwo uria maundu mangi gukora umu urigwo nginya ukuga atia ukwaria atia ugwiciria atia ni ciiko iriku ugwika the next minute. Ngai witu gutire undu ona uriku twikaga surprise kana wa kumuma thutha. Ugo rucini rwega uyu twihokete nima tutihititie, uyu twihokete nima tutigwite, tuhetukite kigeranio tukahetuka ta Ibrahimu, tukahetuka kigeranio ta Shadrach, Meshach na Abednego, tuhetukite kigeranio rucini rwa umuthi ta murata witu gwitwo Hana, tondu hariwe niho hega, hari Ngai niho hega. Na gwikara mwetereire tugaga ni undu wa kirathimo, kumenyana na Ngai umuthi, gukorwo kimenya Ngai umuthi ni kirathimo kia mwanya muno tondu kuri ingi mangienda kumumenya no matiri na kirathimo giki. Aingi muno mangienda kumenya ciugo ciake, gutaukwo ni ciugo ciake, no matiri na kirathimo giki. No ithuĩ twamukirite o uguo tuhu tukauga asante. In fact Wanjiru na kuhonoka ri ti na undu wa hinya witu, aca ni grace yake. Na ni uru muno mundu gwiciria ati ni ciuko ciaku itumaga honoke, ni ciuko ciaku itumaga ati ndigeke mawaganu. Kiuke Ngai kiuga niwe utuhotithagia. No ucio uraigua muthingu muno, ucio uraigua wendehagia ng'ani nehagia, ni wega menya ati ni roho wa Ngai ukuhotithagia. Ngai angihera hanini uguo no menye ati we na hinya waku ndungihota. Gutuka kimucokeria ngatho uyu tuhotithagia gwika maundu maria mega na tukamwambararia muno makiria uyu koragwo hamwe na ithu hindi na mahinda mari mothe. Amen. Na riu tabe tu kumenyithie mathaa ari thaa 11 yatigaria o ndagika cigana, o ndagika 15. Thank you. Tugagikiuga ni Inoro FM ceceni hakuhe nawe. Okare nyimbo iriku ici nacio cirakiuga cikiine mwena uyu ungi ni roho riri ni roho ugo tutukanie reke ngwire ndidoka ngithikagiria muturi muthi aritie cengi mutu ye muturi ni aceraga na Gen Z mundu ucio ni no nginya korwo ni murata wa Gen Z muno nginya ni aramenya ku diglo ni kuga atia ni aramenya wiciria riu agisambaza kaundu kau nginya kuri ithuĩ no ni thaa 10:46 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
Thank you. Namba ite ya thimu muthikiriria ni 0722-200-720 na bewege ni 0735-989-989. We warahukite na urenda gukorwo ukigeithia murata waku ndugakiriganirwo ona SMS ya 22989 ona kuo ni tugukorwo tukiingira muci uyu na tuguthomere ndumiriri yaku na gitio kiria kiagiriire tondu nima muthikiriria witu wi murata witu wa hakuhi. Na no wega tukimuririkania cira kure muna muci wa Rembesha Maisha tondu wona wacera kuu muci wa Rembesha Maisha ukorwo kinukia kimanjika gia ciringi 10,000 ni mbeca njega we Wanjiru. Ni na tukera muthikiriria wothe wina miaka 18 guthie na iguru we wina kibandi we wi muherutha we wi mwitikirie kuoya thimu yaku kuhihinya namba ya *272*1# nigetha ukigerie bahati yaku ukionekana umuthi nirio muthenya wa kwihotanira waku wakinyanira nigetha kirathimo giki okorwo ni giaku giagiuga ni giaku bia ni ciaku uhotani wa Rembesha Maisha ni wa *272*1#. Ni na Rembesha Maisha ni hetukie na gathorimo wega ni BCLB license number 199 either credit either network. Tupigie simu, salimia mwenzako. Tisigete dakika 12. Tuko tugishia kiugo dakika 2. Tuko tugishia kiugo wona cihanda wega thaa 11 yatigaria dakika 12. Mushi watu ginotana. Thegi muno Dikon Kanyimweja ona MZ Mwangi Jogo ona David Washira Kinywa Waigiri ukinyitandra na ithwe mudogo itwo Kanyidansa. Asante sana tutowasha iwa marigiti gaya kurathime kari ukimushufi wa gathambi kuma Kirinyaga onawe rushini rwega. Na nwagithi ni John Shi ndageithika muno ariga tumugeithirie mamu wao etagwo Jane Wago ukigwa Kanuga Gatanga Serafina Kinya Juni ndamuona na kiraige mitambo-ini mundu gwitwo Tony wa TikTok kwarauga gotia bakang'ara mzee Joe akagwa Shalom akarura salute mama Wangeshi mundu gwitwo Dr. Kamau kuma kure mwana wala neto na kene ndamuona rige mitambo-ini Kariuki Mushivini ndamuona mama Ken kuma Baricho Michael Jogu wa Kivirigwe ona mundu gwitwo Mije Samuel wa Ng'ombe mundu gwitwo Rahura Bishop Mwangi na Dr. Wakang'ara tawo Kanyithe dancer ni gimuno muno makire mirimiri kuma kure mwana wa Kirinyaga Boni wa Kabaru aciothe aciothe mageithike sana. Asanteni na riu muthikiriria witu ni wega na ni turakimenya ni ukoragwo wiharirie hindi ciothe wina notebook yaku ni ukoragwo wiharirie hindi ciothe wina kirikaniro giaku wina haria wandikaga Bible verses wina haria wandikaga tunoti twaku o wega ta wega every morning na Ngai witu akurathimage na gwikage wega na agakuongagirira ugi nigetha kiugo giake na kirira giake gigatuikaga gia gugutongoria tondu kirira kia Jehova gikoragwo kiri gikinyaniru mahinda mothe na githondekaga roho wa mundu githondekaga ngoro ya mundu kiumagiriria ngoro ya mundu kiaragiria ngoro ya mundu na gigakorwo kiri gia kukuririkania hindi ciothe Ngai witu akoragwo ari mwihokeku na mataro ma Ngai hindi ciothe makoragwo mari mehokeku na makoragwo mari magukinyanira koguo karibu sana nigetha tukiigue uria Ngai agenda tuigue ithaa riri na ni njui muthikiriria witu ti mahitia gukorwo ugituthikiriria rucini ti kawaida gukorwo ukinyitanira na ithwe Ngai witu arotwika wa gutwika wega. Amen. Thank you so much. Muthi gukorwo ngiambia na thutha njoke na mbere gukorwo ngiambia thiini wa Ndari 24 in the book of Numbers 24 and chapter in the book of Numbers chapter 24 verse 2 guthoma guo ni gucoka njoke muhari wa chapter 23 no ni hari kaundu gwenda uriri umenye no nyite muthenya wa umuthi muthikiri wa Inoro FM mariko mariga thini wa Ndari 24 muhari wa keri agicuthiriria akiona andu a Israeli mambite hema kuringana na mihiriga yao na riri akiyurunira roho wa Mwathani. Tathikiriria agicuthiriria akiona andu a Israeli mambite hema kuringana na mihiriga yao na riri akiyurunira roho wa Mwathani. No uyu aracuthiria akona Israeli mambite hema. Uyu ni mundu retwo Balamu aracuthiria akona Israeli mambite hema kuringana na mihiriga yao na koguo ni kuga ni mathiaga na mbere na wira wao. No ririkane haha Balamu aracuthiriria nigetha one ciana cia Israeli ageretie kumaruma rita ria gatatu. Retwo rithe witu rirogocwo ungithoma Ndari kana Numbers 23 ikoragwo igikwira ure mundu gwitwo Baraki oire Balamu akimwira ukanumira ciana cia Israeli na o riria riothe athia kumaruma ekora
akoraga akĩmarathima o rĩrĩa rĩothe athiaga kũmaruma akoraga akĩmarathima oro nginyagia mũhari wa kana na akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarumĩtwo nĩ Ngai rĩ niĩ ingĩkĩmũruma atĩa mũndũ ũteherirwo nĩ Mwathani rĩ niĩ ingĩmwehera atĩa rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ciana cia Israeli. Ciana cia Israeli Ngai nĩwe wacindefendaga ona itiowe he mũndũ warĩ mũkombore nĩgetha oke amarume ona itiowe he mũndũ warĩ ho wageragia gũkorwo akĩharagania mĩtũrĩre yao. Kĩgongona kĩa mbere nĩ gĩathondekirwo na maandĩko moigaga igongona riu rĩtiathondekagwo oro ũguo aca nĩrĩetagio maũndũ maingĩ rĩetagio ndegwa nake Baraki agĩka oro ũguo erirwo agĩaka kĩgongona Baramu makĩruta igongona rĩa ndegwa ĩmwe na ndũrũme ĩmwe rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo nĩ kũrakinya handũ makaruta mũgwanja rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo o marongoreirie kũruma ciana cia Israeli. Rĩrĩa ngũthomaga maandĩko maya nĩ ngwĩraga Ngai o ũguo ciana cia Israeli ciaikarĩte kũringana na mĩhĩrĩga yao na kiugo kĩngĩ kĩa Ngai kana ngiuga atĩ ciana cia Israeli ciaharaganĩte o kũu nĩ ngwĩraga Ngai o ũguo ciana cia Israeli ciaharaganĩte itekũmenya nĩ irarumwo ona ithuĩ tũgitagĩre tu Ngai rĩrĩa tũgũkorwo tũharaganĩte mawĩra-inĩ maitũ o rĩrĩa tũgũkorwo twĩ mĩhang'o-inĩ itũ ya mũthenya tũtekũmenya nĩkĩ kĩrekwo nduma-inĩ twĩkaga wa gũtũrũĩrĩra twĩkaga wa kũrũgama na ithuĩ twĩkaga wa kũrũgama na irathimo icio tũhete twĩkaga wa kũrũgama na ihiko icio tũhete na mawĩra mayo tũhete Ngai ndũkanetĩkĩre mũndũ arahũke oke atũrume rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngũthoma maandĩko mweri wa 11 Baraki raiga atĩrĩrĩ Baraki agĩkĩra Baramu atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũguo wanjĩka ndirakũrehire gũkũ ũnumĩre thũ ciakwa no ũrĩa we weka nĩ gũcirathima wacirathima nake akĩmũcokera atĩrĩrĩ niĩ no njugire o ũrĩa Mwathani anjĩrĩte njuge rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Na tondũ Ngai witũ we nĩwe wĩkagĩra ciugo thĩinĩ wa kanua ka mũndũ we nĩwe wĩkagĩra ciugo thĩinĩ wa nĩmĩ iria ciũhĩgĩrĩire kũrumana Ngai witũ ndũkanetĩkĩre maturume. Kiugo gĩkĩrauga Baraki akĩrakara mũno makĩria kĩũria Baramu nĩkĩ ngũrehire gũkũ nĩgetha ũnumĩre andũ aya no akĩmwĩra niĩ njugaga o ũrĩa Mwathani areka njuge. Ngai witũ thũ citũ ingĩkaharika gũtũruma Ngai ũkareka itũrathime thũ citũ ingĩkaharika kwaria ũru witũ Ngai ũkareka marie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twathi na mbere tũrathi tũrũgĩte ũguo ririkana tũrathoma thĩinĩ wa Ndari 23 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mweri wa 19 Ngai rĩ ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra rĩ nĩ akahingia ũrĩa aiga rĩ nĩ egwĩka. Ririkana nĩ augĩte nĩ akarathima ciana cia Israeli na koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩericũkirwo acoke acirume. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngwenda kũrĩkia na kamũhari gaka ga 23 na njuge rĩrĩ nĩrĩo igai ritũ ithuĩ ciana cia wĩtĩkio arĩ na ariũ a Ithe witũ rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtuĩka igai ritũ ona tũtoĩ nĩ aya maratũruma ona tũtoĩ nĩ aya mangĩkorwo magĩbanga kũgwa gwitũ ithuĩ tũrĩ mbeũ ya Ngai ithuĩ tũciarĩtwo ruruka-inĩ rwa andũ arĩa matahotagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu amu gũtirĩ ũhoro wa mĩthaiga ona kana ũragũri ũngĩhũthĩrwo gũthũkia andũ a Israeli. Andũ mekuga ũhoro wa Israeli atĩrĩrĩ tarora ũrĩa Ngai ekĩte rũrĩrĩ rwa Israeli rũtariĩ ta mũrũthi rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Hau niho ngwenda gũkinyia ona ndigũthoma verse 24 amu gũtirĩ ũhoro wa mĩthaiga kana ũhoro wa ũragũri ũngĩhũthĩrwo gũthũkia niĩ nawe uga ameni. Amu gũtirĩ ũhoro wa mĩthaiga ona kana ũragũri ũngĩhũthĩrwo gũthũkia wĩra waku ũngĩhũthĩrwo gũthũkia ciana ciaku ũngĩhũthĩrwo gũthũkia kĩhiko gĩaku ũngĩhũthĩrwo gũthũkia wĩra waku. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga amu ũhoro-inĩ waku mekuga atĩrĩrĩ tarorai ũrĩa Ngai ekĩte. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo o toguo twambirie na kamũhari thĩinĩ wa chapter 24 atĩ ciana cia Israeli no gũikara ciaikarĩte ũguo ona itioĩ nĩ irarumwo ona itioĩ kĩgongona kĩa mbere nĩ gĩathondekwo ona kĩgongona gĩa kerĩ gĩgĩthondekwo ona gĩa gatatũ gĩgĩthondekwo no tũrĩa kiugo kĩngĩ kiuga gũtirĩ mũguo wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩakwa kana we ũkagacĩra. Ũguo no taguo gwahanire thĩinĩ wa ciana cia Israeli mĩguĩ ya mbara nĩ yaharĩrĩirio ĩkĩharĩrĩria igongona rĩrĩa mbere no rĩrĩa rĩothe athiaga kũmaruma akoraga akĩmarathima. Naguo ũhoro wakwa nawe rĩ gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ mĩthaiga ĩkahũthĩka gũtũruma ĩkaruta wĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ha ũhoro witũ rĩ mariugaga tarora andũ arĩa nĩ arathime
na matingĩrumĩka angĩkorwo nĩ niĩ we ingĩraiga ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Twathoma thĩinĩ wa Ndari 24 no 23 ũngĩthoma wambĩte 23 nĩguo gũtaũkwo nĩ rũgano rũrũ wega rũrũ mũndũ gwĩtwo Baraki aturirwo. Na ririkane Baraki gũtirĩ kĩndũ ciana cia Israeli ciamwĩkĩte. Nĩ roho wa wĩiru tu arahũkĩte akĩenda marumwo. No tũrĩa ciana cia Israeli cianyagĩte kũu itakũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ciana cia Israeli no ti kũhoya ciahoyaga ona ti magongona ciarutaga, no Ngai wendire gũci defend. Ũguo no taguo Ngai arĩ defendaga we nani rĩrĩa tuokĩrĩrwo nĩ thũ citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kiumia gĩkĩ tũraingĩra Ngai witũ aroko defend. Kiumia gĩkĩ tũraingĩra we ũcio Ngai wonaga hitho-inĩ, ũcio wonaga tũgĩthugundĩrwo ũru, ũcio wonaga tũgĩbangĩrwo ũru, arotũra tũnyitĩte guoko niĩ nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ngai witũ arakũrathima na gwĩke wega, kũrathimĩra wĩra waku, kĩhiko gĩaku na wĩra wa moko maku kiumagara, gũtirĩ mũguo wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yeshua Mesia. Amen, amen, amen. Kiugo gitu kia ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere gĩa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩkiragia na Ngai nĩ arĩtũmaga ciugo njega cigakorwo cikĩario igũrũ ritũ. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na thengio nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ. Tũkũhe ndagĩka 2 tu nĩgetha ũgeithie mũrata waku, tũkũhe ndagĩka 2 tu nĩgetha ũkĩarahũre ũcio ũkwenda kũmũririkania ũmũthĩ is a Monday, ti weekend, nĩ gũkĩra tene na gwaka bũrũri, nĩ gũkĩra tene na gwetha ũboco witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũkũmenyithie ũrahota gũtwamũkĩra na mitambo ĩhana atĩa. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Thank you. Ikereka nĩ rĩa kerĩ rĩrĩ harĩ we warahũka thaa ici, harĩ we waingĩra thĩinĩ wa Inoro FM nĩ warahũka na wagĩkiuga reke ngĩthikĩrĩrie gũkũ 98.9 FM nĩyo my favorite station. Barikiwa sana sana na wetu akorwo nawe ikereka rĩa mbere, onawe Ngai akũrathimĩre mũthenya waku na atuĩke wa gũkũhotanĩra na athiĩ na mbere na gũkũhitha njegeke-inĩ yake, nĩgetha marĩa moru mangĩharĩrĩrio na marĩa moru mangĩikio mwena waku matigatuĩke magũkinyanĩra kana matigatuĩke magũkũhota. Thengio mũno mũkera wake hoto wa Kambathi, ona mama Ken wa Varisho, ona mũndũ gwĩtwo etagwatio Meri wa kũrĩa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga kanyi dancer onake, na asante sana mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jagon. Nĩtũgũkorwo tũgĩkĩririkania mũthikĩrĩria witũ mũthĩ nĩ igongona rĩaku, nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmũmenyithia wega nĩ mathaa marĩkũ, rĩkwambĩrĩria thaa cigana na makĩria venue nĩ mwena ũrĩkũ. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga ndũkĩgeithĩke, onawe Samuel Major Samuel wa Ng'ombe wa kũrĩa Gatumbĩ Rotetu, geithĩka. Arĩa othe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ngiuga mwaro marathima aromeka wega, aya marahũkĩte na makareka tũmenye nĩ marahũkire. Mũtũgũrĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Elijah kuma kũrĩa mwena wa Texas. God bless you so much. Jackson Ngei nĩ ndakuona ruga good morning the present mũno makĩria mwaniki wa Hana, onawe nĩ ndakuona Serafina Kinyanjui ndũkĩgeithĩkĩra hau mwana witũ oro ũndũ ũmwe na Nancy's and Mercy Njoroge, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Mega Steve baba Shiko witũ kwerwo atĩa geithĩka mũno makĩria
Lydia Ndirango wa Famco ona we ndakunura njira good morning wa karura ndi mitambo-ini wega ta wega. All right, thank you so much. Nakuria kwa 0722000720 tuamukire thimo inya tu ngetha tushoke tuhote gukorwo tukigira undu-ini ucio ngi waginya guguthakira rwimbo ruria uratwitia. Good morning Inoro. Sirona wa Karura. Kwega muno rucini uhana atia? Niĩ ndirĩ na karu nĩ bitagĩthĩ na nĩ njara ũkire wega. Njara ore patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Maina wa magũrũ arĩ mwĩki. Njamba makutano na mwarimũ Njago nĩ mũthĩ tigo tũragĩthiĩ igongona-inĩ rĩake. Nĩguo. Kĩbera macambĩki tũcemanie kũrĩa thukuru-inĩ wa Mũrera-inĩ. Ĩni. Asante sana. Na nĩ kũrĩa mwena wa Marĩira. Ntugukorwo tukira muthikiriria witu ni kuma thaa cigana ndagagĩcererwo. Good morning Inoro. Morning. Kwega biũ. Rona wa Karura mũrĩega. Tũrĩega mũno. One ya mũtũri mũno ĩ. Gũkũ tucurai. Yeye mbengeri. Okera na ikari othe ari gogocojo matikĩgeithĩke. Ni mũtindio thayũ. Asante sana. Na muthenya mwega. Good morning Inoro. Good morning. Ni kwega rucini wa kamano. Mwathani agoco wanjirũ hau mwena wa Karura. Amen amen. Gakena mũno wa mbere nĩ mũtũmagĩrĩria kinya na ciugo cia Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke njarahũre patroni witũ Dr. James mũrĩithi wa Kang'ara HSCW na mũtumia wake marahũke. Mwangi Njogo harĩa arĩ na Maina wa Mũici othe marahũke na tũkĩmaririkania igongona rĩa mwarimũ Njago. Ningĩ tiguo Cirũ. Nĩ ũhoro wa ma wa kamano. Ngai amũrathime. Amen. Barikiwa sana. Good morning. Hello. Hello. Kwega rucini. Oh, Mwangi Dawa. Asante. Ona etinda wega. Muthenya wa kirathimo o imwe tu. Good morning. Hello. Good morning Wanjirũ. Kwega muno Ndirango wa Famco. Ngeithĩria wa Karura hau. Ndagĩthĩka mũno makĩria mwana witũ. Nĩ mwatũrathima mũno na kiugo Ngai amũrathime na mwĩkĩre kĩngĩ kĩega gĩa gũthiĩ na mbere gũtũrĩithia. Njarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa magũrũ na Peter Gĩthĩna na mwarimũ Njago nire. Nĩmwĩra nĩ tũgũcemania kũrĩa thukuru-inĩ wa Marĩira na Ngai amũrathime nĩ gũtungata kwa mĩaka mĩingĩ mũno tondũ ndaiguire mũkiuga nĩ mĩaka 38. Mĩaka 38 Wanjirũ witũ ti mĩnini. Aca. Ndakaga mathabu ngona ambĩrĩirie gũthomithia ndĩ wa mĩaka 3. Ngai amũrathime na mwĩkega na mũhe ihinda rĩega. Amen. Na igongona rĩa kĩrathimo. Na igongona rĩa kĩrathimo na mũcobi wa gathambia geithĩke. Asante sana. Ona kabatake. Atĩ na mĩaka 3. Wanjirũ ndarĩ mũciare. Tukanjugire uga haku. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria by the way. Atĩ kũrerwo kũrathio kũ? Nĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Marĩira. Marĩira. Kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ũmũthĩ. Na tangathi magũkorwo kuo na ona thikĩrĩria nĩ magũkorwo kuo. Nĩ Murang'a County. Na mũrata ũyũ witũ mwarimũ Njago nĩ wa kuma kũrĩa Kagira Kandara. Akoretwo akiruta wĩra 38 years. Akoretwo arĩ secretary general wa macambĩki ma gũkũ Inoro FM, Inoro TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndiũ kana nĩguo ĩranyonia kuma haha rĩ. Nginya hau kwa ndagĩka ĩno rĩ. Nĩ handũ ha gũthomera ithaa na ndagĩka 20 kana ndĩranyonia ũrĩa kwagĩrĩire. Ndio rĩngĩ kũhenia. Hĩtũke Thika. Hĩtũke kũndũ gwĩtagwo Kĩraga dispensary Kandara town. Hĩtũke kũndũ gwĩtagwo gũkũ nĩ kũ mwathani mwega. Ranyonia tarĩ ithaa na ndagĩka 20. Okay. Ti kũraihu.
tikuraihu na muthikiriria uria wi kura Kirinyaga, muthikiriria wi kuria Nyeri, muthikiriria wa kuma guku Nairobi, Thika ni akuhota gukorwa gikinyia kuo Kenyatta ATC Agriculture Training nigetha nginye Marira. Thank you so much. Tukuhoera igongona riri ria mwarimu Jagon, ngai akorwo ari kiambiriria kia igongona riri na kirikiro, na aria othe magukorwo magikinyia kuo, aria othe maguthie kunyitanira na family ya mwarimu Jagon, tukamahoera tha cia rugendo hata kuma haha guruke o kuo nani tha cia rugendo ni ugikinya kuo. Thank you muno PK wa Msoku mahuruma kwa chief, asante sana. Ona murata wi haha wetagwo mukera wake hota kuma Kabathi, barikiwa sana. Ona niturakuona Charles wa Gas kuma kura Kigumo County ya Murang'a, twabe tuikirie tu hanini nitugucokereria. Titha 11 riu na ndagika 7 goko ni Inoro FM, ino ni ceceni hakuhi nawe ithani ria kwa Rembesha. Ni ithani ria keri ni titagwo ithire ni by the way nigetha nake Jeff nake ambiririe Monday yake umathi na cera nginya thaa 4 cia rucini niguo tugiguterefa wega. Ni titagwo Wanjiru wa Fausto geto akarwa wanyeto. Karibu sana Ruth wa Moyo, Reverend Ruth wa Moyo, rwimbo rugetwo Ngai murathime. Inoro Mugi ni Mutare. Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai murathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo aciari make mũtwaruo. Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ndari mwende tarakeri nĩ Jakubu wamucothĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha. Rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ona emũrege Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga. Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime ũrĩa
muno Ruth wa Moyo rwimbo ni Ngai murathimi rucini rwa umuthi ndathima o ringi we urathimanaga we ruhagiria mundu irathimo ciake jeruhiria ndathima o ringi we uiguanagira tha njiguira tha o ringi we wikaga mundu wega njika wega o ringi ririkanaga ciugo Afuramu hedio dakinyete gwitwo Ifurahimu erirwo ni Ngai erirwo atuike wa kumwathikira erirwo atuike wa kumurumirira erirwo aikare atari na ucuke nake Ngai ni agutigirira ati ni amuhe kirathimo kiria gigiake Ngai ni agutigirira ati ni amuhe kirathimo giake gia gutigirira ati ni akamuigi ni agatuma atuike wa gukorwo ari vava wa thĩ yothe arĩ vava wĩna ciana nyingĩ arĩ vava wĩna rĩtwa rĩnene nĩ ũndũ wa kũmwathĩkĩra tu na gũikara atarĩ na ũcuke koguo rũcinĩ rwega angĩkorwo nĩ ũraina rwĩmbo rũrũ ndathima o rĩngĩ Ngai ndathima na thayũ waku ndathima na wendo waku ndathima na gĩkeno gĩaku ndathima na kĩrĩa gĩgĩakwa Ngai ndũkariganĩrwo nĩ gũikara ũgĩathĩkagĩra Jehova gũikaraga mũtũrĩre ũtarĩ na ũcuke tondũ Ngai ciĩranĩro ciake nĩ cia tene na tene. Ndathimira wira wa moko makwa kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa andũ aingĩ mendete mũno makĩria na nĩkĩo tũhoyaga rũcinĩ na nĩkĩo twarahũkire Wanjirũ na tuoka haha Ngai angĩaga gũtũrathimĩra wĩra ũyũ no tũrute wĩra mũingĩ mũno wa tũhũ no tũnoge mũno makĩria na koguo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega no tugire o ciugo icio ciainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Moyo. Ngai mũrathimi na nĩ weka wega nĩ gũtũhũrĩra rwĩmbo rũrũ rũcinĩ rũrũ. Ngai mũrathimi tũrathime no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ kĩrĩa gĩothe tũkũhutia na moko maitũ kĩgacĩre na gĩtuĩke gĩa kĩrathimo. Amen, amen, amen. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ nĩ wega tũkĩmenyithio mathaa tũtagũcererwo ona hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega tũkĩmenyaga ũmũthĩ nĩ thererũka Monday kũrĩa tũragĩkũririkania watũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ irahota gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega na kana kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM na gũkorwo ngĩgira mũciĩ ũcio nĩgetha amenye nũ naho ũtwandĩkĩire. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722826280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711778600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Ũtugi-Notana. Mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga ũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Otahana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Otahana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Inooro FM. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Inooro mugi nĩ mũtare. Ndiwĩre andũ a gwitũ ti kũrĩra ndendete na atĩ maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiĩ mere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiwĩre andũ a gwitũ ti kũrĩra ndendete na atĩ maithori ndĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro na wathiĩ mere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much murata witũ ũmũthĩ atĩ ona thata no yongithie tondũ maithori nĩ makinyaga mũthia kĩeha nĩ gĩkinyaga mũico mũthenya wa kũnyamarĩka nĩ ũkinyaga mũico
muthenya wa kieha ni ukinyaga muisho muthenya wa kuhinyiririka muthikiriria witu ni uri muisho waguo na hari uria urahoya rucini ruru akiriraga na gikayagira Ngai atoe kuhinyiririka guku atoe kirathimo giake gikambiriria ha tukamumiriria na ciugo thiini wa rwimbo ruru ati macio no magakinya muisho na Ngai akuhe gakeno nari kamwe oima amen igo mundu akihoya gakeno nari kamwe ri nonete ruo no toguo akoro kiuga ati mathira ni makinyaga muisho niguo wagi ni ukinyaga muisho na tukariganirwo kwi maundu twanagerera ma gutuconorithia na maruo na koguo kuri mundu wothe uraigua ehatikaini araigua ta Ngai atokaga araigua ta hoete kahinda karaya muno makiria Ngai no ariuka na ni wanjiru ni njiguaga gucaira ngoro ici cikoragwo ci weru-ini tondu ku weru-ini ni ku mundu arumagira Ngai weru-ini ni ku mundu ateaga mwihoko na kirigiriro weru-ini no kuo mundu acenjagia dini akigana gutiri Ngai na koguo ni njiguaga ngicaya na ngahoera maroho maria me weru-ini ati wona twakiriria no tukona wega wa ithe bitu wona twakiriria no tukarihwo kindu na kingi na to kindu na kingi tu Ngai witu ni akoragwo no uhoti wa guturiha nginya miaka iria twatereire kana iria twatereirwo guku thi na koguo tuthira mbere gukiriria Ngai no agutwika wega we timuria nguru na ciraniro ciake ni na amina. Asante sana na gutire ogihinga kana gutire ogirega na irathimo cia Ngai gige wasolai kwanya kenywa nitona ndumiriri yaku Martin Karugo wa kuria kagwathi ona we geithika Kamau we mwena wa Mwea asante sana muratogio gwito wa Mbogo Karatina thegio niturona murata wiha wetagwo Gitawar Magogo na gasheri gake asanteni sana tunawapenda sana tutawashai wa Margitio na ewe murathime Richard Jenga thank you so much Alex Wairashwage tegera barikiwa sana Korea Pasenga all kalao utogoretio ni muthikiririo gwitwo Blessed Jack onawe Joroge Muga tudu wa Sawela na Ivasha barikiwa sana mwikari wa Korea mwena wa Kiambu Ting'ang'a utogoretio ni muthui wa ina ndugitide wega onawe murata wiha wetagwo James Mwangi thank you so much ukaga Korea South Garia magutire na oru gayathie na mbere na kumuhethayo na kumwika wega na kumugitira Simon Maina baba koi Korea gatitonyire tunawapenda sana yes tunawalombo tov muno makiria na gatho ni gutwandikira mundu gututafi na kinya jina ria ngi guthuke kure muno wa Facebook Inoro FM Inoro FM imagine ukirite rucini ugatwandikira kure kwa Inoro FM wedukiri mundu wa bata muno makiria wedukiri mundu ukurathimwo ni Ngai muno makiria na magutongore ni mundu gwitwa atia magutongore ni mundu gwitwa Rachel Jega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad matongore ni mundu gwitwa Dorcas Mash Mwangi Ndau Mark Kamau thegi muno makiria Kush nidakuona Alex wa Shunet nidakuona muno makiria rajire mitambo-ini sana Diana Mpenda Amani ona rajire kure mwana wa Renyanges niwe represented Martin Nyox nidakuona nawe Margaret Chege Simon washuka good morning thank you the uriwa engineer asante sana mukira wa Korea kihota ka bathi onawe Ngai akurathime na gwike wega Speaker Robert Mwangi asante sana ni ukoragwo kinyitana Korea mushie muthaka Korea kwa Radio Citizen asante sana ageithia tina Roger Wanyama onae ndukiri na uru Korea Lanet muri na thayo Daktari Kamau onae William Kafugi wa Kajuri Korea Karatina Ngai agwike wega PK wa Mso wa Huruma kwa Chief Ngai agwike wega Mande ya kirathimo kiumia kirathimo kieru tugithie na mbere na gugithererũka wega muthe shoba kuma Kiambu Town mwarimu Kimiti wa Muriwe kora kiria-ini Mathioya onawe kinyitana na ithuĩ nderefathagia wa Kianjoya Top good morning twambete ikiria tu hanini nigetha tugicokereria thaa 11:30 tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai uria ugukorwo agituhe kiugo ta uria Ngai akumuhotithia muthenya wa umuthi koguo wehariria muthikiriria na ni njui ngoro citu ni igutwika cia kurathimwo na ngoro citu ni igutwika cia kumiririo atari na nganja Inoro FM shesheni yaku we metagwo Archangels Choir ma tutigicokagirie Ngai ngatho igicokagirie Ngai ngatho mucokagirie tondu ni mwega mucokagirie tondu tugiwa
makiuma ihoero na mwenda wario na riothe makiinyeirwo ni mahe macio ni mahonokirio aleluya nindonire mahe nima gicokagiriai Ngai ngatho thaa 11 riu na ndagika 28 kuria turathi na mbere na gwikwira kuria kwa Rembesha Maisha igira kwa Rembesha Maisha ndukariganirwo kuhinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash thiini wa thimu yaku kuria turage kumenyithia ati kwihotanira besha ni undu muhuthu kuinuka na bia ni undu muhuthu gwitwo muhotani ni undu muhuthu no riri we wina miaka 18 guthie na igoro kuhura namba ino gutiri na marihi no kurumirira mutaratara uria wagireire. Yes, na gurikani ntu kitune BCLB star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rigigiri komini wecietereire mwana wito no kiru na madagika maukoro kigira kure kwa star 272 star 1 hash. Nindonire mahihi makiuma ihoero na mwenda riothe makiinyeirwo ni mahe macio ni mahonokirio aleluya nindonire mahe Inoro Muge Mutare. Inoro FM shesheni yaku na rudhio rwaku mathaa uramenyithio ni Inoro FM shesheni ya unduire witu. Thank you so much. Asanteni sana Mitha Mugikuyu Archangels Choir rwimbo rwega igicokagiria Ngai ngatho rwimbo ruria rwagitukinyithia wega thinashara itigaritio ndagika 28 na ni thaa njega cia gukiamba gukihanyuka o kuria tugicemania na ndungata ya Ngai uria turi nake muthenya wa umuthi tugithie kuria mwena wa Narumoro. Thank you so much Reverend Cyrus tugukorwo tukinyitana nake na ni akihariiria nigetha ndagika ici nini turi nacio ni njui ndagika ici citigukorwo ciri ndagika cia tuhu nje Ngai witu hari kindu atuthagathageire tukorwo tukiigua rucini rwa muthenya wa umuthi.
na nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gwa 22989 ndũkariganĩrwo mbere ya tũtirihĩte tabarĩra nĩ tũkũingĩra kũu nĩ tũgũthoma message yaku nawe ũratũma na WhatsApp number ya 0722200720 onakuo no tũgũgĩthoma wega ta wega ũrogota kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM wona wathi na mbere gũtwandĩkĩra no tũgũkorwo tũgĩthoma mũtungatĩri mwathani agocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Wanjiru witũ ameni Ngai nĩ mwega mahinda mothe mwathani arogocwo mũno amen geithia wa Karura twĩ nake mĩtambo-inĩ mũrĩ hau na mwarĩ wa ithe witũ wa Karura mwathani agocwo ndungata ya Ngai mwathani arotio mũno mwarĩ wa mũthamaki bũrũri nĩ mwega nĩ mwega ndĩna Jesũ ngoro-inĩ ndĩrakenera Ngai ũcinĩrwo ũmũthĩ amen karibu sana mũtungatĩri nĩ wega ũkĩgwete nĩ ũndũ wa mũgeni twĩ nake kũrĩa ũtungataga nĩkũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo thengi mũno njĩtagwo Reverend Cyrus wa ihenya wa mĩguĩ kuma kũrĩa Narumoro Full Gospel Church local church tagwo Horeb ĩrĩ harĩa rũgongo ĩrĩ irĩma-inĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya o hau kĩanda hau nĩho tũratungatĩra Ngai tũkĩambararagia Ngai witũ amen athani arogocwo amen karibu sana thengi mũno nĩ ngwenda gũkenera Ngai mbere njambe njuge atĩ nĩwageithio mũno nĩ bamĩrĩ yakwa mũgeithia mũno mama Ian Nicholas na Irene hamwe na kanitha wa Horeb twageithĩka thengi mũno enda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩeka wega gũtũkinyĩria mũico wa mweri wa gatandatũ na nĩkuoete guoko kwega kwa Ngai nĩ atũtwarĩte wega ona kwoimĩrĩra maũndũ maingĩ mwa guoko kwa Ngai nĩkuonekete arũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtwarie kiugo kĩa Ngai na theme itũ nĩ atĩ no tũgũkinya tũtiramakania ũrĩa kũhana na kiugo gĩkĩ nĩ kĩa andũ arĩa menda Ngai na ndenda gũgĩthoma ndĩkĩrutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ 14 nĩho ndenda tũthome mũhari wa 22 na nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũkuga thĩinĩ wa Mathayo 14 mũhari wa 22 na hĩndĩ o ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaice merikabu mathiage mũrĩmo mbere yake ruoro mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mbere yake rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo goci rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũgano rũrũ nĩ rwa Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ werũ-inĩ na arutwo ake na nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno mokĩte kũmũthikĩrĩria werũ-inĩ nĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ na gwakinya hwaĩ-inĩ arutwo makĩra Jesũ atĩ amere mainũke kwao na acokire akĩringa kĩama kĩnene mũno mũthikĩrĩria witũ wa Inooro na thutha ũcio wa kũringa kĩama kĩnene mũno arutwo nĩ monire na andũ a Ngai nĩ monire aicoka akĩhatĩrĩria arutwo ake akĩmera rĩu mũgũcoka mũingĩre merikabu mũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũthiage mbere kiugo nĩ atĩ thiagai ũguo nĩguo Jesũ aririe na arutwo ake nake akĩambata kĩrĩma-inĩ nĩgetha akahoe Ngai na nĩ amenyaga kĩrĩa gĩkumĩrĩra nĩ amenyaga maingĩra tondũ hwaĩ-inĩ andũ arĩa marĩ mathiĩ Mũmbatha gũtikoragwo gwĩ kwega gwakinya hwaĩ-inĩ ona andũ nĩ moimagĩrio mũno tondũ nĩrĩo makũmbĩ mahũranaga nĩrĩo gũkoragwo kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno ndagĩka ĩyo no arutwo ake rĩrĩa amerire mathiage mecirie no ũrĩa matugaga mategaga thamaki nĩ moĩ ũhoro wa iria
na magĩthiĩ makĩingĩra Amerika makĩambĩrĩria gũthiĩ no huho ikĩanjĩrĩria kũmahũra kũmagirĩrĩria maringe na makĩgiginyana hĩndĩ ĩyo Jesũ arĩ kĩrĩma-inĩ o akĩhoya Ngai na ta thaa 9 cia ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa nduma ĩkoragwo ĩtumanĩte hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo atĩ nĩrĩo kwĩna heho ĩrĩa nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo andũ marĩ toro ũrĩa mũnene mũno Jesũ no onaga harĩa Amerika yarĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Mwathani nĩamenyaga amera maringe nĩamenyaga kĩrĩa gĩkumĩrĩra iria-inĩ na noguo ihiko citũ bũrũri witũ matũũra maitũ kaũntĩ itũ kũrĩa ũrĩ ona kũrĩa ndĩ ũmũthĩ gũtingĩaga makũmbĩ gũtingĩaga merikabu nĩ mũtũũrĩre ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo merikabu nĩ wĩra ũrĩa wĩnaguo mũthĩ merikabu nĩ kĩmũtũũrĩre gĩkĩ ũrona kĩrahahũra andũ aingĩ kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno athikĩrĩria aitũ ainoro mũndũ wothe ũranjigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩra hahũ magekĩra ũhoro wa kũgirĩka no tigo nĩ atĩ Jesũ nĩoya akĩra arutwo ringai na gwakinya thaa 9 merikabu yarĩ gatagatĩ ka iria ndĩaringĩte ndĩakuhĩrĩirie kũringa yarĩ gatagatĩ-inĩ ka iria na Bible ĩrauga atĩ Jesũ akiuma kĩrĩma-inĩ akĩcenjia direction akĩaga gũthiĩ kũrĩa andũ rĩu akĩerekera kũrĩa merikabu yarĩ nĩndĩrakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesũ thutha wa kuona kĩgirĩko kĩa andũ arĩa erĩte nĩamenyaga kũrĩa andũ atũmĩte handũ nĩamenyaga kũrĩa andũ arekereirie handũ na nĩmaragirĩka agĩcenjia mwerekera na akĩanjĩrĩria gũthiĩ direction ya gũthiĩ kũmateithia agĩũka agĩkinyangaga makũmbĩ marĩa magiaga andũ a Ngai magiaga andũ a Ngai nĩgetha matikaringe magiaga atũmwo a Ngai nĩgetha matikaringe agĩũka agĩkinyangaga rĩrĩa akuhĩrĩirie arutwo makĩona mũndũ okĩire thĩna-inĩ ũrĩa ũramagia makĩona mũndũ okĩire mũihũro-inĩ makĩmaka mũno na makiuga nĩ ngoma no nĩ atĩrĩrĩ ndĩarĩ ngoma Jesũ nĩwe wendaga gũka kũmateithia nĩ tũrĩ na ũthamaki ũrenda gũka gũtũteithia ona rĩu andũ a Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ kũrĩ na Ngai ũrenda gũka gũteithia andũ arĩa maramwĩhoka na nĩ gũkenera Ngai tathikĩrĩriai Petro aihũrĩtwo nĩ gwĩtĩkia akĩambararia wĩtĩkio wake ta ũrĩa mũthikĩrĩria wakwa akwambararia wĩtĩkio wake mweri wa 7 ta ũrĩa andũ arĩa mendete Ngai makwambararia wĩtĩkio wao mweri wa 7 tũrathiĩ kũingĩra rũciũ nĩ mweri wa kwambararia wĩtĩkio witũ ĩni no gũkorwo na iũndũ cia gũtũhatĩka no nĩ ndĩrenda andũ mahana Petro akĩũria rĩrĩa onire Jesũ akĩmera mũtikamake nĩ niĩ ĩni Mwathani arokera harĩa tũtarecirĩria harĩa ũreciria atĩ nĩho mũito hau nĩho Mwathani agũkĩra mũndũ wa Ngai ndũkamake arĩa me itanda-inĩ cia thibitarĩ nĩ tũroimĩra tondũ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Petro akĩmwĩra akorwo nĩwe we njĩra njũke rĩrĩa Petro arorire situation akĩona mũkũgia na kũrĩa magianĩte akĩona thĩna ũrĩa wamarĩte ũtukũ mũgima marĩ na mĩnoga akĩambararia wĩtĩkio nake Jesũ ona mũndũ wambararĩtie wĩtĩkio akĩmwĩra Petro ũka akĩrũgama harĩa arĩ at a distance kuma merikabu-inĩ na harĩa Jesũ arũngi aigua mũndũ wambararia wĩtĩkio akĩrũgama nake Petro akĩharũrũka kuma merikabu-inĩ rĩrĩa aharũrũkire kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ thĩna ũrĩa wamathĩnagia thĩna ũrĩa watũmaga marĩre thĩna ũrĩa watũmaga maigue ta makũinaina niĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ndĩrarĩria tondũ ahumbĩrĩtwo nĩ mathirĩ nginya akaigua atĩ nĩ mũkinyu mũthia no rĩrĩa Jesũ amwĩrire ũka Petro athire agĩkinyangaga mũihũro ũrĩa wamathĩnĩtie mathaa maingĩ mũno agĩthiĩ agĩkinyangaga no tondũ mũndũ nĩ mũndũ
tondu mundu ndangĩaga ũmũndũ wake makũmbĩ no mehurutanaga na mwathani ndamakaga nĩmo na nĩamwĩrĩte oke akuhĩrĩria mwathani harĩa arĩ akĩanjĩrĩria gũcinki nathĩ nĩngũkemera Ngai. Hau nĩho Petro arĩkirie kũmenya nĩ kũrĩ guoko kũnyitaga mũndũ. Jesu twarĩkia kwambararia wĩtĩkio witũ nĩ kũrĩ guoko gũgũtũnyita. Ona korwo maũndũ no mage gũtũrekia ona twĩkĩte rĩ, kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na guoko gũgũkũnyita mũndũ wa Ngai. Bamĩrĩ yaku no ĩkorwo ĩna iũndũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩrio nĩ bamĩrĩ nĩ tondũ wa ciana ciake, nĩ tondũ wa mwarĩ, nĩ tondũ wa mũrũ wake korwo nĩaingĩrĩte ndawa-inĩ cia kũrebia. No ndenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, tondũ nĩ ũkwambararia wĩtĩkio waku. Na Bible ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ tũhotanaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Number 2, nĩ wega gũconfess maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Petro oigire njĩra njũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, akĩgeria maũndũ marĩa ateciragia no ahote, akĩgeria maũndũ marĩa ateciragia atĩ no ahote kũmaingĩrĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthikĩrĩria witũ wa Inooro, nĩ njũĩ atĩ nĩ ũkinyĩte mũthia ta ũrĩa Petro na arutwo marĩ merikabu-inĩ, no Jesũ atambũrũkia guoko gwake akĩnyitĩrĩra Petro akĩmwĩra wĩtĩkĩtio hanini. No thikĩrĩria ingĩmire kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũndũ angĩgakorwo na kawĩtĩkio kanini ta mbegũ ya karatari nĩakera kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge na gĩthiĩ iria-inĩ. Nĩ mũihũro ũrĩkũ ũragũthĩithia? Nĩ twĩna Jesũ wĩ hakuhĩ mũno. Ĩtĩkĩra kwĩneana ta ũrĩa Petro eneanire, ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria ũrĩa Petro akuhĩrĩirie, na guoko kwa Ngai gũkĩmũnyita. Arĩa marĩ kũraihu, arĩa matigirwo makĩmegena, arĩa matigirwo merikabu-inĩ ya kũinaina na kũhũrwo nĩ makũmbĩ matianyitirwo guoko. No ũmũthĩ kũrĩ mũtumia ũranjigua arĩ mũico, nĩ kũrĩ na guoko ũkũnengererio mweri wa mũgwanja. Believe you me, na nĩ ũguo no nene wa Ngai. Nĩ kũrĩ na mũthuri ũranjigua akinyĩte mũthia, no nĩ kũrĩ na guoko kwa Ngai ũkũnengererio, na guoko kũu gwa kũnyita magĩthiĩ merikabu-inĩ thĩinĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Jesũ aingĩra merikabu-inĩ thĩinĩ, makũmbĩ makĩhorera, iũndũ ikĩhorera, maũndũ marĩa mothe meciragia makĩhorera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, Mwathani nĩharĩirie gũgũteithia, Mwathani nĩharĩirie gũgwĩka maũndũ manene, Mwathani nĩharĩirie kũrathima mũtũũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Makũmbĩ nĩo mekũhorera mũndũ wa Ngai, ona thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa kaunti citũ, thĩinĩ wa maũndũ maitũ, makũmbĩ nĩ mekũhorera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Kũrabatara o guoko kwa Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, kũrabatara guoko kwa Ngai mũtũũrĩre-inĩ ũcio, ona afya ya mwĩrĩ waku ĩyo ũraiga ĩkũthiũrũkĩirie ta makũmbĩ, ta makandakũrambĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Guoko kwa Ngai kũrĩa kwanengereirie Petro gũkĩmũnyita rĩrĩa ahorokagĩra, ndatangatha ndũkũhorokera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Ndagĩka ici ithatũ kana igĩrĩ, ndũreke ngũhoere, ndũreke njarĩrie mũtũũrĩre waku kũhĩtũkĩra mahoya, nĩgetha twambararie wĩtĩkio witũ ta Petro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, nĩngwenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro o harĩa arĩ. Gũtingĩaga mũndũ mũhatĩke biacara, gũtingĩaga mũndũ mũhatĩke nĩ iũndũ, no nĩ kũrĩ na guoko ũkũneana na tũhote kumĩra nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Ndahoera mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha oimĩre mwaka ũyũ Ngai, andũ arĩa caitani ararĩtie atĩ nĩ megũkua, niĩ ta mũthĩnjĩri nĩ ndatangatha gũtirĩ gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ona biacara nĩ igũcenjia, na nĩ kũrĩ na Ngai ũgũkwarahũra gĩtanda-inĩ kĩu nĩgetha wone ũnene wa Ngai. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, na Ngai arogũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gĩtagwo mũtungatĩri Reverend Cyrus wa ihenya wa Mĩgwĩ. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda twaranĩrie nĩ 0721 349 559. Thengiũ mũno 0721 349 559. Thengiũ mũno. Asante sana.
Ngai akurathime no tinde wega. Amen. Tidia ithayo. Ngai arorathima bururi witu. Amen, amen, amen. Thank you, kiugo kiega ati no tugukinya tondu mwathani ari hamwe na ithwe. Kuma kuria mwena wa Narumoro riu ni twagicokereria guku studio shitu studio A kuria riu ni ithaa riega ria gugikwira twi hakuhi gutiri hatabarira yathereruka Monday na ni ya kuhinga mweri wa June. Yes. Mutheni mweri 30. Yes. Mutheni 30th. Na reke tuge mwisho wa mweri ni gukoragwo na maundu maingi, finances ni cindekaga muno mundu akahota gukorwa agicibanga na nikio turagikwira no turenda gukunyitirira ona ithwe na njira iria tukuhota ya kuria kwa rembesha maisha. Yes, no rahinya *272*1 hash nini jukirigi kana ngiri 10 muthe *272*1 hash wanaga tithai na budget ya mbeca we Wanjiru ni wambiriri na kuga wega muno makiria tuingira mweri wa heho ngiri 10 no ugure hita na ongerere duve kaundu kau ni kega ni no ugure thogithi cia cia uria cia rugari ni iria cithondeketwo na kiria kia ng'ondu ni I already know what I can do with 10,000. Yes. Udhirite tutigu spa, tutigu dode kwa dwara. Kugura duve na hita. Yes, maundu maikare sawa. Maundu makorwo meri mega. Enio nginya kuri ha thitima nigetha token. Ukahota gukihuthira hita iyo, ukahota kugura token ciaku wega. Cia ciringi 10,000 icio ni token nyingi, cia ciringi 5,000 ni token nyingi. Enio tugwakorwo kiro ni *272*1 hash kuhura namba ino gutire marihi, kuhura namba ino gutire kindu urabatara ta credit apana, no kurumirira tu mawatho na mikana iria yagiriire na ndukariganirwo. Rembesha maisha ni thorime na ikahetokio ni BCLB license number 199. No thoko kireti miaka 18 *272*1 hash. Asante. Twabe tuikirie tu hanini ni tugucokereria na wona twagicokereria ni tukwaraniria nawe ni tukuoya thimu yaku. Namba iyo ni 0722200720 kana 0735989999. Ni tuhurire Heather Network, Heather Credit, horia thimu yako, horia radio yaku. Karibu sana murata gwitwo Esther Konkara na maundu ucio ni muhuthu. Nithomaga maandiko kagegio ni Jehova, ndona maundu ekaga okuma kiambiriria Ni magai aneka manene undu ucio ni muhuthu
twamukira thimu yaku muthikiriria hotukirikagiria na ndumiriri ciaku nguhi kuria gwa 22989 na kura mwana wa Facebook ya Inoro FM restikati deka ithatu. Good morning Inoro. Hi, good morning. Kiro itu. Kwega vio murata. Muna Kwega muno wa muna Hatiugaja no wa mona ke boro kante. Dara ora patroni munjo kangara. Aja beto joni ke boro kana ka joni iburu ka me goda. Mwalimu asiye ke boro tena na bari mona makanya ndo mai ke botambo mai mona na mai tozi. Asante sana. Tidawega. Good morning Inoro. Good morning Shirona wa Karura Murega. Kwega vio. Wetagwo Barodhi wa Thayo Munyere wa Mbarira wa Kabatin Center na Kuru County. Wenda kora wa muthuri gwetwo Maina wa Maguru ari mweki na muthuri ungi wetagwo Nderito wa Gicuri wa Kabatin Posho Mill Ngai amarathime maria muthenya mwega. Asante. Tida Thayo. Asante sana. Niturona kanyi dansa ona Karafu ona Philip kama Wazimaman na Michael Jagu wa Kiverigwe akinyitana na ithe Mathenge Technical School Korea Nyerege ithe kai arutani odomwe na arutwo Gigi wa Solai kwanya Kenywa rushini rwega. Good morning Kimata wa Joki wa Kora Donyo ya Shege John Gari wa Hema ona kiaruga dari na uru Gideon wanyo kiona kindamu na rajire mitabuini muno makiria Sister Jamuma kwerwo ati akimitiwa mriu ona wene daku no rajire mitabuini sana mudugito Admiro Kingori daku na wakarura thimu muno etagwo Kariuki Mushufi wa Gathabi. Thank you so much. Ona mundu gwitwo wa Joki manjoki ekure mwana waku Subukia. Asante. Na riri tikurigano ni Father Patrick wa Weru na Ngodho wa Thiruke kure mwana wa Kirigiti. Mwalimu Jagoni Mugo wa Bidani na mundu ugwitwo Maina wa Maguru ekure mwana wa Mwiki. Asante sana. Guge wa Kihigo Mattress ona Maina wa Maguru Mwiki nitaona mweno uyu wakwa Mogristi Original Mauro wa Lois wa KFA ona kena Sister Jamima Mwatha Bob wa Makobuki muthenya mwega. Thank you kama ubiroi ona we urage kiuga tukegeithe yua mam etagwo nyina wa Karoki wa Biroi na ikari othe akiarutara rushini rwega na tutanathoma kiugo reke tuoe thimu imwe tu muthikiriria tugikuhe kanya ga kwarahurana Mujiristi Original salimika hewani. Good morning Inoro. Kwega vio rushini. Good morning. Inawelie. Oja ngachiri kumara mako kina gofu. Akajara he mutu tatito wa rido ngwehara murugaru itagine. Yasha papa na mutu tajo nigitanya na mukuru wa murugaru. Asante sana. Asante sana. Tidawega. Thank you. Nareke tukihige na thimu iyo ya murata ucio witu ari thinacera riu itigarite dakika cigana 5 peke yake. Dakika 5 peke yake na tutanathoma kiugo kiria patron ndagitari muriithi wa Kang'ara HSCOGW atumite umuthi tukumucokeria ngatho ni undu wa gutumira kiugo diligently mweri ucio wothe wa June koguo thereruka mweri ucio wa June tukuru tukihinga na kiugo o muthenya Ngai amurathime na mwike wega ni kiugo kuma thimo 21 ikomi na ithatu thimo 21 ikomi na ithatu ati mundu angihinga matu ndakaigwe kiriro kia aria athinire onake agakaya na ndone wa kumuigwa na kumwitika ugakaya onawe na ndukaigwa wa gugucokeria wa gukuigwa wa guka guguteithia koguo ni wega tugacayanagira na ni wega tugakiririkanaga o mundu niwe kore undu-ine muritu. Jeff tutiaikena gukuona ona mundu kuona ndi wakirwa atia ni kwega vio. Happy Monday. Happy Monday. Yes ni kuroka uyu turai na keira tago wa Karura ndram na kirekana gikiri ni kirehete bara muno ndiu kanonete asa ni kirarehe bara wa Karura ndakwirite asa ndajirite gitirathie wega no andu matiramenya ni turi kingi giki ni giaku giakwa kirendo gikavwo wega ni giakwa nigugitwara riri twara gikavwo ni tinde wega. Thank you mwega muhunjia ikiwa wacuthiria mwana ore mwega muno. Very good. Tinde wega. Thank you. Asante. Muthenya mwega rucio tugiuka gwako kwi July aguthaithama
Thank you so much. God bless you muthikiriria. Tunane muthenya wa rucio Ngai enda. Getwa Njiro wa Fausto. Getwa Kariro wa Nyutu. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinashara ĩtigarĩtie ndagĩka oro igĩrĩ tu ngĩoka mũmwe na mahinda mega na Wanjiru wa Fausto na wa Karura. Rĩu na ithuĩ twaingĩra nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Kahinda rĩu kega kwamba gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Rĩu kuma hau tũnyitanĩre hamwe nawe kuma rĩu thaa ici nginya thaa 4 rũcinĩ. No ririkane twĩna andĩki twa mohoro Wawerũ wa Nyambura, Ng'ang'a wa mũndũ wĩtwo Harũni Njoroge wa Maina, oro ũndũ ũmwe na Benjamin Wangari. Tũkĩrora bũrũri wĩikarĩte ũguo, karibu sana mũthikĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũgĩtinde wega na ũrorĩma gũkumia. Thinashara mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinashara na njĩra nguhĩ. Arutani a natharĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa kũgomera wĩra magĩtetia marĩhi ma igoto marĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ya gĩcigo kĩu kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ya gũtetera ihoto ciao ĩrĩa yũĩkaine ta Kunopet. Marenda thirikari ya gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata ĩkinyanĩrie itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩathanire mongererwo mĩcara. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao Samuel Opio aroiga ithenya-inĩ rĩa gwathĩkĩra watho thirikari yo nĩ cira ĩcoketie riko. Victor Kĩnuthia nĩwe ũramũrĩka makaya mao. Arimũ a natharĩ kana ECD kaunti-inĩ ya Mũrang'a mathiĩte na mbere gũtetia gavana Irũngũ Kang'ata na thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmarĩhaga ta aruti arĩa angĩ a wĩra thirikari, ona thengia wao gũtũra marutaga wĩra mũritũ wa kũhe ciana mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twenda gũkũria atĩrĩrĩ gavana, mwarimũ wa ECD Mũrang'a-rĩ akerũgamia rĩ ta mwarimũ wa ECD Mũrang'a-rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũriganĩrwo nĩwe? Nĩ twagũsapotire nginya hau tũkinyĩte, no tũrauga atĩrĩrĩ mwarimũ wa ECD Mũrang'a aheo haki ĩrĩa yake nĩgetha tũhote kũingĩra kĩrathi tũgathomithia ciana tũrĩ sober minded. No twaririkana tũraheo ngiri icio tũheaga 17 rĩmwe gaikara thĩ ũkaremwo nĩ gũthomithia. Matongoretio nĩ James Mwangi, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩrĩa kĩmatetagĩra kaunti-inĩ ya Mũrang'a, maugĩte thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩaka irathi cia natharĩ no ĩkariganĩrwo nĩ arutani. Kondo ũkũririkana mwarimũ ũrĩa nĩwe the main nĩwe ũroretwo harĩa nĩgetha amold mwana ũyũ, then ũhana mũndũ ũcio athambagia gĩkombe na nja agatiga thĩinĩ. Kũringana na Samuel Opio ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arutani a bũrũri-inĩ, andũ ha thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũrĩha arutani ayo ta ũrĩa igoti rĩrĩga gũtua mahũthĩrĩte mbeca gũcokia cira riko. You should advise your team to comply with the judgment rather than waste resources on unnecessary litigation. You are fighting with the people, the very people who voted for you, and they can make a decision. Gũkĩrĩ ũguo arutani aya harĩa matanyihĩire 900 kaunti-inĩ yothe marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo Kang'ata ndekũhingia wendi wao. Na nĩkĩo tũroka gũkwĩra atĩrĩ, Your Excellency the Governor, ciaigana nĩ ciaigana.
waita ngima tuite gitoero tucoke tukuririkania atiriri governor mundu uraria na giciko ndamenyaga mundu uraria na moko ni arahia niguo teachers Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tuthie kuria mwena wa Ukabini na ndũgamano no ithiĩte na mbere kũgũmĩra kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Naroko igũrũ rĩgiĩ mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩragucanĩrio ũtongoria wa kanitha ũcio na mũthenya wa ira etĩkia marathomeire nja thutha wa gũkora mĩrango kana mũrango wa kũingĩra kanitha ũrĩ mũhinge na kuburi. Nĩ ndũgamano hĩhĩrĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrehwo kwa mũthikabu mwerũ mwena ũcio torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Naroko niwe Wanyoike wa Mbũgua. Arũmĩrĩri a kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Narok maugĩte nĩ thoni nene kanitha kũhingwo, makiuga o megũthiĩ na mbere gũthomera nja nginya rĩrĩa thĩna ũyũ ũgathira ũrĩa wanjĩrĩirie Dithemba 1 mwaka mũhĩtũku. Sisi tutaendelea hapo, tuko hatuondoki na hatutaondoka, tutaishi hapo, tutaweka Sunday school yetu hapo na tutaleta sadaka zetu hapo, kazi ya Mungu iendelee. Tumepewa mpaka September, tutaongoja hiyo September, hatutakufa moyo lakini tunaendelea kuomba hapa because the main reason tuka hapa ni juu ya kuabudu Mungu. Thina uyu ukoretwo kanitha-inĩ uyu kuma Bishop mwerũ oke mĩeri 7 mĩhĩtũku kuria gwatumũkire ngarari cia kuria mũthikabu uyu abatie gũikara. Nĩ mahoete mũtongoria wa kanitha wa AIC bũrũri-inĩ oke atuithanie thina uyu nigetha kanitha ũhingũrwo. Nataka kuapiri kwa presiding bishop na baraza kuu kwa sababu hii jambo limechukua muda mrefu sana tangu last year December. Ningeomba presiding bishop atume watu wake wakuje wajaribu kutatua hii maneno juu ni jambo kidogo, na shida yenye ilifanya sana ikue namna hii ni vile walisema ya kuwa every elected bishop atakuwa anakaa mahali hapa na tunajua ya kwamba hapa sio the headquarters iko pale Bible College, hawataki kwenda mahali pale. Kanitha wa AIC maugite ni uri mitaratara yaguo na matigwitikira kanitha wa uthukio ni undu wa ng'aragu ya andu kwiyenda. Hii ni a mini dictatorship because kanisa imekuwa kifanya kazi in its own way, its own structure. It's our leadership yenye sisi tumechagua, lakini alikuja akawafurusha akachagua wake, and LCC is an elective position, it's not something that you appoint, yaka appoint wake. Ngiripotera mucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na andũ a nyũmba ĩmwe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Karangatha gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu Nyandarua rĩu matigĩtwo matarĩ ũikaro thutha wa nyũmba yao kwabanĩrio nĩ mwaki mũnene. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũragurarire kumana na mwaki ũcio. Aikari rĩu marorie thirikari ya Nyandarua oro hamwe na andũ endi mwega gũteithĩrĩria arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio nĩguo makorwo makĩambĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Ihoya rĩkĩhoya mũndũ wĩtwo Patricia Sakari na mũbunge wĩtwo Bwenya twĩrwo warutĩka haha mũthenya ũmũthĩ twĩtwo kĩka kura twĩkĩtwo watho ondaki na tũiguaga kũrĩa kũngĩ mũteithagia reke tuone itũra ritũ rĩa Kware nĩguo tũteithie mwanake atigwo atarĩ ona kanyamũ tiga nguo ya mwĩrĩ na gũthiĩte kwa jahazi he mũndũ ũngĩ ningĩ ũrĩte twathiĩ gũcaria twamba kũhũthĩra mwaki ũyũ na atĩ twahota kuokoa. Koguo nĩ twamwĩhoya atongoria Nyandarua muonanie kũrĩ ithuĩ atĩ mũkorwo na bata na ithuĩ. Ndagĩka 6 rĩu thutha wa thinacara rũcinĩ macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hagaria Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Nĩ thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 7. Ukĩrĩ mwega rũcinĩ ngĩhoka nĩ warahũka wega. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025.
ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe na rĩu angĩkorwo wĩ mũrĩhi wa igoti ũmũthĩ nĩguo deadline ndĩramenya mũthuri mũrata witũ wĩ handũ wĩtagwo Mark nĩ akĩarahũkĩte na nĩ agũkorwo agĩtũrorera maũndũ ũrĩa maikarĩte na andũ arĩa othe magĩtagwo accountants rĩu gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kĩao andũ arĩa megwĩtwo accountants auditors acio rĩu gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kĩao nĩ tondũ nĩ maragĩkoragwo magĩbairĩra andũ returns na niĩ rĩu no gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ira tũrarĩ nawe haha kana thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro no mũthĩ nĩ ndoka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya ciĩhande wega thaa 4 cia rũcinĩ mbere ndaya reke twambe tũrore ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte mũthikĩrĩria ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM mũthikĩrĩria wa Inoro wĩ mwega rũcinĩ ũrugarĩ wa rĩera ũmũthĩ nĩ wagwa na njĩra nene mũno tondũ ndona ũrĩ 19 no coke wambatĩre nginya 12 gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi Kenya mĩena ya Kajiado kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkũharũrũka kanini nginya degrees Celsius 16 ũrĩcoka ũgwe nginya degrees 9 degrees Celsius kũndũ gũgwĩtwo Mombasa na Garissa na Wajir ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra nginya 26 ũrĩcoka ũgwe nginya 20 noguo nĩguo gũikarĩte ũrugarĩ kana hihi rũhuho naruo rũgũkorwo rũgĩthiĩ na thibidi ya 11 kilometers per hour ũguo nĩguo gũtinda gĩa na mũthenya mwega rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere na ũrĩ kwarahũka hatirĩ ũndũ ũngĩ reke twambe tũrore thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanarora maũndũ ũrĩa maikaire reke ngũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37 mũhari wa 5 ĩkuuga ũũ ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova mwĩhokage owe nawe nĩwe nake nĩwe ũrĩ gũthondekagĩra njokere rĩngĩ ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova mwĩhokage owe nake nĩwe ũrĩ gũthondekagĩra thĩinĩ wa Thaburi 37 mũhari wa 5 tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ na tuge atĩ rĩtwa rĩake rĩrogocwo tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ mũthikĩrĩria akorwe hamwe na ithuĩ na tũmũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ tũmere na tũmendithĩrie mahinda mega o harĩa mangĩkorwo marĩ matinde wega mũndũ akiumagara na agĩcoka acoke atinde wega nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania atĩ mũthĩ gĩkĩ nĩ kiumia kĩega na kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria na Ngai na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria oya thimũ yaku nĩ ũgũrĩte voucher angĩkorwo ndũgũrĩte voucher oya thimũ yaku ingĩra kũrĩa kwa star 272 star 1 hash ingĩra kũrĩa kwa star 272 star 1 hash uhote gũkorwo kĩgũrĩra voucher na wegũrĩra voucher nĩ ũhoro mwega ũgũkorwo gĩgũteithĩrĩria na njĩra njega na rĩngĩ nĩ twakwĩra o rĩngĩ mũthikĩrĩria atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũkwenda warahũke rũcinĩ na wona warahũka rũcinĩ maũndũ maku makorwo magĩkwagĩrĩra o harĩa ũtindaga mũthikĩrĩria no wega tũnyitanĩre hamwe nawe rũcinĩ hinya star 272 star 1 hash uhote gũkorwo ũgĩtinda wega na ũkĩambĩrĩria mũthenya waku wambĩrĩrie wega reke tũrore andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa thimũ-inĩ citũ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci Kambio Esther Thathi ũrauga nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka Joan Shikegwa onake ũrauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka na ndereba wa ngari ya Zuri Bus kuma kũrĩa Kahawa West nginya Nairobi ngari KCD 054H good morning Mama Ken wa Varisho arahoke Maina wa Magũrũ okire Gĩthua wa Koine nĩ arahoke Kanyi Dancer arahoke Mushiri Fudi wa Maera okire San Nixon Burudugire onake nĩ arahoke Sister Jamuma Ndirangwa Famco Faũrũngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ Admiro King'ori Munyinya wa Mwai na Mwatha Bob wa Makoboki Mwaniki Fudi wa Shira wa Sarvid kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ thank you Mĩrĩ Kĩaragana Michael Jogu wa Kĩberigwi na mũndũ ũgwĩtwo Toni wa Tukutuku Buruma Tigari Mwarimũ Kĩmiti Mujiristi Original Mora wa Lois KFA
William Kafugi wa Mathira Sun City, Joseph Gathu, good morning, kuma Kagira Kadra, twaririe na ugeithie muthuri ogwitwo mwarimu Jago muthenya munene muno wake akirita ya Korea Marira Primary School, tutakuwa pamoja. Hitima Mwaganu, good morning, mzee Njogo Ishagashiro, asante sana. Stanley Washira wa Nyoike Mechanic, ruhi wako Haiti, Mugo wa Bidani, mwarimu PI, PK wa Mso, na mudogo wetu wa Kamano wa Kirere, na wagaitho wa Dakaine Charles Manje, na mudogo wetu Charles wa Gas. Acio nĩ marĩkĩtie kwarahuka rucini na tugakĩmera hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria. Mathaa megũkinya hau nĩ kwarahuka tene na kwĩrĩkanaga atĩ marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Na kwĩragwo kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico. Ũguo twĩ hamwe nawe rucini twarahuke, andũ mathiĩ mawĩra-inĩ mao na mũndũ akĩinũka ndakainuke moko matheri. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13 na mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo Catch Up, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathingĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana atĩ njanjo ici ciothe nĩ njagĩrĩru. Njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Gwa Zenka ni ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000. Angĩkorwo nĩ warĩ na app ya Zenka na ndũhũthagĩra, no bute yo ya hau kabere o download app ĩngĩ ya Zenka thimũ-inĩ yaku, wĩyandĩkithie hatarĩ marĩhi nĩguo ũmenye mbeca iria ũngĩheo ta ngombo. Na waihũria ngombo yaku, ũratũmĩrwo thutha wa ndagĩka nini. No ũheo ngombo ona ũtarĩkĩtie kũrĩha ya hau kabere. Ũngĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo yaku, aranĩria na Zenka mũrĩkanĩre kahinda karĩa megũkuongerera ga kũrĩha. Gũkũ gwa Zenka, ngombo yaku nĩ thiri yaku. Kwĩyandĩkithia gwa Zenka ũrabatara ID yaku na wĩhure mbica ya passport nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku, na ningĩ kwĩyongerera mĩeke ya kũheo ngombo. Ũtungata wothe wa ngombo cia Zenka wĩkagĩrwo app-inĩ ya Zenka, no ti kũgerera mũndũ ona ũ. Zenka ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Zenka, smart loans for smart people. Oh, atendore wakoma thibitari atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera ũĩ kana nĩ ũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ o mũthenya ririkanaga nĩ tha andũ no maraciarwo na magakua
ciĩga ciaku ciothe no ngima na ndũrĩ na andũ aragũtura ngũrani yaku ĩciragia ĩha na ya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ nerĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara macio rahoya macio magũtangĩte ũkaga thayũ amba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ kĩgoro gũkĩra mũrimũ hĩndĩ ũrĩ wekarambĩra ndwari gĩkĩ gĩthoni gũkĩra mũrimũ mũndũ ũraturwo nĩ atĩ angĩona mwega igongona rĩa ngatho riunĩtwo nĩ Isaia Ndong'o marĩ na mũthuri wĩtagwo Sami Irũngũ na rwatũkinyĩria thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ twacemania twĩ hamwe nawe haha na nĩkĩo ngwenda kwamba gũkũririkania ndeto njega hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete matwarwo cukuru matwarwo wĩra arĩa maratwarwo college matwarwo nocio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru nocio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku iria cia bata mũno nocio gũtwaraga wĩra-inĩ rũcinĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nja wa bũrũri kana ũgĩthiĩ Mombatha kana kũrĩa kũngĩ kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe kuona camba WeGo tugaga let's go ũgagĩikara wega mũthikĩrĩria kwarahoka rũcinĩ ũgathiĩ ũkaruta mawĩra maku ũtarĩ na thĩna oro wothe na nĩ ngatho tũthiĩ na mbere na kwarahũra athikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa ndĩrarora iria hiũhĩtie ici ngwatĩro nĩ ciĩgiĩ watho wa kũraga andũ kana shoot to kill ũrĩa ũrarutirwo nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũgwĩtwo Murkomen Kipchumba kũrĩ na andũ maranyitanĩra nake na nĩ kũrĩ na andũ mataranyitanĩra nake kũrĩ na maabitha borithi marauga we nĩ gũtwĩra ũratwĩra tarora OCS wa kũrĩa gũgwĩtwo Central Police ararutire kana hihi arutĩirwo watho na rĩu arĩ njera arĩ wika mena mũkhwana kuma hau kũrĩ na andũ angĩ maramwĩra kana marauga maabitha a borithi makoragwo marĩ o aitũ tiga kũmona ũkametigĩra nĩ tondũ makoragwo marĩ o taithwe toguo tu kũrĩ na andũ angĩ marauga twagĩrĩire nĩ gũkorwo na ũnyitanĩri gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ ona mũici ndagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩũra ona abitha wa borithi agĩrĩirwo anyitwo na kinyio magoti-inĩ rĩu nĩ rĩtana kuma kũrĩa ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ũmenyete atĩ kuma rũciũ nao maabitha a mbũtũ ya mbirarũ nĩ makambĩrĩria kwĩrĩhĩra irio icio nĩ tũgũkwĩra cia kinya thinacara na nuthu tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ateti aingĩ president ndarĩ gũkũ nĩ athiĩte nja wa bũrũri Matiang'i ararĩ kũrĩa Thĩka Rigathi ararĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩtio gĩikaro kĩa mwanya nĩ speaker wa gĩikaro kĩa Senate ũgwĩtwo Kingi gũcirĩra ciĩgiĩ governor wa kũrĩa Isiolo ũrĩa kũrerĩkana nĩ akoretwo aikĩtio nja nĩ andũ kana nĩ member a county assembly muthenya wa ũmũthĩ na ningĩ speaker wa gĩikaro kĩa bunge wĩtagwo Moses Masika Wetangula nĩ agirĩtie ambunge gũkorwo makiuma gũkũ na gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ndereti ĩgiĩ gwĩkĩra CDF
thĩinĩ wa gatiba. One maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthikĩrĩria, karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM harĩa ũngĩkorwo rĩ tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũrĩkia gũkorwo we hamwe na ithuĩ. Hihi nĩ ũmenyete cia Rembesha Maisha nayo wĩra wao kana wĩra witũ mũnene nĩ gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca wĩikare nacio na ihote gũkorwo igũkinyũkithia ikinya rĩmwe kana ikinya rĩngĩ. Tũkwambia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũthako wa Rembesha Maisha wĩkuo nĩ wacokereirie, andũ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩtugwo na maratugwo na mbeca makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari tabarĩra-inĩ citũ ciothe, ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Namba nĩ *272*1# ũhote gũkorwo ũgĩikara wega we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Badogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Hihi no gũkorwo mwana waku ena njanjo tarĩ athecwo? Ndũkamake, amuru kwĩna mũbango ũretwo catch up kũrĩa ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iraheo njanjo iria matarĩ maheo. Mũtware thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo heo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Mathaa nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24 namo mathaa gũkũ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ o toguo twauga nĩ mũthenya wa Jumatatũ, ũkiumagara no gĩcoka maũndũ maku makorwo makwagĩrĩire wega. No toguo waigua ndakwĩra ũmũthĩ nĩ deadline ya kuma kũrĩa gwa KRA. Angĩkorwo ndũrĩhĩte mathirĩ maku, angĩkorwo ndũrĩhĩte kana ndwĩkĩte return ciaku, wĩmenyere nĩ tondũ rĩu kuma rũciũ nĩ mafaini after fine after fine. Ũmũthĩ nĩ mweri 30 na ũmũthĩ nĩ gũtugaga nĩ mũthenya wa mũthia. Ugo ndrai kwira angĩkorwo ndũcoketie na andũ aingĩ arĩa maracokia macokagia 0 kana nil. Hallelujah. Nokana dinganirie. Caution Records. Enderea naciarirwo na ngerekia kwĩmenya aciari akwa manyonirie wĩotwĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nĩ thirĩre rĩera-inĩ tĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone
ngai ũngĩ ndireka yudirika ekaera kana ndĩmũrutĩre magũyũka wakwa irio tũkĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩre na nguga ndireka yũngĩ tigawe noe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkana njĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono tonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndũkanareke matuĩke ngai wakwa ndũkanariganĩrie thũ ciakwa itikonena neane moko-inĩ iria ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ngai wakwa ndireka yũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩka ndiri ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa ndũkanandiganĩrie ndũkanairio ngoro nĩ niĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Shiro Ann ndũkanandiganĩrie na nĩ thinacara na nuthu ũkĩrĩ mwega rũcinĩ we wahingũrĩra radio yaku gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra ya kũhagaria njĩtagwo Jeff Kuria na nĩ tũkwamba gũkũrora marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ũgakĩririkana atĩ ũmũthĩ nĩ kũritiriha tũratiriha mweri ũyũ wa gatandatũ tũingĩre mweri-inĩ wa heho ikĩhanda wega thinacara na kana thaa ĩmwe cia rũcinĩ macio mohoro na njĩra ndaya ũguo karibu sana na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thinacara na nduthu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, thinacara na nuthu na hamwe na mohoro marĩa tũrakũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ marĩa tũgũkũrehera ciĩhanda thaa ĩmwe nĩ atĩ namba ya atumia na ciana cia ndigwa nĩ yongererekete mũno kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware kumana na ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo. Mũingĩ no ũroria mbunge Kindire ndereti ya kũrĩhaga athuri a matũra kĩgĩna kĩnini na maabitha erĩ a rũhonge rwa thima mwaki marĩ kũragwo nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ gĩtaro-inĩ kĩa Idaho bũrũri-inĩ wa Amerika. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu thutha wa ndagĩka iroka 29. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thinacara na ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 33 wiki no ũkĩambĩrĩria wambĩrĩrie na maũndũ mega tũraingĩra mweri-inĩ mwerũ mũthako wa Rembesha Maisha wĩ gũkũ ũthakarĩrio mũtũrĩre mweke wĩhotanĩre mbeca barivari tabarĩra-inĩ citũ ciothe mũthĩ kwĩna igana na ciringi 500 hihinya *272* ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hetũkine gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 mũthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Nĩtũmũramũre magathĩti. Karibu sana Jama. Thank you very much, Jeff. Yes, sir. Mwaka wa thirikari ũrathira ũmũthĩ. Officially. Nĩ gũthira. Yes, wa 2024-2025. Rĩu kuma rũciũ nĩ mwaka wa thirikari wa 2025-2026. Budget ĩrĩa waiguĩrĩga kũigua twathomerwo ya tiririoni 4 na milioni magana na bilioni magana merĩ ĩrambĩrĩria kũhũthĩka rĩu mũthenya wa rũciũ rũrũ rũrakĩa. Na ĩkĩambĩrĩria kũhũthĩka rĩ arĩmi a kahũa kuma rũciũ mwaka rĩha mwagatwara mũkarĩhwo cash thutha wa thikũ 5 gaikĩrio kĩ M-Pesa. Very good. Toma rĩu hau KDF jeci citũ marĩhaga irio ciao kuma rĩu rũciũ thirikari ĩroigire ndĩgũcoka kũrĩhĩra mũndũ irio. Iretwo pay as you eat. Pay as you eat. Thirikari itĩrĩ ndagera na haha ndaririkana kaũndũ kau ngĩgera na haha DOD ndauga kai kweri no menye rĩu rĩ ndĩronire andũ arĩa megũkorwo na thĩna rĩ ti mameja ti ana gũkũ igũrũ acio matigũkorwo na thĩna arĩa megũkorwo na thĩna rĩ nĩ aya agũkũ thĩ aya anini rĩu nĩo megũkorwo na thĩna tondũ kamũcara kao maugaga nĩ kanini na ningĩ mũndũ wothe wĩna rũni nĩ egũkorwo handũ haceke mũno. Rĩu andũ arĩa mahetwo tenda na cia gũtwara mũcere tũindo tũngĩ kũrĩa nyama tũgĩkĩre mwama nĩ kũhe jeci irio twĩna thĩna mũingĩ no menye no gũkũ Kenya mabũrũri macio mangĩ maheagwo free. Yes, na ndĩronire kaũndũ kangĩ thirikari ĩraugire nĩ yanoga ũmũthĩ kwĩna gĩikaro kĩa UN Security Council na Kenya nĩ randĩkire marũa ĩroiga mwaka ũmwe tigũtũhe mbeca thigari citũ iria ci Haiti ciume icoke na gũkũ. Anyway, ketũrore ngathĩti citũ ũrĩa cikaire. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga radikali ya Gen Z ĩno nĩ ngwa kana rũnĩ rũheni rũnene rwa mbeũ kana mbeũ njĩthĩ kana andũ a megwĩtwo rika rĩa Gen Z makĩeheria andũ arĩa tũĩ makũrĩire thĩinĩ wa ũteti mũndũ ta Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto president oro ũndũ ũmwe na Rigathi wa Gachagua. Kũrerĩkana ũteti wa Kenya nĩ wambĩtie kuoya mwerekera mwerũ kũringana na ũrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kuga matikoragwo na mũtongoria, matirĩ kĩama, matirĩ kabira na ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte wanasiasa kana ateti a hau tene mekore me handũ haceke mũno. Mararigwo atĩrĩrĩ tũkũgucĩrĩria atĩa mbeũ njĩthĩ aya hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 cia hau karatathi-inĩ ka mbere. Karatathi ga gatatũ twathiĩ kũrĩ Bi Taifa nĩ mũirĩtu mũthaka mũno ũretwo Esther Gitau. No umĩte kũ? Gwĩre njĩra Naikuru kũrĩa kwa ũcio no wa kũrĩa kwa Goco. Ũyũ nĩ mũna Naikuru na nĩ mũna wake waroga nĩ mũna mũnene biũ ũcio. Yes, tũthiĩ harĩa page 9 dondoza hapa na pale. Jombi akataa demu akisema alikuwa kifagio katika mtaa. Mũndũrũme ũmwe rĩ nĩ acemanĩtie na mũirĩtu mũirĩtu ũcio kanitha-rĩ mũirĩtu ũcio aronekaga akĩrĩra nĩ mehia marĩa ngwĩciria aneka orĩrĩria
kuratwikire ndarari mundu mwega akoretwo kauma haha agathie haria agathie hau hangi Kalameni waibua sokomoko wakipigania ex aliyeomoka. Arume eri ni mararuire kuria lunga Kwale makirwira mutumia kurerikana ukoragwo na besha muno. Mararuire bare tarionekana murume marutite shati umwarauga gatiriri nine ni ndari wake wa mbere nake akauga we ndwari wa mbere nine ndakite ku mbere yaku marateithronagwo ni muingi mekurwo wothe matihanie ginya marutane njoya macoke matigwo mathi uguo marathi mwiri tucio ri ndaramenda niguo kuratwika tuthie ngatheti-ini ya Business Daily na karatathi ka mbere ni ndakora rugano rutamburumite karatathi-ini ka mbere rugathi karatathi-ini ga kana niho ndarugamira uhoro wigie mwaka wa kigina ugithira muthenya wa umuthi andu aria makoragwo kana kigina kia NGCDF mbeca iria ikoragwo ikiheo abunge ni nyihitio hari budget ya ihinda iria iriga kuhetukio ni bunge. NGCDF inyihitio na ciringi bilioni 18 amu yagereirwo gukorwo ciringi bilioni 68 turuma igire no riu ni ciringi bilioni 56 turuma igire iria igukinya account-ini cia bunge 290 mwaka ugikinya guthira wa kigina wa thirikari muthenya wa umuthi thaa thita cia utuku ni ikinya rikuhutia tabarira nyingi muno tondu abunge niyo makaga kuhetukira kigina giki kia NGCDF irathi kuria mathukuru-ini ona magaka wabici imwe cia thirikari orona nginyagia ceceni cia borithi gutiri kurakimenyekana gikiro kia mbeca ici ukana kunyihio kwa mbeca ici gukorwo gukihutia na njira iriku miako iyo iria ikoretwe hutitio tari uhoro wigie irathi makiria ma 9,364 na igukorwo ikihutio ni mwerekero uyu wa kunyihia kigina kia NGCDF. Ugiririkana mweri-ini wa kana mwaka uyu abunge ni metite minister wa mbeca kana wa kigina John Mbadi bunge-ini idiria makoretwo makiruta mukana wa kurugamia mihango yothe ya bunge makiuga ni maracerithirio kigina na gukirekererio ciringi bilioni 7. riu kurakirikana uhoro uyu ni gukorwo kihutia na njira nene mihango kana tabarira iria abunge makoragwo mehokeire gukinyaniria kure matura-ini ona nginyagia ugai wa kigina kia basari ni undu ungi kuhutio na njira nene karatathi-ini gaka gakana uhoro wigie uria thirikari ithiete na mbere gukomba mbeca hari mafegi guku bururi-ini na honge ingi cia gukombithania. Abunge ni mahoetwo ni ministry ya kigina makorwo makiongerera na ciringi bilioni 209 gikiro kiria magikomba tugihinga mwaka wa thirikari niguo guthinga mahoro ma budget iria yathometwo mwaka uria ungi bururi ni ugukorwo ukombete mafegi-ini makiria ma ciringi bilioni 815 na no gucindana thirikari iracindana na igithia nini aria mangiraheo mbeca kuria mafegi-ini ni thirikari. Ni twahinga ngatheti ya Business Daily tuthie kuria rurenda-ini rwa CBK tumenye uria dola ciringi ya Kenya euro hamwe na mbeca ingi cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ iracenjania na mbeca citu. Euro ni ciringi 151 tukihinga muthenya wa gatano. Pound ni ciringi 177 igicenjania na ciringi ya Kenya. Nayo dola ya Amerika irugameire o hau ciringi 129 na thendi. Uguo niguo mbeca iracenjania muthikiriria na ningi muthenya wa muthe nitugukorwo tukihingurirwo weru mathogora macio. Tathie karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ya Standard wone ndakora maabitha atatu a borithi makiaria hari mutumia wetagwo Stella Cherono arauga atireke tutige gwitikiria marakara matuike nimo maratutongoria reke orona ithuĩ maundu maria maratuhutia tukorwo tukimarora na njira iria yagiriire nigetha tutigakorwo tugitwariririo ni marakara. Muthuri wetwo William Kiambi OCPD wa kuria Kinangofu akauga atiriri hindi yothe wona abitha wa borithi tiga kura iyo niyo mbica ĩrĩa turenda gukorwo tugicora ona muiciri hatire watho ugite anyitwo oragwo uguo tukuga o mundu ni akoragwo na ihoto ciake. Hira Mukimathi one police constable arera Murkomen we muhenania ni uhenanitie hau kabere ati ni ukugitira na kiria we ugukorwo kigitira ri ni maundu maku ni ngurutwo ndita igongona mbere ya jaji Njoke Njohwo na ndwarwo kamiti icio cia hau karatathi-ini ka mbere. No thank you ni maabitha borithi makiregana na order ya shoot to kill hau kiandari mundurume uria witagwo Boniface Kariuki
nĩerĩgĩte kũrathwo nĩ abithaa wa borithi mĩrũrũngano-inĩ mweri kana tarĩki 17 na kũrerĩkana rĩu kũrĩ na guoya thutha wa mũndũ ũgwĩtwo OCS wa Central Police na mũhwana gũkorwo manyitĩtwo thutha wa Albert Ojwang gũkorwo akĩũragwo. Maabitha aingĩ a borithi nĩ mareyumĩririe marĩ na ũcamba, angĩ makĩenda kuonekana, angĩ makĩenda kwaga kuonekana, makĩmenereria watho wa kũraga andũ ũrarutirwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba. Kũrerĩkana atĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mahũthagĩra kanya gaka kũhinyĩrĩria anini ao kana maabitha a borithi arĩa metagwo juniors, makaheo order cia gũthiĩ kũratha, magacoka makamatiganĩria. Ta rĩu arĩa akũrĩa kwa Ojwang kũrĩa ceceni ya borithi ya Central rĩ, he OCS wao igoti rĩaugire aikere rũmande thikũ 42 na hĩndĩ ĩyo na gũkũ nja rĩ Murkomen arauga nĩ ekũmagitĩra. Twathi karatathi-inĩ ga kerĩ ndaririkana ndikana andũ a Nyandarua rĩu kũrĩa macinani he mũthuri wa andũ hakumwĩta Murkomen amwĩtaga Murkoment nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndũnyũ Njerũ. Karatathi ga kerĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩkagĩra igeca itanya rĩa kũnina ũgwatania wa virus cia HIV na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na maũndũ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi-inĩ ga kerĩ yandĩkĩte koiga atĩ mũndũ ũmwe harĩ andũ 6 gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya agatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 65 nĩ ahũthagĩra ndawa cia kũrebia. Arĩa mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũyũ nĩ arũme, kũringana na riboti irekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũrĩu bũrũri-inĩ rwa NACADA. Ĩronania ta menyama ciana cia kuma mĩaka 15 na ũcio nĩ mũndũ wa form 1 kana form 2 ũguo, ona nginyagia rĩu angĩ marĩ kĩrathi-inĩ kĩa grade 9 nĩ marahũthĩra ndawa icio. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na andũ makĩria ma milioni 4 na ngiri 700, 4.7 million harĩ andũ milioni 50 nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, thĩna ũkĩhutia mũno andũ arũme na nao atumia. Kũrerĩkana onao atumia atumia 3 harĩ andũ 16 nao nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa icio cia kũrebia. Na gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ andũ makĩria ma milioni 1,378 na 457 arĩa maikaraga na virus cia HIV. Kĩigue rĩu harĩa thĩna ũrokĩra nĩ atĩ andũ erĩ harĩ andũ 10 arĩa marahũthĩra kana arĩa makoragwo na virus ya HIV nĩ moyaga ndawa icio cia gwĩtheca, ndawa cia kũrebia magakorwo magĩtheca, na nĩ ũrerĩkana kũringana na ataaramu nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ kũrĩ andũ methecaga agacoka akoya cindano akanengera ũcio ũngĩ nginya mũndũ tauma na virus ya HIV agakĩgĩra mũrimũ wa mũkingo. Hau kũrerĩkana bũrũri witũ wa Kenya gũkinyagia mwaka-inĩ wa 2030 rĩu nĩ mĩaka 5 kuma haha tũrĩ nĩ warĩ na itanya rĩa kũhukia ũgwatania wa mũrimũ ũcio wa mũkingo, no kũringana na ũrĩa andũ maretheca makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia kũrerĩkana gĩkĩ no ta kĩroto kĩa mũthenya. Karatathi ga gatatũ kũrĩa kwa Koinange kũrerĩkana atĩ mena indo cia bilioni 2 mena indo cia bilioni 2 na milioni 400 na mutumia wa bio wa Koinange etagwo Margaret Njeri na mwari wetagwo Lina Catherine nĩ makoretwo mathitangĩte atumia acio angĩ megwĩtwo Eda Wanjiru na mũirĩtu wake wetagwo Fiona Bio. Tamenya indo ciao ciahota gũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere nĩ tondũ wa gũkorwo mena thirĩ wa ciringi milioni 41 iria marerĩkana nĩ aria cia mĩgũnda kana cia mũgũnda, na marerĩkana mangĩaga kũrĩha mbeca ici rĩ indo ici nĩ igũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere igoti nĩ rĩrerirwo ũhoro ũcio, ũkĩrĩkana atĩ bara ĩno ĩkoretwo ĩkuo kwa ihinda iraya kuma mweri kana kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kwĩtania mbeca ici. Kaunti ya Nairobi ĩrauga mena ciringi milioni 41 gũkinyĩrĩria February ya mwaka wa 2025. Cie page 3
ona marerikana no mari na mathire mangĩ korome namo cia Murkomen nĩ icio watutariria haha karatathi-inĩ gakana nĩ arerĩte atĩ thigari cio na mũndũ ũrakuhĩrĩria ceceni ya borithi arĩ na itanya rĩa gũthiĩ kũiya mĩcinga kana gũtharĩkĩra maabitha a borithi a Karatho na kũrerwo mũtongoria wa bũrũri kũrarĩ na gĩikaro kĩa anene a honge cia ũgitĩri Jumamothi kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩonekanire akĩnyita mbaru mũrũgamo ũcio no ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ mũthuri wĩtagwo Hussein Khalid wa gĩkundi gĩtagwo Vocal Africa nĩ mamenereirie mĩario ya Murkomen makiuga nĩ kwagarara watho na gatiba na kũrĩ na maabitha amwe nginyagia matarenda kũmenywo marĩtwa mao moigĩte o watho ũcio wa kuga marathage raia nĩ maregana na ũguo na matigwĩtĩkĩra karatathi ga gatano Kuppet nĩ mararĩ mambĩrĩrie mogomo arutani a mathukuru ma secondary no maroigire nĩ megũkorwo makĩheana mweke wa kwaranĩria na thirikari mĩario ĩkambĩrĩria mũthenya wao kenda akora mũthuri wĩtagwo Akelo Misori niwe mwandĩki mũnene Secretary General wa kĩama gĩa Kuppet arutani a mathukuru macio ma secondary ũngĩthi karatathi-inĩ ga kenda rĩ nĩ wonire cia mũndũ gwĩtwo Freddy Fred Matiang'i ararĩ kũrĩa PCA ya Thika na andũ mena wa Muchomba mararĩ na wa Muchomba na andũ maramera marĩrie na mũndũ gwĩtwo Matiang'i arauga atĩrĩrĩ reke andũ matige gũkorwo makĩorotana mambĩrĩrie kwaranĩria cia karatathi gake reke ndore karatathi ga 10 na njĩra nguhĩ tondũ rĩu nĩ kũmuramura mathaa nĩ mathirire twatigaria o ndagĩka ĩmwe mwendia wa maski wĩtagwo Boniface Mwangi wa Kariuki nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 arathirwo nĩ maabitha a borithi kũrerĩkana atĩ tombo wake rĩu nĩ ũkuĩte andũ arĩa mararia kuma gwa famĩlĩ yake marauga rĩu merĩtwo meterere o Ngai nĩ tondũ gũtironekana ta angĩcoka na to ũguo tu biro ya kerĩ ya thibitarĩ no ĩrathi yambatĩrĩte makĩria ma mirioni 3 thaa ici irũgamĩrĩire 3 million twathiĩ page 12 ndakora mũthuri wĩtagwo Raila Odinga na gĩkobia kĩa God Papa na shati wa rangi wa macungwa na nĩekĩrĩte kamũndũ haha mũhuko-inĩ wake wa shati arathi akĩnegenaga kamũndũ gaka karoiga atĩrĩrĩ Raila rĩ nĩ arũgamire na mũingĩ atũrĩte arũgamĩte na mũingĩ rĩu nĩ ingĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ena gĩkari kĩega mũno kamũndũ karĩa karĩ o mũhuko-inĩ wake wa shati na no karoiga Raila nginya ũmũthĩ ũyũ na arangĩte ngari kũrĩa igũrũ ya Kenya Kwanza no nake Wanjikũ gũkũ na ciana ciake no kũgiĩka maragiĩka ndaiguire mũthuri ũrĩa wĩtagwo Samuel Atandi chairman wa budget ũrĩa woire ithenya rĩa Ndĩndĩ aroigire kũrĩa kwao Nyanza Raila rĩ siasa-inĩ nĩwe Alpha and Omega ciugo ciake haya ici ciĩgiĩ gũcagũrwo kwa mathukuru na itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ka mbere ũhoro wĩgiĩ career pathways cia STEM social sciences art na sports sciences na itarĩrio kuma national schools ciothe ithatũ extra county 2 county schools 2 sub county schools 2 na icio rĩu cirĩ thĩinĩ wa cluster 4 cia karatathi-inĩ gakana cia Kariuki kũrerĩkana tombo wake rĩu nĩ ũkuĩte soja kana maabitha mbũtũ ya mbirarũ mekwambĩrĩria kwĩgũrĩra irio kuma mũthenya wa rũciũ page 2 na thĩinĩ icio ndagũthomera na njĩra njega page 5 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie taigua cia bithi bithi arutani anene a mathukuru ma secondary marenda bithi kũrĩa mathukuru-inĩ ma senior secondary ĩkorwo ĩkĩongererwo tondũ nĩ kũragĩũka ciana iria ikũingĩra grade ya 10 ĩyo ĩretwo senior ndakora mũthuri wĩtagwo Wile Kuria na mũthuri ũyũ matumwethaga ndonekaga nĩwe chairman wa kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma secondary aroiga nĩ marageria gũikaikia ritho mamenye ũrĩa mbeca cia capitation tondũ nĩ icerithagĩrio ũrĩa mbeca cia gĩthomo igũkorwo ikĩrĩhwo nĩ marendekithia marĩhi maya makorwo makĩongererwo mathukuru-inĩ karatathi ga 11 mũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ matuthũka na njĩra nene mũno no handũ ha thirikari ĩcira ũrĩa ĩngĩmateithĩrĩria nĩ mambĩrĩria kũmahũra njirũngi mehumbĩkanĩtie ũndũ matangĩmenyekana tũkinyie hau thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 8 nĩ ngatho mũthikĩrĩria mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratarget gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ
yakwa ikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu, cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ina iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Itũndũ, nayo Itũndũ ĩgũkũ Mathĩra, nayo Mathĩra ĩ Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na ũyũ nĩ mũrĩmi warĩ mũrutani ũyũ akĩritaya kana akĩhurũka wĩra, na rĩu arutaga wĩra wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩmĩte akarĩma atarĩ na itherũ, ng'ombe ikagĩra, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ng'ombe ciake. Arĩtwa njĩtagwo Peter Hihu wa Mũriũki, a retired principal ndaritaire cukuru ĩtagwo Kĩamabara Secondary School, na ndarĩkia kũritaya ndokire kũrĩma ng'ombe. Mwarimũ Hiu ũkiuma ritaya rĩ warĩ na ng'ombe cigana? Ndaima ritaya ndarĩ na ng'ombe 5 iria ndarĩ nacio kiugũ, ndagĩkenwo ndĩ na ng'ombe 18 na nĩgĩciarĩte mori ta 9 ũguo, na hĩndĩ ĩyo ndoka ndakama kĩndũ kĩrĩgana rĩa 20. Kahinda-inĩ gaka ndĩrakama iria kilo 350, na ndĩreciria mwaka ũyũ ũgĩthira nĩngũkorwo ngĩkama kilo 700. Mwarimũ Hiu gũkũ nĩ kũronania kwĩna heho mũno, na gũkũ ona nĩ macani-inĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ moiga ng'ombe gũkũ itingĩũka wega. Mwarimũ Hiu haha hathiaga atĩa? Gũkũ nĩ kwega na ng'ombe gũkũ bwana Mũchwe nĩ ciĩkaga wega, bata nĩ ng'ombe ũmĩige wega, ĩrĩe wega, ũmĩhe irio cia kũigana, supplement, na weka ũguo ng'ombe nĩ kuma iria. Tondũ ng'ombe ĩrĩa yakwa ndĩ nayo rĩma iria rĩingĩ, kana ng'ombe iria iria rĩingĩ ng'ombe ta 4 ũguo, na nĩrakinya kilo between 35 and 38 liters per day. Mwarimũ Hiu ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Tũheaga thara wa Super Napier, tũkahe mĩrĩo, tũkahe hay na tũkahe mabebe. No twendaga indo icio ikorwo irĩ nyũmũ, ikorwo irĩ dry, tiganĩrĩra gũrĩa itakĩrĩega nĩ iregaga gũkĩũma wega, na no tũikaigaga silage. Mĩrĩo nĩ ndĩrenda kũgeria experiment ya kũiga silage, to mĩrĩo yatua gũkũra ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ o rĩmwe ĩgagĩkorwo ĩkaingĩha mũno, na ndĩrenda kũgeria gwĩka experiment ya kũiga silage ya mĩrĩo, na nĩ nyambĩrĩirie, na ĩrĩa ndutĩte nĩ ndĩrona ti mĩũru. Nĩ ndĩrekĩrire hay, na rĩu ũgagĩkĩra molasses na ũgakĩiga ĩhohete wega, ĩrĩ njĩra ya gũpreserve mĩrĩo nĩgetha ĩtige kũra mũno, tondũ mĩrĩo nayo ũngĩtua ige ĩrĩ mĩingĩ no kũbuthebuthaga na ndĩngĩgũteithia. Nĩ wega njuge atĩ mũrĩmi ena mathĩna maingĩ, na Mwarimũ Hiu haha nĩ aratũtarĩria kĩndũ kĩngĩ kĩratũthumbũra mũno. At the moment gũtirĩ irio iria ũngiuga quality ya Dairy Meal. O irio iria wahe ng'ombe
ng'ombe handu ha production go peak icoka irathio gicokaga nathi kana iga peak rimwe rĩngĩ igacoka thi tondu ng'ombe ũngĩhe irio ona he mahuti na ndĩrarĩa quality feeds especially the animal feeds gũtirĩ iria riuma koguo kũruta wĩra mũnene no eventually at the end of the day gũtirĩ mbeca ũrona. Mwarimũ Hiũhu, ũrĩmi wa ng'ombe rĩ we no uge nĩ mwega? Ũrĩmi wa ng'ombe nĩ mwega mũno tondu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũhe mbeca cia na ihenya nĩ ng'ombe. Every milking wakama icio nĩ mbeca, every day wakama icio nĩ mbeca, koguo ũrĩmi wa ng'ombe bwana mũcio nĩ mwega. Korwo thirikari no support mũrĩmi rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrehera nginya thirikari mbeca na ihenya nĩ iria, tondu iria nĩ rĩrakĩnyuo every day na koguo mũrĩmi arĩmĩte ng'ombe rĩ nĩ biacara njega nake akarĩmĩra andũ nao makona mbeca na makona gĩa kũnyua. Mwarimũ Hiũhu haha nĩ araria na thirikari nĩ ĩrahana ta ĩrathaka karata na mũrĩmi tondu ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra tondu rĩngũ rĩrakiuba kũrĩa twendagia ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega na korwo thirikari no hote gũthondekera andũ mbei ya iria tũgũrwo na ciringi 50 at least it would be better. Niĩ ndĩrenda imagine thogora wa irio ũrĩ igũrũ mũno no tuoka haha hegie thogora wa iria naguo ũikũrũkĩte nginya ciringi 40. Nĩ wega andũ arĩa mangĩkinyĩra mũndũ ta president magakoragwo makĩmũhe ũhoro wa ma nĩgetha nake aigua agakorwo no ateithie handũ. Na haha nĩ ndĩraiguire mũteti ũmwe kuma mwena wa Meru akiuga thogora wa irio cia ng'ombe nĩ ũrĩkĩtie kũgũa na arĩmi a mwena wa Meru maramũkaĩrĩria na mathirĩ. Your Excellency, these are milk farmers. Your Excellency, this industry is very key because it is supporting families. And Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu you have supported the Meru dairy farmers. Umesaidia kuteremusha bei ya chakula na tunakushukuru. Bado lakini itateremuka. Your Excellency, bado. Aya, ni sawa. Narĩkorwo thirikari yaigua haha mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu. Cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends na kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie. Kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ina iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Itũndũ njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka ĩmwe na mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro Oroshine. Namba ya atumia hamwe na ciana cia ndigwa nĩ yongererekete na njĩra nene kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kumana na ciĩko cia andũ arũme kwĩruta muoyo. Mũingĩ nĩ ũroria mbunge ĩkindĩre ndereti ya gwĩtĩkĩria athuri a matũũra makamũkagĩra narĩ kĩgĩna kĩnini. Na nja ya bũrũri maabitha ĩrĩa rũhonge rwa thima mwaki kũragwo nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Indaho bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũhoro wa kwĩruta muoyo na kwĩita, ũhoro wa ciana kũnyitwo, nĩ tũrona atĩ no nginya njama na ndundu ya arũme twambĩrĩrie gũcaria njĩra ya kũgĩa na cikaro cia kwaranĩria na gũtarana. Ciaigana nĩ ciaigana, waita ngima tũite gĩtoero. Tũcoke tũkũririkania atĩrĩrĩ ngavana, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndamenyaga mũndũ ũrarĩa na moko nĩ arahe. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, thirikari gũtũũra ĩrutithagia athuri acio wĩra, athuri a nyũmba 10 mameragĩra nĩ makamaconsider. Athuri acio nĩrĩo kĩo rĩmuona mathiaga tu extent ya gũkorwo na kangaru koti ciao makethaga kanyamũ kanini magĩcirithia andũ. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe andũ acio kanyamũ, mbeca nĩ matige kũrĩa marĩo maingĩ kũrĩa igũrũ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Namba ya atumia hamwe na ciana cia ndigwa nĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene matũũra-inĩ kumana na ciĩko cia andũ arũme gũkorwo makĩruta muoyo na gĩkĩro kĩnene. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo mũno nĩ ciĩko icio. Riboti cia rũhonge rwa thirikari ikĩonania arũme matanyihĩire 57 nĩ meyũragĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩthiru. Arĩa merutĩte muoyo nĩ agatagatĩ ka mĩaka 20 na nginyagia mĩaka 80. Na riboti ici ningĩ ironania ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩeri 6 arũme kana atumia arĩa merutĩte muoyo nĩ agatagatĩ kana nĩ namba yao ĩrũgamĩire 18. Nĩ ũhoro rĩu ũgucĩrĩirie mũingĩ matũũra-inĩ, atongoria a gĩthirikari oro hamwe na atongoria a makanitha makĩenda kũgĩage na cikaro iria ireheaga arũme mweke wa kwĩitũrũra nĩguo makoimwo nĩ moritũ ma kĩmeciria. Kuma Rware, Theuri wa Mbogo arĩ na riboti ĩno ya mwanya. Ona thengia wa gũtuĩka mũndũrũme nĩwe mũrurumo na kĩongo kĩa mũciĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mathĩna marĩa arũme mathiĩte na mbere na gũtũngana namo nĩ manjĩrĩirie gũtindĩkĩrĩria amwe kwĩruta muoyo nĩguo gwĩthema kũng'ethanĩra na mathĩna maya. Kwa wale wengi ambao wanajitoa uhai zaidi ni kati ya umri wa miaka 45 hadi umri wa miaka 65. Kuruta muoyo rĩu gĩkĩ gĩkĩro nĩ kĩaneneha na nĩ kĩrabatara mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno eyũrie amake. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩkĩo gĩtongoretie na ciĩko cia arũme 14 makĩruta muoyo na atumia 4. Kieni, arũme 14 na atumia 2, Tetu arũme 9 na atumia 6, Nyĩrĩ taũni arũme 10 na atumia 2, Othaya arũme 8 na atumia 2, na Mũkũrũ-inĩ arũme 2 na mũtumia 1. Mũrigo mũnene ũgĩkuithio ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, kuona nĩkuo arũme moragĩra rĩrĩa manyitwo nĩ mathĩna ma meciria ta ũrĩa Wanjirũ wa Kĩama aratarĩria. Koguo angĩkinya mũico we ona ndetagĩrĩra, mũtumia nĩ augaga nĩ ngũrora we onaga nĩ akinya mũico akona eyũrage. Na kaingĩ angĩkorwo arathĩnio nĩ mũtumia augaga kaba ndĩmweherere, angĩkorwo arathĩnio nĩ aciari augaga kaba ndĩmeherere. Koguo arũme me weakness matiombirwo ta atumia. Wanjirũ ũrĩa nĩ mũtarani makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ihiko, akĩũria arũme kwĩyaria rĩrĩa manyitwo nĩ mathĩna matiganĩte, kuona ĩno noyo njĩra ya kwĩitũrũra rĩrĩa magĩa na mathĩna. Arũme kĩrĩa gĩtũmaga mage kũgĩa na hinya nĩ tondũ matiĩitũrũraga. Number 2, kũrĩra gwĩtagwo catharsis in counseling. Atumia nĩ arĩri mũno, koguo nĩ maitaga ruo na maithori. Arũme matirĩraga nĩguo merirwo nĩ amami wao. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ Patrice Stephen Ndung'u, ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũrũnga na gũcokia mĩtugo thĩinĩ wa diocese ya Nyĩrĩ, akiuga thĩna ũyũ ũbatiĩ kũrorwo na mĩena yothe, kuona arĩa mareyũraga makoragwo makĩaria ndeto ici na matikoragwo na gũtũ gwa kũmathikĩrĩria. Rĩngĩ mũrigo ũyũ nĩ wa mũikarĩra mũno na mathirĩ maingĩ, tũrauga mũndũ athiĩte nĩ ũndũ wa mathirĩ, tũrauga mũndũ athiĩte nĩ ũndũ wa cira, tũrauga mũndũ athiĩte nĩ ũndũ wa kũhĩtania na mũtumia kana mũciĩ mũthuri makahĩtania.
manathie koguo mundu ucio ndarenda kuga ati no ehere no ni arorera ruo kana mugogo akuwete. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiuga ni mambiririe cikaro na athuri niguo gucokia ruwi mukaro kuona ndeto ino ingiaga kwariririo igutiga mwana wa kahe ari hatikaini ya kuhukia ruriri. Ingi arume macemanagia kwiyaria kana kwaraniria no ihinda riri kurigana na tuona uria kuhanite uhoro wa kwiruta muoyo na kwiyita uhoro wa ciana kunyitwo niturona ati no nginya jama na ndundu ya arume twambiririe gucaria njira ya kugia na cikaro cia kwaraniria na gutarana na nigetha tuone uria tungiteithania. Mwena-ini wake County Commissioner wa Nyeri Ronald Mwiwawi akiuria atumia kwihoka na gutia arume kuona nio makuite rucio rwa njiarwa na njiarwa ciukite. Tukiangalia sababu ambazo zinawafanya kutoa uhai, tumeona wengi ni msongamano wa kimawazo, na msongamano wa kimawazo unatokana pia na hali za kifamilia na pia inatokana na hali za kiuchumi katika maisha yao, na tukimtambua mwanaume kwamba ujasiri wake unatokana kwamba na ule uwezo wa kuweza kulisha familia yake. Hadu-ini Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho Theuri. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga matura-ini kuria muingi uthiite na mbere kuhinyiriria mbunge ya bururi hetokie na ihenya. Ndereti irendekithia athuri a matura a nyumba 10 makamukagira na rikigina kinini niguo gukurana itemi riao hari kuiga thayo na watho matura-ini. Maheanite ritana riri oro riri kuri na ndereti kuria bunge-ini ya bururi iri thiite na mbere gucirirwo kuria mweri-ini muthiru wa gatano kwari na cikaro cia kuheana mawoni ma muingi iguru rigie wagiriru wa ndereti yo, na aria maritie na ceceni hakuhi nawe Inoro FM maugite kwagithio kiene kwa athuri a matura ni thina ukoretwo gicungirira amwe ao nginyagia gukoragwo mari na magoti ma maigirira kuria makoragwo makirihia andu aria maratwara macira mbere yao niguo mone mbeca cia kwirugamia. Kuma mwena wa Kirinyaga, Johnson Mureithi ni aratuithiraniria horo uyu. No thirikari ni agirirwo gukorwo ikihe andu acio kanyamu mbeca ni matige kuria mario maiki kuria iguru. Ni mwingi maturi-ini kaunti ya Kirinyaga gutaririo ria athuri a matura makoragwo makiruta mawira maritu ria megukorwo magiteithiriria macifu na nini yao. Unduronekana gukorwo kinyitwo mbaru ni munini wa county commissioner mwena wa Gicugu niwe James Maina. Hii team ambayo tunaita block leaders na vigilantes, without these people hakuna kazi ambayo itafanyika. Sababu kukiwa ni jambo ambalo limeonekana pale, iwe ni registration ya mtoto ambaye amezaliwa kijijini, hawa ndio wanafanya hiyo kazi. Iwe kuna jambo ambalo la wizi limefanyika kule, huyu ndiye atajua vile atafikisha report. Mwingi ni uvinyiririe thirikari gukorwo kiriva athuri a matura kura ni makoragwo makirirwo ati ni megukorwo makirivo mavinda kwa mavinda undu uria utari wakinyiriria kinyagia muthenya wa mothe. Wa mbere ni uhoro wina kiha muno thirikari gutura irutithagia athuri acio wira, athuri a nyumba 10 mameragira ni makama consider athuri acio ni rokio ri muona mathiaga tu next extent ya gukorwo na kangaru koti cia gutikiru maheagwo ni marutaga wira muritu muno. Ona ndiu ona thabuni kuria marutaga tondu ni maguthukanagia na andu mikora ku neo matura maguthuka na mikora, koguo magiro mariho ni thirikari. Athuri acio nio mamenyaga security ya miciure rathie na nio masolvaga maundu mamwe maria maritu kuria villages. Ona rira mwandiki mukaru ministry ni ugima wa mwiri Miri Muthoni Muriuki aracerete muthini wa kiumia mwena wa Gicugu, mwingi jurakorerwo ukimuria akorwo akiuria thirikari nigetha athuri a makoragwo makirivo undu rira akorerwo akiuga ni arathingatana naguo. Na ni njui nyue mukoragwo na wira uria muritu muno thiini wa iberi citu, na ninajua hivyo, na ngioka ninjaririe na PS Raymond munene wanyu, na njaririe nake ni undu wa kaundu gaka ka block leaders. Ndamuria how far tukamanyitirira kiwathoniri, anjira bill e parliament kuna ndoe kuna progress tondu maundu aya makwiguragira tosie no nginya twike atia tuthirie na tukathiria maundu aya riria mugakorwa munyitiriritwe ni watho taburia CHPs maranyitirirwe ni ndoe ni watho. Koguo na hakikishire PS wa interior security na hakikishire na nekuthi na mbere gusukuma niguo one buria ange muinua muthi na mbere gutethereria ndoe andu. Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njetago Johnson Mureithi.
Tukiuma Kirinyaga turaigira kuria Murang'a kuria arutani a mathukuru mana thari maniriire mukana wa kugomera wira magitetia kiria maraiga ni gukorwo makiamukira marihi ma igoto kuma kuri thirikari ya gicigo kiu kwetukira kuri ngwataniro ya gutetera ihoto ciao iria yoikaine ta Kunopet. Marenda thirikari ya gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata ikinyanĩrie itua rĩa igoti nene riria riathanire mishara yao igananio na aruti aria angi a wira wa county. Mwandiki munene wa ngwataniro ya bũrũri-inĩ Samuel Opio aroiga ithenya-inĩ rĩa gwathĩkĩra itua rĩu rĩa igoti thirikari ya gavana Kang'ata nĩ cira icoketie igoti-inĩ. Victor Kĩnuthia nĩ aratumenyithia makĩria. Arimũ anathari kana ECD kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere gutetia gavana Irũngũ Kang'ata na thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmarĩhaga ta aruti arĩa angĩ a wĩra thirikari, ona thengia wao gũtũra marutaga wĩra mũritũ wa kũhe ciana mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twenda gũkũria atĩrĩrĩ gavana, mwarimũ wa ECD Murang'a rĩ akerũgamia rĩ ta mwarimũ wa ECD Murang'a rĩ niki gitumite uriganiro niwe ni twagũsapotire nginya hau tukinyite, no turauga atiriri mwarimu wa ECD Murang'a aheo haki iri yake nigetha tuhote kuingira kirathi tugathomithia ciana turi sober minded, no twaririkana turaheo ngiri icio tuheaga 17 rimwe gaikara thi ukaremwo ni guthomithia. Matongoretio ni James Mwangi, mwandiki mukaru wa kiama kiria kimatetagira kaunti-inĩ ya Murang'a, maugite thirikari ya kaunti ikoretwo igiaka irathi cia nathari no ikariganirwo ni arutani. Kondo kuririkana mwarimu uria niwe the main niwe uroretwo haria nigetha amod mwana uyu then uhana mundu ucio athambagia gikombe na nja agatiga thiini. Kuringana na Samuel Opio uria ni mwandiki mukaru wa kiama gia gutetera arutani a bururi-ini, andu ha thirikari ya kaunti ya Murang'a kuri ha arutani ayo ta uria igoti riri gagutua mahuthirite mbeca gucokia cira riko. You should advise your team to comply with the judgment rather than waste resources on unnecessary litigation. You are fighting with the people, the very people who voted for you, and they can make a decision. Gukiri uguo arutani aya haria matanyiheire 900 kaunti-inĩ yothe marutite mukana wa kuiga miro yao thi angikorwo Kang'ata ndekuhingia wendi wao. Nikio turoka gukwira atiriri your excellency the governor, ciigana ni ciigana waita ngima tuite gitoero tucoka tukuririkania atiriri governor, mundu uraria na giciko ndamenyaga mundu uraria na moko ni arahia niguo teachers. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tukiuma riu kuu mathukuru-inĩ tuthie kĩũngano-inĩ kĩa mahoya na ndũgamano nĩ thiĩte na mbere kũgũmĩra kanitha wa AIC tauni ya Naroko kuria mwena wa Kabini. Nĩ ngucanio ciakĩrĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri na ũtongoria wa kanitha ũcio. Muthenya wa ira etĩkia magĩcũngĩrĩrwo gũthomera nja kumana na kĩrĩa maroiga nĩ gũkora marakorire mĩrango ya kanitha wao ũrĩ mũhinge. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kabini wa Nyoike wa Mbũgua nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Arũmĩrĩri a kanitha wa AIC tauni-inĩ ya Narok maugĩte nĩ thoni nene kanitha kũhingwo, makiuga o megũthiĩ na mbere gũthomera nja nginya rĩrĩa thĩna ũyũ ũgathira ũrĩa wanjĩrĩirie Dithemba 1 mwaka mũhĩtũku. Sisi tutaendelea hapo tuko hatuondoki na hatutaondoka, tutaishi hapo, tutaweka Sunday school yetu hapo na tutaleta sadaka zetu hapo, kazi ya Mungu iendelee. Tumepewa mpaka Septemba, tutaongoja hiyo Septemba, hatutakufa moyo, lakini tunaendelea kuomba hapa because the main reason tuka hapa ni juu ya kuabudu Mungu. Thina uyu ukoretwo kanitha-inĩ uyu kuma Bishop Mwerũ oke mĩeri 7 mĩhĩtũku kuria gwatumũkire ngarari cia kuria muthikabu uyu abatie guikara. Nĩ mahoete mũtongoria wa kanitha wa AIC bũrũri-inĩ oke atuithanie thina uyu nigetha kanitha uhingũrwo. Nataka kuapiri kwa presiding bishop na baraza kuu kwa sababu hii jambo limechukua muda mrefu sana tangu last year December. Ningeomba presiding bishop atume watu wake wakuje wajaribu kutatua hii maneno juu ni jambo kidogo, na shida yenye ilifanya sana ikue namna hii ni vile walisema ya kuwa every bishop, every elected bishop atakuwa anakaa mahali hapa na tunajua ya kwamba hapa sio the headquarters iko pale Bible College, hawataki kwenda mahali pale. Kanitha wa AIC maugite ni uri mitaratara yaguo na matigwitikira kanitha wa uthukio ni undu wa ng'aragu ya andu kwiyenda. Hii ni a mini dictatorship because kanisa imekuwa kifanya kazi in its own way, its own structure,
it's our leadership yenye sisi tumechagua, lakini alikuja akawafurusha akachagua wake. And LCC it's an elective position, it's not something that you appoint. Yaka appoint wake. Ngiripotera mucio botuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Ja bũrũri rĩu na maabitha rĩa rũhonge rwa thima mwaki nĩ moragĩtwo thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ gĩtaro-inĩ kĩa Indaho bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndũmĩrĩri ya honge cia ũgitĩri roiga maabitha acio mararĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩirwo na marahũrĩrĩrio njirũngi. Honge cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu no irathiĩ na mbere kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũcio gũkĩrĩkana nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. It was reported that firefighters were receiving shots fired at them. We now have 2 deaths. We have an unknown amount of casualties. We still have civilians that are coming off of that mountain. We might have civilians that are stuck or in shock on that mountain. So this is a very, very fresh situation. We have multiple agencies that are on scene from local and federal authorities. And we are prepared to neutralize this suspect who is currently actively shooting at public safety personnel. And that's really all that we know as of right now. We don't know who the suspects are. We don't know how many there are. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ haro-inĩ na JK Jeremiah. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Na mwende mwihoko wakwa te horari na weekend poa hitanani na bugudha yote na rune hinda rĩngĩ rĩega nigetha tũruge wantu moja ho nginyi iharo-inĩ citũ nigetha tuone ciana cia atumia ũrĩa kũrĩa twĩkĩganga ũndũ mũna gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mũbango wa ũrĩa timu igakimana thĩinĩ wa kana ĩrĩa kũrĩa kimana ta ngima ya gĩthĩi ũrĩa ũkaheanunge wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia athaki arĩa mathakaga ligi cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia kana cia gĩtarũ kĩa Africa nĩcio cia CHAN. Nĩrekirwo na timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩgathaka na timu ya DR Congo mweri wa kanana ngucanio ya group A ĩgakorwo ĩkĩharĩrio kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Timu ĩno rungu rwa coach Ben Makathĩ yarĩkia ĩgakorwo yarĩkĩrĩkana na timu ya DR Congo na acoke ambe ĩcocore magũrũ kwa ihinda rĩa thikũ 4 nĩgetha ĩcoke maitane kĩharo rĩkuo rĩngĩ na timu ya Angola matanacoka gũkorwo makĩonana kĩmagũrũ na timu ya Morocco mweri 10 mweri wa kanana na mũthia marĩkie ngucanio cia ngurubu na timu ya Chiporoporo Copa Bullet ya kuma kũrĩa bũrũri wa Zambia. Kĩharo kĩu kĩa Kasarani nĩgĩbangĩrwo gũthakĩrwo ngucanio cia group A cia Harambee Stars na timu ya Angola na macoka thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩngĩ makorwo magĩthaka nĩ timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa final ya mbĩtĩka cia ici cia gĩtarũ kĩa Africa iria igakorwo ikĩharĩrio kĩharo-inĩ kĩu kĩa Moi Kasarani. Kahinda-inĩ kau mũtongoria wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩwe Hussein Mohamed augĩte Kenya nĩrĩkĩtie meharĩria mao mothe na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkahĩngĩcana hĩndĩ ya mbĩtĩka icio. Hosting CHAN, we are ready for CHAN. We have to work extra hard, of course. When was the last time we hosted a big event like this, a continental event? This was 1987. So it's a while since we did this, but we are going to do it. We're going to do it well. It's a launch pad for AFCON, and we have to get it right. So this is critical for Kenya. CHAN is very important for us. As we prepare for it, we also have to prepare the national team. Ngucanio igakorwo igĩthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kũrĩa gĩgakorwo gĩthakĩrwo ngucanio 6 iria nĩ hamwe na ngucanio cia group A na ĩmwe ya group C gũkũ mbĩtĩka icio igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Tanzania na bũrũri wa Uganda harĩa nao maraharĩria mbĩtĩka icio. Nake captain wa timu ya bũrũri wa Ngeretha Harry Kane Hawaii arehandĩte wega ta timu na kũgũrũ kũmwe kuonania ndakundĩte ona kĩ akĩingĩria ngũru yake ya 40 na ngũru ya 42 cia kĩmera gĩkĩ na kwa timu yake ya Bayern Munich ya kuma
bũrũri wa Jerumani ũhotani ũtangĩrũgwo nginya nĩ nũgũ ngũru inya kwa igĩrĩ iria manatigĩire timu ya Flamengo ya kuma Brazil thĩinĩ wa mbĩtĩka ciria irathiĩ na mbere cia gwetha njorua gĩkombe kana thĩinĩ wa gwetha kĩrabu njorua thĩinĩ wa thĩ wĩtagwo Club World Cup iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na maragĩa na kanya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final. Flamengo manakoretwo makĩhiũria marinda ũrĩa matahotetwo ngucanio 11 no ĩndĩ ndagĩka 6 cia mbere maratukanĩirwo ta njohi ya mũtu na kũnginya kwĩingĩria ngũru ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũthaki witũ wao wĩtagwo El Capalga. Rĩu timu ĩno ya Bayern Munich magathaka na timu ya Paris Saint-Germain ya kuma bũrũri wa Faranja mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final arĩa nao maraikirie nja Lionel Messi na timu yake ya Inter Miami ya kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika. Na mũndũ yaruinĩ nĩ bamba moto sana jitagũra bũrũri mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna njanjo ĩragitĩra tũirĩtu kumana na kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari? Airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 10 nginya 14 nĩ mabatiĩ kũheo njanjo ya HPV. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya HPV ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 25 nĩ tũkwamba gũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa ũmũthĩ gũikarĩte. Na ũmũthĩ ndĩramenyithio gũtihana wega ti gũthaka ũrĩa andũ meciragia. Kenyambe ngũmenyithie cia barabara citũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thaa 1 na ndagĩka 25. Hagari ya traffic. Ũmũthĩ highway kũrĩa gũgwĩtwo ũkĩingĩra town CBD kuma harĩa Ngara ũngĩingĩra igũrũ Tomboya ũmũthĩ nĩ anyitana, ona kuma kũrĩa Murang'a Road ngari iroka mdogo mdogo nĩ nyingĩ mũno igoka Murang'a Road ikanyita harĩa hetagwo Globe Roundabout Rungu kwĩna jam. Ũngĩenda gũthiĩ na gũkũ Upper Hill hũthĩra Professor Wangari Maathai Road kana hũthĩre Kipande Road. Kenyatta Avenue nĩ kanyitĩte kũnyita mũthikĩrĩria, kũrĩa mwena wa Waiyaki Way nĩ kanyitĩte kuma kũrĩa Westlands karaharũka kahora kahora harĩa hetagwo Westlands Roundabout harũkĩte ũguo Kempinski kũingĩra ũguo Uhuru Highway. Ona na University Way harĩ na ngari no irathio kahora kahora kuma kũrĩa Haile Selassie ũkĩte na taũni nĩ kanyitĩte kuma harĩa hetagwo Rĩru ĩgokĩte ũguo. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. Hagari ya traffic. Thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 25 na mathaa tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũginotana.
Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukamukire muthikiriria umuthi ni mweri 30 kana 30th of June 2025. Mweri-inĩ wa June kurigana na ruhonge rwa WHO ukoragwo uri wa kurumbuia ugima mwega wa meciria wa arume kana Men's Mental Health Awareness Month. Na tuna professor wangu kuma University of Nairobi ni clinical psychologist na ni kuga ati no tuhote kurora maundu maya ari muthuri. Karibu sana. Asante sana. Ni maundu mariku muno maragia arume nginya tukahota kuneo muthenya toyo nigetha turore health awareness yao ya meciria. Kindu kĩambere kĩragia arume muno Wambui na nĩ wega mũno kwaria ũhoro wa arume nĩ ũhoro wa meciria nĩ ũhoro wa mbia tondũ arume kaingĩ nĩ makoragwo na mathirĩ maingĩ mũno tondũ nĩ agire na mathirĩ hana harĩa wakĩrĩ nĩ ũhoro wa retirement na kũruta wĩra tondũ arume nĩ makĩrutaga wĩra rĩ mbeca cia ũrĩmi nĩ ũrigagwo nĩ kũrĩa irathi akarenga kĩndũ gĩtagwo prioritization yani ndarahota gwĩkĩra mbeca ciake kwĩbanga ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kĩgĩũka mbere ta school fees igũkĩra ha mũtumia ha ciana cia family iga no njogi na atumia na ahikiri cigakorwo rĩmwe unfortunately nĩ irahota kũmũtongoria ikamata muno ikamata muno igatũma mũtũrĩre wake wahane twagĩrĩra akariganwo nĩ maũndũ marĩa me mbere yake na nĩkĩo kuona na kĩndũ kĩramagia mũno nĩ retirement tondũ arume nĩ magia na kĩndũ gĩtagwo midlife crisis ũkakuritaya na agĩkinya mĩaka 40 45 50 ũgakora nĩ agiĩkire mũno tondũ nĩ arigwo atĩrĩ rĩu maica maya makwa ndanjĩrĩirie rĩ ndathire kũ tondũ ndahotire kwĩbanga mũnini na ndio nĩ akĩte gũkinya mĩaka 40 45 50 nĩ anja kwĩrwo nĩ ũgwĩ hakuhĩ kũritaya nĩ ũrenda ũkĩna ndũrĩ nyũmba ndũrĩ kĩna rĩu akanja hana tatuĩka mũndũ confused na nĩkĩo onaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio makĩgia mĩrimũ ya stress na nĩkĩo onaga arume nĩo makoragwo na the highest mĩrimũ ya diabetes high blood pressure heart attack na ũgakora kinyagia ena other issues cia mũthumbũra mwĩrĩ tarũ hinya wa arume nĩ ũthirire na ningĩ ona kwakororwo mwĩrĩ arume nĩo makoragwo matongoretie ũhoro wa self prescribed drugs yani dawa cia kwĩyandĩkĩra tondũ arora ndekwenda gũthiĩ thibitarĩ tondũ ndekwenda kũrorwo tondũ ndekwenda kwĩrwo nĩ egũkua ndekwenda kwĩrwo nĩ mũrwaru handũ na gũkĩmũndũ na mũrĩa nĩ egũkua na rĩu arume kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka mwĩrĩ-inĩ toyo na nĩ wĩkĩte wega mũno nĩ kũmaringĩrĩria mũndũ athome maũndũ ma mwĩrĩ wake na athome maũndũ mangĩ ta ma retirement kuma mwanake mũnini tĩanjĩrĩrie gwĩciria atĩ nĩ akaritaya na mĩaka 60 retirement yanjagĩrĩria rĩrĩa mũndũ andĩkwo acoke maũndũ maya ma mathĩna ma mbeca rĩ anjie kwĩbanga mbere ũgaikara thĩ mũcara wakwa ũigana atĩa nĩ ũgĩka atĩa family yakwa iha niĩ mwenyewe ndĩha nĩ thiaga kanitha ndĩbangaga atĩa maũndũ makoniĩ tondũ by the way athuri aingĩ mathiaga igũrũ kanitha nĩ atumia nĩ atumia kana hiya kama igahu agathiĩ kũrĩa athiĩ ciana ciakwa tũhainanĩte nacio nĩgetha tigũkinyagia mĩaka 60 wakora mũthuri matiregithania na mũtumia na ningĩ ciana nacio nĩ ciariganĩrwo nĩ ithe kana na itue ithe kana indo nĩguo rateng'era tũgĩtaga learning too late kwĩra ciana atĩrĩ nĩ ithe wanyu nĩ ithe witũ tũtarĩ tuona nĩ hĩndĩ twamũigua tũtwĩmire kũ absentee fathers ona rĩrĩa tũraria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ professor maita maingĩ tũngĩra athuri twandĩkĩre topics iria mũkwenda tũmũrĩrie mandĩkaga cia prostate well and good no ningĩ ciũria nyingĩ cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nyonete 98.5% nĩ atumia moragia athuri ũngĩkona akĩyaria either rũrũkĩrĩrĩirie kana hakuhĩ kũhurũkio nĩ mwathani nĩkĩ gĩtũmaga mũrege kwĩyaria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga arũme marege kwĩyaria rĩ nĩ ũndũ mũndũrũme akoragwo ekũrĩte ecirĩtie atĩ we ena hinya na no ehote na no ahote maũndũ make na nĩguo areretwo na kwĩrwo mũtirĩraga na kũrũthirĩraga ndekwenda kũrera na ningĩ maithori ma arũme andũ maigaga arũme maigaga kaba maithori meita no ndangĩrĩra na wagatatu ndenda gwĩtio teithio one na thĩna no korwo no etio teithio neyarie o mbere na korwo nĩ ta thibitarĩ athi na by the way mĩrimũ mĩingĩ ya arũme ona prostate cancer nema prostate cancer iho no mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa thumbũraga arũme ya stress na korwo no metĩkĩre kwĩyaria na korwo no metĩkĩre kwĩbanga maũndũ-inĩ mao ma mũtũrĩre na korwo no ehote kwĩbanga na family yake na korwo no ehote kwĩitũrũra ũrĩa Wambui wa mũtũrĩ igaga na korwo no ehote kwĩbanga maũndũ make ma mũciĩ na ma wĩra-inĩ na ma mwĩrĩ wake no aikare maica maingĩ kana maica mega na ikare wega gũkĩra ũrĩa maikaraga rĩu na hĩndĩ ciothe good Asante tutitire heire hau tutinekira gaturumo twekira koma ni amu nituruka turore uhoro wigie mukoretwo mukiuria muno makiria uhoro wigie libido ya thuri gukorwo ni yanyihanyiha mwakinya kuma miaka 50 makiria mugo hita ringi ona stress ingi mukoragwo mwina cio ciatumia ni marathie murimo makamutiga maya mothe ni twamukirite na gutire undu tutekurumbuya ni ngwiraga ati ugima mwega wa mwiri ona wa meciria no kirathimo wina guo gacokeria Ngai ngatho nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Paulo kena dokoe we mwega
Wakira na gikeno atia? Ndokira na gikeno tondu wa riri. Muthenya ungi uranjiria gikeno ni giakwa gia kwiyethera. Ni we thondekagira. Nye na ndoka gukwira atiriri. Nona mwiri ucio waku. Noguo waku. Mĩrĩ ĩno ĩngĩ yothe wonaga rĩ gũtirĩ vacant. Ĩyo rĩa tũthiaga tũgĩethaga nyũmba cia gũkombora gũtirĩ mwĩrĩ ũgakora vacant. Mĩrĩ ĩno ĩngĩ yothe ĩna andũ. Nĩwona ũcio waku nĩguo waku. Na Ngai akũheire na akĩona nĩguo kwagĩrĩire. Tigana na bunjo ici ina andũ gũkũ ũtinda magĩthiũrũrũka na kwĩrekereria. No menya kuma rĩrĩa mũndũ ũrũme ahikania anjagia kũhang'ĩra mũka. Maikarangĩte karigithathi. Maikarangĩte mwana wa kerĩ akanjia kũhang'ĩra mũka na ciana. Akeriganĩrwo. Reke twĩre andũ atĩrĩrĩ mwĩrĩ ucio waku noguo waku. Uwende na wĩrũmbũiye. Nona ngothi yo ikaraga thĩinĩ wayo nĩguo mũciĩ ũrĩa Ngai akũheire. Paulo ndũngĩiganĩra mũciĩ ũngĩ. Mũciĩ waku no mwĩrĩ ucio waku. Ũguo humbĩrĩtwo ũguo rĩ ũmenyagĩrĩre. Ngauthambia. Ũheage irio wega. Ũkaũthambia. Ũkaũiga wĩ mũtheru na nĩgetha wĩkenagĩre matukũ marĩa manini ũgũtũra thĩinĩ. Ũngĩthiĩ babu maita matatũ mũthenya ũmwe kana manarĩ babu no inegene. Ona ndũrĩ hathara ũngĩthiĩ. Haya. Ndũrĩ hathara ũngĩthiĩ. Tiga guo igwa gandu akimethamba ate ngithe ndiethambĩte iyo. Mwĩrĩ ucio waku umenyagĩrĩre noguo waku. Ndire kindu kingi. Ũheage irio na ndũrĩ kindu kingi. Na kwanja ndigathiĩ naguo. Ona ũkaũtiga gũkũ. Nĩkĩo Ngai akũheire guo we. Nĩgetha ũikarage thĩinĩ waguo. Ngeria ũikarage thĩinĩ waguo rĩ. Nĩkĩu thĩinĩ waku Ngai etire Paulo. Kĩu thĩinĩ waku. Kĩu Ngai oyaga agakua agatũtigĩra container twĩgie nayo. Ũũ nĩ tĩri. Ũũ nĩ tĩri. Mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ igatigwo gũkũ thĩ. Mũtharaba wa Jesũ nĩ ngathĩ ya magũrũ. Tigiti wa igũrũ nĩ thakame ya Jesũ. Ana ningĩ ciara mũciĩ ũrĩ thĩ. Na thikũ ici anga nĩ tũrainanga mũno. No ndarorĩ. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ rĩrĩ. Yes. Nĩ ũnjĩraga tũmaũndũ iteciragia. Tondũ nĩ nyarirĩka mũno nĩ mĩĩrĩ ya andũ arĩa angĩ. Kayo kuma ũmũthĩ. Yes. Nĩ ndeyaũra. Nĩ ndeyaũra. Ũyũ waku rĩ noguo waku. Nĩguo ngũrora. Na gũtirĩ no ngĩ. Na gũtirĩ namba cici. Na ndaũikia ngari-inĩ rĩ. Ngemenyerera ngari ĩngĩ ndĩkahutie. Naguo. Tondũ ndirĩ na mwĩrĩ wa thibĩa. Ndũrĩ. Koguo ndingĩthiĩ kũrĩa nyamake makũgũra gĩthibĩa kĩa guoko. Atĩ ngirogoni. Kũrĩa kwa mũrebu. Ndũngĩona. Ndingĩona. Waku no ũyũ. Koguo ũyũ mbũyagie na akaũmenyerera. Tiga kũhũrĩrĩria bangi. Tiga kũhũrĩrĩria indo cia kũũnũha. Gacohi kanini. Menyai nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai. Mũndũ onuha hekarũ ya Ngai. Ndaro gacohi kanini. No kũmĩũnũha. No kũmĩũnũha. No mwĩrĩ wakwa ndĩronuha. No mwĩrĩ waku ũronuha. Ndironuha iria. Na ndũkanyua ũthũkie mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No waku. No waku. Na reke ngwĩre. Nona andũ arĩa tũthikaga family ciao no ithiaga na mbere. Na gũtirĩ maĩ mangĩitwo mahagĩrĩtwo mangĩ matene wakua. Ona mũthenya wa mathiko rĩ ndĩrathire mathiko na gũkũ ikamba-inĩ tũkamba kũiga mwĩrĩ hau tũrĩ ũkini. Na ndĩrona family yake ĩkĩrĩa wega na hatirĩ mũndũ ũrarĩ na problem. No ũrĩa ndararĩa. No ũrĩa ndararĩa ang'athĩirie harĩ Wandaro. Nĩ ngũrĩra. Ndũkarĩre. Handũ hakwa hakũrĩra rĩ thiũrũmbũiye mwĩrĩ ũcio waku. Ũwende na ũigage wega na ũmenyagĩrĩre. Kenani ngarũmbũiye wakwa. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ithainĩ rĩa thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 12 nĩ tũgũthiĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro Harũni Njoroge wa Maina, Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari. No reke nyambe ngũririkanie atĩ Royco nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩruga irio iria wendete kũruga, nĩ makũhete mweke wa gũkorwo gĩikara ũrĩa ũngĩenda gũikara, na tũraugire pika kama wewe, nĩ wega ũruge tawe. Nĩ nyeni ũrenda kũruga kana nĩ kahũrũra, thageti, ũngĩenda kũruga terere, managu, icio ciothe mũthikĩrĩria no ciruge na ikorwo ciĩna mũcamo mwega, na ikorwo ciĩna rangi wa kũgucĩrĩria. To ũguo tu, we wendete kũruga gĩtoero kĩna kamũcũthi nĩgetha hote gũkorwo kĩrĩa naguo cavaci kana ũndũ ũngĩ ta ũcio, reke ngũririkanie atĩ wenda mũcũthi ũmate wega mũthikĩrĩria, carania na Roycom Choose Mix, na Roycom Choose Mix nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩruga tawe.
Undu uria wina bata muthikiriria no kumenya ati ihinda oro riothe ungenda maundu maku maikare wega reke twari ici cia Royco Mchuzi Mix na nikio tugukuririkania o ringi we uhuthuke moja kwa moja uhote gukorwo ugiteithika na njira njega nikio twakwira oro ringi kuma gramu 7 nginya gramu 500 cia family kana mundu wina biashara ni urahota gukorwo wina Royco Mchuzi Mix. Riu ningi undu uria wi bata no kuririkania mukenya ati indo icio ikoragwo ithondeketwo kana Royco ikoragwo ithondeketwo na indo cia kimerera ni kuga ati ni indo arimi aitu nio mahotete gukorwo makiruta wira ucio kana ne coriander, tangawizi, kitunguu saumu, mdalasini, turmeric, cumin na methi. Ici ciothe ni all under one roof. Ugenda kuruga nyama dry kana wet fry, ugenda kuruga bosho dry kana wet fry kana ina gathufu, ugenda kuruga nyama na boga, ugenda kuruga thamaki, Royco Mchuzi Mix ni rakurehera gathufu kau thick 7 grams ginya 500 grams. Turauga Royco Mchuzi Mix brings out the chef in you. Pika kama wewe. Ino wende tukunegererie mweke uyu wa gukorwo kihotana. Andika kiugo Royco na ritwa riaku na kuria umite na recipe yaku kana hitho yaku ya kuruga utume kuri namba 22989 na ithu tukunegererie begega ya kuma kuria kwa Royco muthenya wa umuthi. Uguo gikorwo ni wibangite muthikiriria ikoguo twaria na ningi tukuririkania ati riu muthako wa rembesha maisha ni ucokereirie niguo guthakaria muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca vari tabarira-ini citu ciothe urabatara kuhinya star 272 star 1 hash rumirire mitaratara rembesha maisha ni hetukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthako utimwageru kuri mundu takinyite miaka 18 betting no igukwire meciria tugaga hingo ciothe ugathaka na wigiririki nigwenda riu kuma hau muthikiriria thie kuria kwa UNICEF na nguririkania ati UNICEF makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo kiamukira njanjo ya gukugiriria kumanagia na mirimu iria ingigumira ciana families oro ndumwe na bururi na ni ikoragwo ikirehe githina kiingi. Ciana ciothe ni wega cikamukira njanjo kuma guciarwo na igathi na mbere kiamukagira njanjo kuringana na calendar ya National Immunization Schedule ire koragwo iri oho ya kugitira ciana kumanagia na mirimu kane BCG vaccine, polio vaccine, rotavirus vaccine, IPV polio injection ino igiragiriria murimu wa polio, pneumococcal conjugate vaccine, vitamin A supplementations, measles rubella vaccine, yellow fever vaccine, typhoid conjugate vaccine, malaria vaccine, HPV vaccine na twetaga HPV igiragiriria cervical cancer. Na njanjo ciothe guku Kenya muthikiriria ni ikoretwo ithurimitwo na ikonekana ni njega kuheanwo kuri andu othe. Ndumiriri ino ni yakuma kuri ministry ya ugima wa mwiri, UNICEF oro ndomwe na anyiti temi agi othe. Uguo niguo tungienda wikare muthikiriria ithaini riri mathaa maya ma rucini. Kenyambe joke kuria kwa Royco nigetha mundu aiguire kuhota gukorwa kiruga tawe na nitwambiriria kuga kuri andu aingi muno moehegereire kuruga irio tariu kwanyu gicagi mutiaga gatata oe kuruga pilau ucio ni uria wikarite Nyairobi kana agaikara kuruta Mombatha ni oe kuruga pilau wega ni kuri ungi nake aruga shabashi wonaga no kwiyonura ireyonura kuri ungi nake urugaga stew kuri gwitu jiguga makimeta stew riu ucio wa kuruga stew nake muhethiri nigetha thiri ya maundu make magire mwire ahuthire Royco Mchuzi Mix na aruge take pika kama wewe challenge na nitukwenda gukorwo tukiona andu aria marugaga wega. Tata wanyu ucio urugaga wega ri ni uriku? Tata wanyu ucio urugaga stew wega ri? Ugenda kuruga stew, ugenda kuruga mboga, ugenda kuruga matoke muthikiriria pika kama wewe ukihuthira Royco Mchuzi Mix. Ririkana ndakuririkania ati wenda mucuthi waku ukorwo wi mumata wega wenda kuruga ukihuthira either kane beef flavor, chicken flavor, ugenda tomato flavor, ginger flavor kana garlic flavor we murobuye wega na nikio tugukunegereria Royco hamper in Royco Mchuzi Mix na indo igita icio kuma kwa Unilever nigetha hote gukorwo githina mbere na kuonania ushaba na to ushaba kuonania uria uhigirire kuruga irio ngurani ngurani na nikio twakwira wandike ritwa Royco irumanirire na kuria ritwa riaku kuria wikaraga recipe yaku nire ko kana thiri yaku ya kuruga nire ko uri shoko tume kuri 22
2989 na ithu tukunengereria kimanjika kana tukunengereria voucher kuma kuria kwa Royco kana kwa Unilever Kenya uhote gukorwo ugiikara wega na maundu magire. Ningi toguo tu muthikiriria hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku rero ri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thorime na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 onawe kuona ucamba Wigo. Let's go. Uguo niguo tungienda wikare reke twambe tuikire tucoke tuke tuthie moja kwa moja kure mwena uria ungi. Ni thaa igire itigitire gika 18 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Reke tucokererie moja kwa moja ni dauma kou ndacoka kuria kwa andu megwitwo UNICEF na twauga njanjo ni kindu gia bata muno hari mwana urakura mahinda-ini maya. Mirimu miingi no igiriririo tene muthikiriria tondu no irehe hathara nene. Murimu ta polio, measles, cervical cancer, tetanus orodo na COVID-19. Ona gutuika andu aingi muthikiriria ni aria makoragwo makiaga kwamukira njanjo tondu matire na ndumiriri iria ikinyaneire, angi magakorwo matire na uhoti ucio, na ningi ni kuri andu makoragwo na guoya utangimenyekana uria hana. Na nikio tukwenda gukurikania ati no tuhote gukorwo tukinyitanira muthikiriria thiini wa kindu tureta catch up initiative irenda gukorwo gicokereria njanjo kuri ciana iria yaguire hindi ya murimu wa COVID-19. Reke riu twambiririe gwibanga na njira njega muthikiriria ni tondu wa ugiamukira njanjo ici maundu maku ni mekwagira. Andu aria maromboitio ni ciana cia thi wa miaka 5, airitu wa miaka 10 nginya miaka 14 ni tondu wa HPV, atumia aria mohetera ni tondu wa tetanus vaccine, andu aria agima mena mirimu iria tugaga ni chronic illnesses ni na ona makire mamukire njanjo ya COVID-19. Catch up iraromboia andu acio aria matakorwo makiamukira njanjo ihinda riria riagiriire na muno makire ciahutio ni COVID-19. Agikorwo ndo amukirite njanjo ihinda riria nirio riega ria gukorwo ugikiamukira njanjo. Ndumiriri no wareherwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri, UNICEF oro ndomwe na anyiti itemi angi. Iswa mama ndani ya Wisdom Studio. Kuigera ngoro thiini we hinya muno kiuma atene watucemanagia meno ngimunyitanite Ngai na matangari ni thoni na njono na ndigigutiga uragia ni njikia atia na no moru ujikanagia na niguo ngikwendire baby na ndigihota nirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩ
gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga nĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu wewe ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũkĩragĩria baby no magoke ndurithia ngoro nĩngarata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo nĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bambu kai wa gĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho nĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno nä njä ke atä etagwo Joyce wa mama na rwatũkinyĩria wega thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ wa June tũingĩre mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025-2026 na rĩu ũmũthĩ nĩguo kĩrĩ deadline andũ arĩa matakĩbangĩte maũndũ ma KRA magĩbange nĩ wega karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũngĩkorwo kwamĩte no ũgĩtwĩre highway ndĩrerwo mũthĩ ngari nĩ ciaingĩha mũno kuma kũrĩa gũgĩtwo Pangani gũkũ ũguo Globe Roundabout highway igũrũ kwĩna kajam kidogo mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Kenyatta kana mũndũ ũrahũthĩra Kenyatta Avenue nĩ gũikarĩte ũrĩa gũkwenda Mombasa Road oro rũmwe na kũrĩa gũgwĩtwo Haile Selassie Avenue marauga nakuo kũhana ũmũthĩ ngwĩciria nĩguo ciana iracoka thukuru na nĩ wakĩigua nĩ kũrerĩkana nĩ gũkuongererwo school fees thĩinĩ wa mathukuru nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa kana kĩgomano kĩa arutani mathekondarĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao wĩtagwo Willy Kuria nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka 9 na nĩ ihinda rĩega rĩa gũkĩnyita ũgeni Benjamin Wangari karibu sana Benjamin niĩ ndĩ mwega ndĩ ũmwe wa arĩa mena mũnyaka ndio na nĩ ngwĩraga rĩmwe ũhoro wa gũkena na kũrakara rĩ no ũkorwo na choice na no ũkorwo ũtarĩ na choice no rĩrĩa wĩna choice rĩ wĩtuagĩrwo na rĩrĩa kwĩna nduma ũgakena rĩrĩa kwĩna nduma tondũ
nduma nĩ yũkire na ndũnamĩrehe nĩ gũka yũkire na ndũrĩ na power ya ũndũ ũngĩka nayo ngwĩraga ta ũcio ũngĩmĩakia mũthenya rĩ ndĩrĩ ona kĩ ndĩngĩona kĩndũ ona kĩ no ũmĩreheire nduma rĩu nĩgetha wĩke atĩ nona create nduma nona mũndũ ũtonaga mũtumumu mũndũ mũtumumu rĩ atonya gwake rĩ nĩ akagia thitima tondu we ni utangĩona we nĩ arona na nĩ oĩ harĩa kĩrĩa gĩothe arenda angĩona no we watonya nyũmba ĩyo ndũngĩona nĩ ũĩ Julio Julius Caesar ndũmũĩ mwanake ũkaga gũkũ TV-inĩ na radio-inĩ utonaga uhutagia ngari uguo gakwira ni umwe agakwira ino ri na ni uri atoraga nginya ngari ino ni Prado 150 ati ni atoraga nginya ngari barabara ti barabara agitwaro tari ume ha parking ri ni ekumo haria akinyo hau ni atwaraga ni ahuthagira computer ni ahuthagira thimu nuona twina gathina tondu ingi kimuona ni ngura muno ni atwaraga Julio mwanake mwega kengwire Ngai rĩ ũrĩa atũmbĩte rĩ na mwĩrĩ witũ rĩ na hakiri citũ rĩ nĩ atũmbĩte na ũndũ wa mwanya mũno atĩ mũndũ ta ũcio na ũndũ ũcio wa mũndũ mũtumumu rĩ nĩ wekĩrirwo hinya mũno tondũ ndeciragia mũndũ ũreretwo arĩ mũtumumu rĩ nĩwe ũngĩhota kũmenya harĩa athiaga tondũ nĩ ahathiĩte hinda raya no he wakiri ũmwe wetagwo Okiki Ooko Ombaka Okiki Ooko Ombaka rĩ ora maithwe mũndũ mũgima rĩ athiĩ ebundithia ũhoro wa mĩthiĩre no amenya ona nĩ athurĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yaroraga maũndũ ma gatiba na nĩ athiaga wabici na akaruta wĩra ũguo Ngai nĩ aheaga mũndũ hinya ũngĩ mwerũ ũkanjia kuona maũndũ ũrĩa we ũngĩteithĩka naguo agakũgitĩra nĩ ũkũhota gũthiĩ o ta ũrĩa wonaga ona rĩrĩa gũtarĩ ngari rĩ andũ nĩ mathiaga na kũrĩa gwitũ Wanjirũ nĩ ũkũmenya rĩ kuma kũndũ gũgwĩtwo Warubaga nginya Kĩrĩngĩti na mbere ya Kĩrĩngĩti na kũu rĩ andũ nĩ magĩraga ng'ombe agoka ni ndagirie gwiciria mundu ucio kuri agerire nginya githaka ri nigetha warehe ng'ombe moro kana Warubaga ri ngona hikai guthiaga atia no andu ni mathiaga ona tukiri na senator wetagwo Crystal Asige akoragwo senator na ni mushapu guku rugongoi muno Warungu wa Mwangi nake watho awithiritie muthothokaga kana ukamumata githuku ni ndikiri na uru ndimware mena munyaka no ngakĩiguĩra ruo bururi uyu na bururi uiguagirwo ruo neo mundu uria wendete uria utawendete ndaiguaga ruo na onaga kurio kwega. Karibu sana Waweru. Good morning, Jeff. Good morning. Good morning, Benjamin. Good morning. Yes. Ithino toingira. No ehodoka nayo. Muthi ndona. Nicokete kuria gwitu. Kauma Karaji. Karaji ire nikuo nyuma. Nikuo ndirari weekend iyo. Kefi jigua andu moraga magita gibitha. Thatu. Ni horo cio. Kefi kiria gikuria gwitu. Kou ni mwaki. Ba ndirari gicagi ba iria ikuo. Ba rucini rokira uguo kariguo ukainuka. No riu ri na ndiwe I don't know how scientific it is. Ugikorwo na kahoma ri ta tha ici mundu hanyukaga Limuru gagathira but no di kwea ata njuge ati ni njui scientifically karutaga wira marugendo ni scientifically karutaga wira ati maigue mauge kwa Inoro ri ndagitari araugire no muthiri na gathuti ta ndagitari ndagitari urari kou araugire homa cio ciare buaki jare Limuru ni athira ona mucende kumura ndundu arenda kou Limuru ngehore homa karibuni sana tukorwo twina Waweru wa Nyambura Benjamin Rodmo na Haruni Njoroge wa Maina na Kemuhia wa Maina ne gukorwo gituthomera mohoro na cihanda thaa 2 cia rucini ndi mbere ndaya
thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina rũtagwo Jehova wa Israeli eretagwo Elizabeth Day na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio nĩ mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Noro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ njĩtĩkĩria ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo na tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu ĩrĩkĩtie gũtiriha mwako wa ndaraca ya Wanyoike ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Gĩthabaina Heni kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kĩnangobu. Aikari moigĩte ndaraca ĩno ĩrakoretwo ĩkĩmatanga rĩu magĩthengerio ũgwati wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaneneha magĩkĩranĩria rũĩ-inĩ rwa Karatĩinĩ. Tabarĩra ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ hamwe na kumĩrio kwa mĩrigo ona ningĩ magetha ma mĩgũnda-inĩ magĩtwarwo ndũnyũ-inĩ. Kuma kũrĩa Nyandarua mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Gĩthabaina Heni gĩcigo-inĩ kĩa bunge gĩa Kĩnangobu nĩho ndaraca ya Wanyoike yakĩtwo thutha wa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha kũheanĩra kĩĩranĩro kĩu. Waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Engineer Peter Karanja. Thirikari ya Kĩarie Badilisha nĩ yokire na akĩmera nĩ mekũmahingũrĩra ndaraca ĩno na nĩkĩo tũmĩakĩte na ĩkarĩka. Nĩ tũtigĩtie wĩra ũtigarĩrĩire bado bara tondũ tũrabatara gũthiĩ na mbere na kũmĩita mahiga na nĩgetha nyitane na bara irĩa ciĩ gũkũ na nĩgetha ũgendi wa andũ ũkorwo ũrĩ mũhũthũ. Kũndũ gũkũ gwĩtwo Nyandarua kana Gĩthabainĩ kũndũ kũrĩmagwo na njĩra nene, andũ nĩ marĩmaga waru na mboga nĩ cirĩmagwo na karati, no kumĩria indo icio thoko-inĩ kana kumĩria hakuhĩ na rami nĩ ũrarĩ wĩra mũritũ rĩrĩa njĩra ĩno ĩrahinganĩte, no rũkũgera wĩra tũrutĩte wĩra ũcio nĩ ũkuhĩhĩte, arĩmi magakorwo nĩ marona umithio. Aikari maugĩte makoretwo ũgwati-inĩ wa ihinda iraya rĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ĩyo, makiuga rĩu mĩgendere nĩ kũhũtha o hamwe na ũkui wa irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ngenete mũno nĩ tondũ wa ndaraca ĩno ya Wanyoike bridge uko ikirikirio ni our able governor Dr. Kĩarie Badilisha ni tondu mbere biũ irarĩ ya Caravat irokaga ikagĩa na ũhoro wa kwagagarwo nĩ maĩ, andũ makaimwo nĩ gũkĩra magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ twacokia ngatho nĩ ũrĩa atwĩkĩte na tũtingĩriganĩrwo nĩwe na nĩ matwĩkĩte wega biũ na nĩ mageretie. Karanja nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha gwaka ndaraca ingĩ matũra-inĩ matiganĩte, na harĩ ona ndaraca ingĩ tũbangĩte gwaka mwaka ũyũ. Koguo wĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra andũ a Nyandarua nĩ tondũ Badilisha nĩ harĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũhingũra Nyandarua nĩ tondũ nĩ kaunti ya ũrĩmi na nĩ kaunti ĩhonagia bũrũri witũ wa Kenya, na koguo no nginya tũtigĩrĩre barabara citũ nĩ njega na nĩgetha irio cihote gũkinya mathoko. Andũ a itũra rĩno maraheagwo rĩmba ya kuoha cuma, gũkua mũthanga, gũkoroga na nĩgetha onao makaigua mena kĩndũ mareka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ matarĩtwo bata wa gũkiranĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ciao na njĩra ya mĩario nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kiambu mwena wa Moro na Ikuru hĩndĩ igongona rĩa kwerũhia mĩhĩtwa ya ũhiki gatagatĩ ka andũ erĩ maikaranĩtie mĩaka 61. Joel Kimani wa Njũgũna nowe mwandĩki witũ kũrĩa Moro. Gĩkũyũ akiuga wendo wĩ mũrĩo na nĩkĩo magana ma andũ magomanĩte kanitha-inĩ wa KAG Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa ũhiki wa Elijah Mwaura ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 44 na Ruce Wanjirũ wa mĩaka 78. Aya erĩ makĩnyitithanio thutha wa gũikara kĩhiko-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 61. Tũteithie ona matukũ marĩa megũka tukorwo tũrĩ hamwe twendanĩte tũiguanĩte na tũheanĩte gĩtĩo.
nĩ igongona rĩtongoretio nĩ Bishop John Kanyare wa kanitha wa KAG district ya Kericho. Endwa aya erĩ magĩtarĩria thabarĩ yao ya mĩaka 61 marĩ hamwe. Haha magĩtara mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kũingĩra kĩhiko-inĩ na kũmahe thiri yao ya gũtũrania mĩaka ĩyo yothe. Nĩ kũiguithania na kũrekanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rĩngĩ na rĩngĩ ciĩke ũndũ kĩmwe itiaga gũkomorania. Twagerera mathĩna no Ngai nĩ atũteithĩtie. Na mũno mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Ũguo ũgĩthiĩ kũhika wĩharĩrie wathiĩ gwaka. Wĩharĩrie wathiĩ gũkirĩrĩria mathĩna nĩgetha wake. Andũ a itũra hamwe na ciana ciao magĩkenerera ũhiki ũyũ makiuga nĩ mathomete maingĩ kuma kũrĩ endwa aya erĩ makĩrirĩria gũtũra ihiko-inĩ ciao ta aciari ao. Niĩ na ngĩũrio tarĩ kuma hĩndĩ 1965 na niĩ kĩhiko gĩakwa gĩkinyĩtie mĩaka 40 no nyende mũno gũthiĩ na mbere nginya kinye mĩaka ta ĩyo yao tondũ ũkũrũ wao nĩ ũroneka nĩ wa thayũ. Nĩ mahiũhaga mũno kũresolve maũndũ mao na nĩ ũndũ woguo na ithuĩ nĩ tũthomete tũtiendaga kũiga maũndũ ma muku thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe maturutĩte mũno makĩria. Ona rĩrĩa twakũraga na andũ aingĩ hihi mationaga bata wa gĩthomo, baba na mami nĩ mahakikishire atĩ nĩ twathiĩ cukuru. Matiarĩ na mbeca, nĩ kũrĩma marĩmaga no merutanĩirie. Tũrĩ ciana ũguo twarĩ ciana nyingĩ, ciana 14 makĩhakikisha atĩ nĩ twathiĩ cukuru na mũndũ wothe wendaga gũthoma nĩ athomire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kiambu Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na yo family imwe itũra-inĩ rĩa Karangatha kũrĩa Kinangofu Nyandarua ĩtigĩtwo ĩtarĩ wĩikaro thutha nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki mũnene. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire kumana na mwaki ũcio, na ũtuĩria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya kĩhumo kĩaguo. Aikari rĩu marahinyĩrĩria Ndoendi Mwega na thirikari ya gĩcigo kĩu hamwe na atongoria thure gũteithĩrĩria family ĩyo nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre wao kerĩ. Ihora rĩkĩhoya mũndũ wĩtwo Patricia Sakari na mũmbunge wĩtwo Bwenya twĩrwo warutĩka haha mũthenya ũmũthĩ twĩtwo kĩngakura twĩkĩtwo watho odaki na tũiguaga kũrĩa kũngĩ mũteithagia reke tuone itũra ritũra kware nĩguo tũteithie mwanake atigwo atarĩ ona kanyamũ tiga nguo ya mwĩrĩ na gũthiĩte kwa jahazi he mũndũ ũngĩ ningĩ ũrĩte twathiĩ gũcaria kwamba ũkũhũthĩra mwaki ũyũ na atĩ tũhota kuokoa. Koguo nĩ twamwĩhoya atongoria Nyandarua muonanie kũrĩ ithuĩ atĩ mũkorwo na bata na ithuĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na manemo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a macani kuma ikundi kĩa Eastern Produce Kenya EPK nĩ moritio kũhĩmbĩria njĩra cia kũgacĩrithia magetha mao nĩguo mone umithio mũnene wa ũrĩmi wao. Rĩtana rĩu rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ikundi kĩu Lea Kipchirchir hĩndĩ ya mũcemanio na arĩmi makĩria ma 1000 kaunti-inĩ ya Nandi kũrĩa ningĩ amorĩtie marĩmage mĩmera ĩngĩ ya kũmateithia gwĩtiria mabataro mao ma oro mũthenya. Arĩmi nĩ macokete magathomithio ũrĩmi mwega wa macani, mogarũrũku ma rĩera na ũrĩmi wa kĩrĩu. Gĩikaro kĩu gĩtanya kuongerera gĩkĩro kĩa cai ũrĩa arĩmi mararĩma. Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaboresha quality ya chai yetu. Hiyo ndio itatusaidia kuuza, kwa sababu tukiwa kwa soko na tuko na chai mingi, wanunuzi watatafuta ile chai safi kununua. Kwa hivyo ningependa sana tuimize hiyo. Ngorono ya wonjoria. Atwarithia a nduthi cia bodaboda gũkũ Nairobi nĩ macakaĩte gũthiĩ na mbere gũtharara kwa wĩra wao kumana kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Kũringana arĩa marĩtie na metha itũ maugĩte mbeca iria marathũkũma ithiĩte na mbere kũnyiha na kũremwo kũrĩha mathirĩ marĩa menamo. Biashara imekuwa ngumu, mafuta nayo ndio hiyo. Hao viongozi hawafanyi kazi. Barabara bado ni mbaya, kuna ina ajali mingi juzo mashimo. Na watu wenyewe leo wako na mtu anakupea loan, anakuimbaza hata mwenyewe una break, una fresh, unaona? Sasa mtu anashindwa hata kichukua hiyo pesa. Wengi watu wanakufa na depression ya kuchukua
kuchukua hizo malori. Na wewe mwenyewe utatoa pia 400 upata mpaka 400 kwenda kulisha watoto kwa nyumba unapeana 400. Hiyo sinaona ni vigumu, hakuna kazi ya kusema loni atasaidia mtu. Ni macokete magakaya kumana kuongereka kwa thogora wa kugura nduthi icio na ucungirira muhinga kuri aria marenda kuingira wira-ini ucio. Kwa sasa biashara iko chini. Kwanza pikipiki yenyewe bei yake imepanda juu zaidi. Mbali na hiyo spare parts ziko juu kabisa. Ile kitu ulikuwa unanunua kitambo kama kwa mfano oil ya 1 liter. Kitambo ulikuwa unanunua 380. Sasa hizi kama una 720 uweze ukapata oil. Sasa unapata ile kinyo unapata hata uweke kwa mfuko ama usave hakuna. Kwa juu kwanza vitu waangalie kwanza, watu waangalie kwanza. Na mashini moto kuhariririe kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Ni ndakunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na ni hinde ringi riu tuingire thoko-ini tumurike uria mathogora ma indo citiganite marigariura. Onjoria thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga ni mataririo uria marendia waru hamwe na indo ingi thiini wa thoko iyo. Naita njitagwo Mary Wanjiru. Waru ngonia uruma 3,000 ndo tukendia 500 na gasiku igana. Kwa maritwa njitagwo Maina. Mboga iko riu ni nguu riu kwa ihinda riri, koguo mboga ithiite riu uguo nginya 15 ni ukuona mboga thoko. No ino nayo ndakwenderia haha ri ni kindu gitagwo saumu kana gariki. Riu iyo nayo iyo tukiendagia in pieces, wakienda in box no wenderio tondu wina kibao wina gariki. Gariki ni ko import yo importagwo, koguo no ucigirie ta Nairobi riu igiuka kwendio guku. Tiri kwa ihinda ta riri ni turendia na ciringi 50 kilo. Ira nayo ni hoho ina 60 kilo. Karati na kwa ihinda ta riri urona gutari na mbeca ni ukumiria nginya na 40. Jija twendagia na kilo, nayo kilo imwe ni ugukigura na 150. Na muthia mathogora ma itunguru thoko-ini cia mucii wa Nairobi ni mathiite na mbere na guikuruka, na kuria riu marugameire ciringi 120 kuma ciringi 150 thiini wa thoko ya Marigiti. Mimi naitwa Martin Ochieng, mimi ni mfanyabiashara wa Marikiti. Mimi nauza vitunguu. Vitunguu inashuka sababu quality hatuna. Quality patikana ile mzuri. Jua hii mvua imeharibu quality. Kwa sasa hivi hali ya kitunguu tunaona ni hali ya kushuka sababu ilitoka kama 150 kwa kilo. Kwa sasa hivi tunashughulika na 120 kwa kilo. Onjoria oho ni mugwitete biashara ni cithiite na mbere na kugacira na gitunguru guthii na mbere na kwendeka. Ununuzi na si mbaya, wateja nao wanakuja tu wanachukua vitunguu. Kitunguu sana sana mingi yake tunatoa Tanzania. Kulingana na uchumi wenye iko, demand ilikuwa chini kidogo kwa sababu watu walilia kwa sababu ya uchumi, lakini kwa sasa shida pale na pale, wengine wakisema mambo ya shule, biashara iko vile sana, lakini kwa sasa hii tunaona inaanza kuchukua ile hali yake ya kawaida. Na mashini moto kwatete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria aliona hamsini. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana.
Nitwendete muciĩ munene wa Nairobi na nitwendete marathon ya gũkũngũĩra muciĩ munene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa muciĩ munene wa Nairobi. Ni ugoka uteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo gakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobiCityMarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Atumia aritũ, ũgima wanyu wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana iria mũkuĩte nĩ wa bata mũno. Heo njanjo ya tetanus ũmũthĩ nĩguo we hamwe na mwana waku mũikare mũrĩ agitĩre. Oya mweke ũyũ ũheo njanjo ĩrĩa ũrabatara. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Mathaa ũramenyithio nĩ thaa 2 cia rũcinĩ ihĩtũkĩtie ndagĩka 16 namo mathaa kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Areke twambe tũnyitanĩre na mũthuri ũgwĩtwo Njoroge. Njoroge. Hey Jeff. Good morning. Very good morning na team yothe. Twĩ haha maroria atĩrĩrĩ. Kawagĩire kũ? Aca ndirakĩrĩ ũthuthuria ndũĩ rĩu mũndũ nĩ akĩenda agathiĩ ground. Rĩu nĩgetha ũgoka na ũhoro ũtarĩ mũcambicũre. Nĩguo. Na matũra ti mega. Yes. Tondũ Benjamin nĩatũririkanagia kaingĩ twaragia ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Tondũ we have nothing to lose. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ ti kwega. Harĩa twerekeire na nĩ ngwenda gũkĩamba kũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rĩ. Turamba gũcokia ngatho tondũ twĩ muoyo. No maũndũ maya mangĩ maingĩ nĩ mainamanu mothe kuma mwathanĩre gũthiĩ wonjoria gũthiĩ mũikaranĩrie tutithiĩte wega. Yes. Na tũngĩ andũ arĩa tũthomaga history rĩ nĩ twĩraga atĩ history nĩ maũndũ marĩa mekirwo na kuu matukũ mahĩtũku. Yes. Na maũndũ macio tũngĩmathoma na tũmahũthĩre ũmũthĩ rĩ kana twage kũmahũthĩra rĩ. Yes. Nĩ mateithagĩrĩria kũmenya kũrĩa tũgakorwo rũciũ. Okay. Na ũrĩa tũgaikara rũciũ. Rĩu tũngĩgĩthoma history ya kũndũ ta bũrũri tũrigainie ũtarĩ haraya, na nĩ kwĩragwo mũndũ ndageterere athome na rĩake. Nĩ kwendekanaga ũgathoma na rĩene nĩgetha kaũndũ kau gatikana kũhanĩkĩre. Yes. Ugage na arĩ korwo nĩ ndoĩ. Ũngĩthoma history ya bũrũri tũrigainie wa Somalia rĩ. Miaka-inĩ ya 1980 gũka 1991. Rĩu kũrigĩrĩria mwaka ũcio wa 91 rĩ. Harĩa tũrĩ nĩho marĩ. Na mũthiro wa bũrũri ũcio wanjĩrĩirie 1980 nginya 1991. Yes. Na ũrĩa mekire 1991 nginya ũmũthĩ matirĩ mahota gũthondeka bũrũri ũcio. Nĩguo. Nĩ ũndũ tu wa andũ maugire president warĩ kuo arĩ mũru etagwo Mohamed Siad Barre. Makiuga arĩ mũru mũno nĩ ũndũ ahũthagĩra gĩthũri kũima andũ ihoto. Ngwĩciria rĩu ngĩkwĩra maũndũ ta macio nĩ ũrahota kũmanyitithania na gũkũ ũrĩa kũrathiĩ. Nĩguo.
akaima andũ ihoto, akanyita andũ mĩgwate, ageka atĩa, wathani wake. Andũ magĩitĩka barabara, ikundi ikĩũmba mwena ũyũ, nĩgetha imũrute kĩkiki mwaka-inĩ wa 1991. Akĩrutũrũrwo wabici, andũ maingĩrĩte kũrĩa thingira wa iregi wa Mogadishu, na agunirwo nĩ rĩũrĩro gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Agĩcoka agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Nigeria, na nĩkuo akuĩrĩire. Rĩu ithuĩ twĩ gacĩra-inĩ kau kega biũ, ikinya gwa ikinya wagathikĩrĩria history ya bũrũri ũcio twĩ hau. Tũtirĩ na thirikari njega, ndĩratũtwara wega, na nĩ ũhoro wa ma. Tondũ ũnyitani wa mĩgwate ndũĩ nĩ ũrakĩoneka. Andũ kũrathwo na kũgurario, wonjoria wa bũrũri kũharagana, na woria nĩ thĩna, waria nĩ thĩna, weciria nĩ thĩna. Andũ magagĩitĩka bara. Maitĩka bara rĩu mwanangĩko ũgagĩthira, na nĩ ũrakĩigua amwe marakiuga marenda kweheria thirikari. Rĩu mĩena yerĩ ya arũrũngani kinaĩ, mĩena yothe ĩtatũ hamwe na thirikari tũgerete gacĩra kau ga Somalia, na ndiramenya nĩkĩ, tondũ tirĩa mbere nĩ tũreka kaũndũ karĩa mũgĩkũyũ augaga atĩ gũikia gĩkuũ ndahi. Rĩu ithuĩ tũraikia mũtino ndahi, na nĩ tũrigicĩirio nĩ mabũrũri meho. Somalia ũcio ndagũtarĩria, Sudan, South Sudan, kũrĩa Congo ndĩkĩrĩ haraihu mũno na ithuĩ, na nĩ tuonete mwanangĩko ũrĩa ũhanĩkĩte, na ndiũĩ nĩkĩ tũtathomaga history ĩyo nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie kwaga gũkinya hau na bũrũri. Karibu sana Njoroge, na nĩ thengiũ tondũ wa kũigua, nĩ twaigua mũgambo waku nĩ ũrĩa tũiguaga tũkĩrwo nĩ ũnyorokete wega. Thank you so much. Asante sana, ngeithanĩria mwena ũcio. Rĩu rĩ, tũkwĩmba kwaria haha nĩ ngwĩrĩte Wangarĩ topic citũ nĩ ithatũ mũthĩ. Ya mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ arũme. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua riboti yekwo rũcinĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ County, ũhoro wĩgiĩ arũme kwĩyũraga, na to Nyĩrĩ, Nyandarua ũhoro ũcio wĩkuo, mĩena ya Kĩrĩnyaga ũhoro ũcio wĩkuo, na tũkũroraga ũrĩa athuri maraikara makĩhinyĩrĩrĩkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Murkomen gũkorwo arutĩte watho, na rĩu thigari nĩ ironekana ikĩmũkararia, na mũico tũgĩtirihe na maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Tũkwambĩrĩria na Wangarĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ arũme, na mũndũrũme nĩ ngwĩraga mũhĩa, ũngĩgathiĩ mathiko ma mũthuri, ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo na kĩeha kĩingĩ mũno. Mamu wao, andũ ao, ciana ciake, mũtumia, andũ ao wĩra, na nĩ wabici ĩkoragwo yahingwo na njĩra ĩkoragwo ĩnjũru mũno, na impact ĩrĩa ĩrehaga. Ũhoro wa mũndũrũme, tondũ ithuĩ tũkĩrerwo twarerwo ihinda-inĩ rĩu rĩa kuonio mũndũrũme, mwana wa kahĩĩ nĩwe anja ya maũndũ marĩa mothe marabatarania mũtũrĩre-inĩ, na marabatarania mũtũrĩre-inĩ wake, marabatarania mũtũrĩre-inĩ wa aciari yake, na itũra. Na rĩu rĩrĩa twagĩthiaga mbara ũkabi-inĩ, ngwĩraga rĩrĩa ũkũigua andũ makiuga irĩ kabi, irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, nĩ statement ĩkoragwo ĩna ruo hanini, tondũ kũgĩra ũkabi kwarĩ mbara, na ũngĩthiĩ mbara no ũthiĩ no ũcoke, kana no ũthiĩ no ũthiĩ. Rĩu nĩkĩo iguaga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, ũguo gũkũ nĩ kwegega no kwaria tũkwaria. Rĩu mwana ũcio wareragwo hĩndĩ ĩyo rĩ, niwe ũkoretwo na thĩna. Ciana citũ iria tũkoretwo tũkĩrera thutha ũyũ, tũtimarerete na kũmonia ũguo atĩ kũrĩra nĩ kũũru, tondũ ithuĩ kũrĩra mũndũ arĩrire mwana, na ũrĩa ũngĩ agĩcokete kũrĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ũguo nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki ũrĩa akuithĩtio nĩ society, nĩ mũingĩ wa kwao, ndonagio gũthiĩ kwĩyaria. Mũndũrũme angĩigua nĩ arwara, ndakoragwo wa mbere gũthũka thibitarĩ. Aca ta rĩu citi angĩigua ngiuga ũguo no akamenya nĩguo ona ndũgũthiaga, no wanjĩria ũguo. Niĩ ndĩranjirie gũthiĩ thibitarĩ oro rĩu, ndaigua kaũndũ na nĩ ndĩkururagia, nĩ tondũ ndoĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo kuma ũrĩ mwana-rĩ, ndumaga na ihenya, na tũtiĩrĩtwo atĩrĩrĩ, no ũthiĩ
ukorwo ni urahuragwo hwaini mutumia uke wire wa Nyambura na kae kurumio de murumia ni ndarumio haya tarora mutumia ni yaragia maundu ginya marito ni okaga koiga atiriri nie ni ndiranyitirwo kia hinya why nwanyita no mudromeri na ni turagerwo ngero icio cia kunyitwo kia hinya ri ndangiaria akiraga no ndoci atia riu kuringana na andu aria moyo uhoro wa maundu ma mwiciririe psychology na mental health ri ni maugaga riria mundu areyaria ri uhoro ucio ni ukoragwo ukianjia kuhutha na riria utararia ri uthiaga ukiimbaga ukiiganagirira uguo tutire therapy ithui arume nikio tuhinyiririkaga na nikio tukoragwo turi na mituki ya kuona handu ha thino uyu ri kaba ndwe ni nawe ne tuthekagira ni we na refarike njuge ndeherie ni muthekagira muno muthuri wathiete miaka mingi agoka atari kindu mundu ucio angiagire guthie hindi yo ri no kuyuraga ngeuragire riu ucio niwe mundurume uria tukoragwo nake koro no tuonia atiriri ni wega kwaria riria wina thina riria uhinyiririkite na nä å kä ona rä u ona nä tå ragä kua nä tå tembe tå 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 rameria getagwo gatege nä tå rakua må no ä gå kua nä tå rakua tondå ndå rä må ndå wa kwä ra ona ndagä tarä ndå rathiä kå he tondå no akå he ndawa icio na akå he å ndå å ngä nyua igå teithie no we må rera na gå korwo atä rä rä ndä karingaga thikå igä rä mbere nä getha ndä harä rie akiuga å guo hä ndä getha harä rie rä na mundu itekwenda kugwetana hari ari ri andu mamukora arirage akariraga tondu uria ni atirire na guku ni kuheire rwahita riu ni kurira ararira andu gakajira atiriri ateithirio no andu oro ugite kwenda gutenderio tondu tinjito njega yuge atiriri ihinda ni ikinyu twanjie guikara ta andu mari muoyo na andu mangikorwo na thina o hindi yothe nona tari kwiragwo atiriri ni uhoro wigie wonje mundu wothe wi muoyo ri nika ithu tari tu ha tutire na wonje tiguo twi candidate ya wonje ndagikoro yothe uguo tungimenya uguo ri ni tuguikara na itio na mundu uri ungikorwo ari na wonje nwanyita ni twateithio kuona gacira kau riu na hau statement yo gumirehaga nigetha tuonia atiriri ihinda ni ikinyu twanjie kwiyaria na tuhimberie maundu ma therapy bururi-ini uyu tuhimberie horo wa counseling guthie kwaria nigetha uhuthirwo ni maundu na ungiremwo biu mundu rajigua ri counselors ni maugaga atiriri no uthie mutito waririe miti kiundu kiu gikume kiundu kiu nikio kiraturia na thiini no muno no nginyagia tuikare thita households twehererie mundurume murigo wothe tuge ni shared responsibility nigetha atige kuona atiriri ni ona nguikara guku kirabu we ndithie gugikia kana thie wirai undu kundu kuria gukora gutiri na school fees ne kuongererwo ni school fees joke ndirikanio mbeca ingi itari hitia ngari ni manager wa guku mucii deputy president wa guku mucii mutumia ni akuririkanagia akano woko kinungaga muthuri ciana ni igakiroka na njohi iyo kiria thukuru mundu ucio ndari mwene ndari kiene thiini wa society unless we change that mundurume no eguthia agikuaga Jeff Kwariama mweri ucio rathirire kana mwaka uyu o itura gitaru-ini gia gatagati ga bururi rina rugano rwa mundurume wigerete ngero kana ageranite ngero ni tondu wa kuhatiririo ni thina wa meciria na ngithoma ka history ndaheago commission ire yari thondekwo ya ugima wa mwiri wa meciria ya ndagitari Frank Jengari ndimoiga maundu mamwe ni historical ungirora unduire-ini wa mugikuyu uhoro wa kuramata mucii wari shared responsibility thuri aheanaga mugunda mutumia agathie kurima kiria kionekana gikagayanwo ni family yothe no muthungu oka ri agita muthuri
provider riu aya angĩ nĩ agũikara mũciĩ mageka atĩa makareherwo riu nginya rĩrĩa atumia mambĩrĩria gũkorwo me empowered rĩ matiateire title ya mũndũrũme ya provider o moke ta co-providers nginya ũmũthĩ atumia nĩwonaga atumia nginya makĩrĩhagwo mũcara mũnene gũkĩra athuri ao na mbeca ciao cikoragwo cirĩ ciao nĩona so kahinda-inĩ gaka kwaria ma arũme matirahatĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩngĩ ndũkuona Wanjiru nĩaratheka arũme ũmũthĩ marahatĩrĩrio nĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre na mũtumia angĩkorwo hau nena ũhoti wa thĩna ũcio ũthũkagio nĩ rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ andũ mangĩgũteithia na hatirĩ ũndũ mareka nĩguo tũreretwo tũrĩ andũ a kũhingĩrĩria ruo andũ a kũhingĩrĩria maithori ani ndirona ta ũndũire ũcio tũkũteanĩria na ihenya tondũ na ithuĩ ciana citũ iria tũrarera rĩ tũracirera tũgĩciĩraga mũndũrũme ndarĩraga tũracirera tũgĩciĩraga mũndũrũme nĩ wa kũhingĩrĩria maithori tũracirera tũgĩciĩraga wa kahĩ ti wa kairĩtu ũguo kĩũndũ kĩu gĩtigi niĩ na meciria makwa ngoretwo ngĩhinyĩrĩria angĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ na no ũhote gũteithĩrĩria mũthuri waku kũringa marũngo matiganĩte ma wonjoria family-inĩ yanyu economic problems cia family na njĩra nene no ũkorwo ũhatũrĩte mũndũrũme kuma kũrĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre ngĩtiria hau hagatawa tondũ nĩ ũndũ ũngĩ ũgiĩte I mean no kawathe no kawathe na you see ndũgeciria atĩ niĩ ndĩna gathuti atĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mwega mũno kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 30 o mweri o mũndũ nĩ akoragwo na kawiki ka wathe wake na karehagwo nĩ maũndũ matiganĩte ona kawiki kau ga gweterera mũcara rĩ no karehaga wathe ũguo ndũkaringithanie mũndũrũme waku na rĩngĩ gĩkeno kĩa mũtumia ũngĩ you know tũiyũkio na ũhoti witũ na wathe witũ Benjamin angĩkorwo ndaremererwo thaa ici ndĩna mĩaka 50 rĩ ndĩna mĩaka 30 ndiarĩ chipukizi nĩ kũrega gwĩtĩkĩra rĩrĩ gũkũra you know ndũngĩteng'era ũrĩa wateng'eraga no nginya atumia aitũ nao metĩkĩre ũguo tondũ nao matũchochaga oigaga atĩkĩ meranaga atĩrĩ atĩkĩ tũrarutirio inya Ketama tukiri hari nĩ thaa ithatũ tigarĩtie ndagĩka 28 mathaa ũramenyithio nĩ Oro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Kamũira Njoroge okĩte hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana ona gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona shaba Wigo let's go naguo muthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũgũthakarĩria mũtũrĩre makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca vari tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie gathũrimũ nĩ BCLB license number 199 muthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki Njoroge nĩwe uma raini-inĩ ici ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ arũme Ndi ũhoro wa ma Jeff ndaririkana atĩrĩrĩ hĩndĩ mwekaga show na Jeff na referee thaa 8 nginya thaa 10 rĩu mũndũrũme rĩu mũngĩiguire atĩ mũndũrũme nĩ areyaria kana nĩ areka kaũndũ rĩ na rĩu noguo gũkiugagwo nginya na gũkũ mtaani rĩ jigwa mũndũ erwo mũndũrũme ũreyaria nĩgetha ndakahobanĩrio nĩ mathĩna ma meciria ndũĩ thĩna nĩ kwaga kwĩyaria
ndaigua mwaumwira atia na umama ena kaumama riu akeherera riu nona riu agaikara na meciria akauga we reke ndige kwiaria ndikerwo ndi na umama riu nake meciria macio maragithie na mbere kumuria mutwe maundu maria angiaririe mahutheri tondu twiragwo athungu maugaga ndie na gikuyu tukumiuga ati no gutwekaga undu mwarie ni muteithurane na nuthu na njira ya nuthu uguo ri riu nona mundu ucio riu agagikara na murigo urio mugima meciria-ini riu I think ndingĩenda gucokera hau Benjamin atariria tondu ucio ni uhoro wa ma murerere uria tureretwo naguo ni wa gutumia gutuonithia mundurume niwe last resort ginya ni ukoraga ginya mathiko-ini mundurume ndangirira tondu ni uria onetio ati ndabatie kurira ni kuonania ni mundu utari na kuria ri angirira no hindi ore wathikiriria ataramu kinyagia aya a meciria ri maugaga angikorwo ni gukwirwo kana ni kiundu kihokeritu ona kurira no guteithagia ukaigua ati maithori macio ni mateithagia kwamba kwaura murigo tariu no koraga atumia tariu ona tungithie mathiko-ini Jeff ukona marira ukaigua mundu athie kumunyitirira ukaigua erwa aca tiga nake arire kiundu kiu kimume niguo no mundurume urogeria kwenda kurira wone ugutumirwo muhiriga wanyu athuri itura sifu kanju mamenye uraririo niki na thutha ucio makwanike riu na no arume funny enough riu ugakora mundurume ni atiganiirio na njira nene muno na akiagetiganiria na njira nene muno riboti cia ruhonge rwa Ndaringo ciroraga ikanjira ati hari andu igana rimwe arume 56 mena thina wa meciria arume hari andu igana rimwe 56 ni arume na mena thina wa meciria atumia ni kindu 43 point kindu riu no kuona murigo ucio wa meciria ni ugumeire arume na njira nene the only thing ni ati ni twagire arume ni magire kundu mangiurira wathie kanitha-ini mundurume no urakuwa murigo wa family thiini wa kanitha iyo wathie muingi-ini mundurume no othio wa family yake thiini wa society niguo mundurume uyu ri ungirora na tutire na uru na atumia na tuge tu muhiriga wa sarari mundurume wathie mawira maria riski mundurume niwe wi hau niwe urithie barabara na marori na maturera no uri ona ugwati uria wiho angihitia one ugwati ucio ona ara provideagira family yake hari miaka ta 30 ahitie one ugwati ringi aunike kuguruka na guoko kana agie wathe mundu ucio atiganagirio ginya ni mutumia niguo agatiganirio ginya ni ciana kanitha ginya ria anarugamirira ringi ona niwe wana miaka ndimucugurikagira riu uri ugakora mundu ucio atiganirio akoragwo atigitwo we na Ngai riu ugakora mundu ucio ndagika ona ya kuhiguka kuingira maundu-ini akorwo ni ta mundu ringi wethete wira akaga kwa ihinda iraya muno ndari mundu nginya ngimwe encourage kana kumumiriria tondu simply ni mundu rume ni abundithirio gukorwo we mumu riu mundu ucio ndagika kinya ya gutiruka kuingira akorwo ni njohi-ini cia ibango mundu ucio ndagika ya guka ahenio ni muruna wake erwo ati ndigwite ukoretwo ugetha wira drona ndugike kanyamu gaka karia metaga kuguru kwa nguku ndugike kanyamu gaka nguonie handu tungithie mboka no niguo marauga riu guku mtaani handu tungithie kawira riu kuguru kwa nguku kuu ri ringi ni gapisto anegerwo ni mucinga anegerwo ndagika ya kuingira ugwati-ini na ngero-ini cikumunina we mwene kana cige muoyo wake ugwati-ini no imwe o hindi ria angithikiriirio omiririo ni kanitha omiririo ni
family kuma mutumia wake mundu ucio ni guthinekana athinekanaga na kwirikanaga ungienda kumenya value we mundurume ungienda kumenya value ya andu anyu andu itura kanitha thirikari andu akua family hara niguo kana witu eno wa hara riu nigetha umenye andu acio haria makuigite riu gwiciria ni iguru ria mundu kiumbe etikire kwiaria kwiiturura tondu togu twatariria kwiiturura ni guteithagia guthathaura murigo ungi kugumira meciria-ini witikire kwiaria kwiaria kuri ataramu nayo society yoe mundurume ta mundu itige kumwoya ati ni obetwo na shuma tofauti gukira shuma ria yake ta mutumia mundu ni mundu na gutiri mundu utari morito make Jeff Dika no waigira tauni ukona uria mundurume arume magagagio ni kanju ndakuthaitha mundu atengeranagio nake ni kanju akuite murigo ha ngongo na wainuka mucii ndurire ku ikare na thayo na mutumia ni thirikari ni kanitha so I think society nayo ri ni he mundu wothe to mundurume ni he mundu wothe an opportunity ya kwiiturura kwiaria kurira aigwa maundu ni mamurituheire na andu matige gutambagia uhoro wene tondu mundurume ni eguthie aria he mundu nake mundu ucio athie tuge athia cenene ke uhoro ucio kwi mundu ungi so uhoro ucio gigacoka gukinyira Jeff na niwe wiyaririe hari nie ugicoka gukinyira uragukinyira ugereire kwi Waweru kwi Benjamin kwi Wanjiru kwi Muhia riu ucambicurĩtwo riu nayo gacamba itura-ini riu thina uria gathina karia urari nako ona gakehiriria makiria so no nginya tuhimbanirie twitikanirie ati matuku maya ti ma hindi iyo moritu ni maingihite mahinda maya gukira hindi iyo tutiakire kuo hindi iyo no ni tuiguaga na tugathoma history-ini murigo nginya uria wari na arume titaguo wikuo umuthi uguo ni iguru ritu ithuothe kuma kanitha society thirikari ataramu family tuhimbanirie nigetha tuhuthanirie muturire nigetha ona tuhuthanirie mirigo ya meciria. Thank you muno bwana Njoroge ndagika ici ithatu nguhe mundu gwitwo wa Nyambura na tukorage na inyuha na Wangare tukauga atiriri CS Murkomen Kipchumba rĩ ndiramenya kana ni kiuga giake gitaraheka gitio kana ni atia ngororaga ministers aria othe manakorwo thiini wa interior cabinet secretaries ngirora andu aria magigweteka kato urore muthurira wale wa kuria ugwitwo Joseph Nkaiseri Mishuki au noni andu makiaririo makamwira wewe hapana bwana minister wa interior ni mundu munene muno ni mundu akiheo gamfuti namba 14 na ikagira namba 7 iratu icio ni nene muno cia mundu ta Kipchumba Murkomen kumana na mĩario yake mwikira wake wa maundu na nginya warora uria kiuga giake ndigwiciria ni geithiranite na wira wa tondu wira ucio ri ni wira munene muno wetagwo Ministry of Interior and National Coordination ni kuga ati urugamirire ugitiri wa bururi no karugamirira utungata wa maabitha a thirikari a ruhonge rwa wathani na andu acio ri ti andu o uguo ukoraga mundu aithiranitie wira wa ugitiri taru ukioya mundu ta IG ucio ni mundu uithiranitie wira wa ugitiri kwa hinda ria miaka 40 ucio uguo ukideal na mundu to cio wagire gukorwo wi either mundu ugereire barabara yake kana mundu wina ugi na uigirereki wa gikiro kia iguru Kipchumba Murkomen ri ahungurite ministry itiganite na ministry iria ciothe anathie gutiri ugaruruku ukoretwo ukionekana uguo na gitio kinene ri ndirona he's a good politician ni muteti mwega muno muno ni muteti riria ri majority leader riria ri senator wa Elgeyo Marakwet ari mundu wa mbuthi rugo ciria ucio ri ni mundu wa kurekereria mbuthi ndagirire gukuhiriria onaha utongore-ini wa ruhonge oruothe rwa thirikari tondu ni atuonetie atiriri nima
ndaithiranitie wira wa gutongoria ruhonge rwa thirikari na ni macakaya manene muno na ngwiciria tukoretwo tukiuga atiriri na president nginya we mwenyewe agetikira ni akoretwo na thina wa kuhe mundu wira mundu atarahota taru na gibaro kia munini wa president Professor Kithure Kindiki arakionekana ta atarahota gukigomania no riria ari minister wa interior wira ucio aurugite agaithirania ukamwitikira na akiakawitikira na nikio hindi ciothe uthuthuria wekwo kwiragwo atiriri ati minister uri urutite wira muno ni Professor Abraham Kithure Kindiki niwe nginya he hindi arutite wira gukira president gukerwo uyu arutite nginya gukira uria wa mwandikite uguo ha kuhe mundu wira arahotana naguo ni kigeranio president William Ruto agwite aikaraga agitikiraga ati ni agwaga no ndakoragwo akionania wendi wa kurunga mahitia macio ni thaa ithatu itigitie ndagika 15 ni kahinda ga guthoma maria tuhaririirio ikihanda wega thaa ithatu ni muhia wa maina nigetha tuma hau tunyitanire na Benjamin Wangari na kiatwire woni wake wigie Murkomen Kipchumba na kuga shoot to kill mathana mo kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni sheshe kuwe nawe, sheshe ni hakuhe nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Andũ arume 57 nĩ meyũragĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mwena wa Nyĩrĩ. PS Muthoni kũnyita mbaru rĩtana rĩa athuri a matũra rĩa gwĩtia thirikari marĩhi mao ma o mweri. Na thirikari ya Iran kuga nĩ nginya Amerika ĩtĩkĩre kũrũgamia bara mĩario ya ũiguithania ĩtanambĩkwo. Macio na mangĩ maingĩ no ona cihanda wega thaa ithatu cia rũcinĩ na mũhĩa wa maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Murkomen Kipchumba Benjamin Onesmus gwambĩrĩrio hau wawerũ atigira ati Murkomen rĩ we niwe ũraigua tararuta wĩra we mwene ona agĩthiĩ rĩ ũmwe agĩthiĩ rĩ ni araigua ni aruta wĩra no gũkũ ground rĩ ithuĩ nĩ turona hatirĩ ni ura imagine ni aratũragia atĩ nĩ kwaugĩire shoot to kill ni aratũragia ithuĩ na akoiga mbere ya mũthamaki mbere ya mũnene wake atĩ niĩ gũtirĩ handũ ingĩonekana ndutĩte order teyo ingĩruta order teyo ithuĩ nduona nĩ atũkuo ũrimũ hau ithuĩ ta Kenya na acio rĩ mũndũ ta Murkomen rĩ niwe ũratũma William muonekane tena gathina na nwaigua ona waerũ nĩ aka diagonise auga atĩ amũrĩte mũndũ ũtareka atĩa ũtararuta wĩra na kũrĩa guothe Murkomen agereire rĩ ĩno watũmĩte Gen Z marakare maugage nĩ turonio ũtongo ũtaramenyeka tũgĩtakagĩrwo nĩwe ũmwe wacio ũguo rĩ hena ũtingiaru wa mwĩkĩre wa maũndũ wake na ndahotete gũthoma akamenya ministry ĩyo ĩhana ta atĩa nĩ ministry ĩrakuruhania maũndũ maingĩ mũno tondũ president akiamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgemaine na ũgacerũ bũrũri-inĩ rĩ Murkomen rĩ ĩno gĩturwa kĩu mũndũ nĩ athiaga kũrĩa gwa kanjũ ya bũrũri ya ũgitĩri Security Council gĩturwa nĩ gĩturwa kĩnene mũno na kĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ũguo ngona Kipchumba rĩ
nĩ ararega kũhĩa wega gĩturwa-inĩ kĩu nĩ aratingiara tondũ ngĩrora andũ arĩa angĩ othe rĩ mena makinya mao matigĩte kũu na no agweta Matiang'i ena makinya atigĩte kũu Mũkome nĩ kũrĩa guothe agerete rĩ no kwĩrirwo nĩ ahĩtũkĩire haha no ndũngĩona makinya impact ndũngĩona makinya ũguo rĩ tondũ ona gũthiĩ ta Gĩkũyũ kana kumĩra haha hĩndĩ ĩyo thutha wa mĩrũrũngano gũthiĩ kũgeithia andũ hau ũguo ndarĩ kabica arehire kega ndiĩ kana nĩ mutha wĩrĩgĩte kwandĩka akiuga atĩrĩrĩ kana ndĩramũririkana akiuga andũ a thirikari othe mũndũ andĩkwo nĩ matwaragwo thukuru school of government kuma thirikari ya Daniel Moi rĩ na ya Jomo Kenyatta gũka ũguo rĩ andũ othe ndiĩ kana rĩu nĩ gwĩkagwo ũguo rĩ mũndũ aheo wĩra rĩ nĩ atwaragwo orientation na agatwarwo ũhoro wĩgiĩ maine na mũramatĩre wa thirikari aya mamuragwo gĩũteti rĩ na matarĩ no menyeri wa ihinda iraya mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa thirikari rĩ ndiĩ kana nĩ monagio ũrĩa nĩ maheagwo orientation ĩyo na induction ĩyo ya kũmenya ũrĩa gĩturwa kĩu waheo nĩ kĩrĩkũ ndĩraiguĩte ta mũndũ ũgwĩtwo mutha akorwo nĩwe taro igĩte na ũrĩa raugĩte atĩrĩrĩ ona mũndũ aheo gĩturwa rĩ akamba gũthi kwĩrwo gĩkĩ nĩkĩ to kwĩrwo tu oro ũguo ũkanĩrwo ũkehĩtithio koya Biblia kana Korani ũkauga gĩkĩ nĩkĩo tondũ mĩario ĩrĩa ũraruta rĩ nĩ ya bata mũno gĩturwa-inĩ wĩta minister tareke digress nĩgetha ngindĩre ũhoro ũcio hĩndĩ ndaiguire ka video na gũtuĩka video thikũ icio tiraciĩtĩkia mũno nĩ ũndũ wa AI no ndĩraiguĩte ta ndwarĩ araugire atĩrĩrĩ bũrũri ũna no ũgayanio tondũ ona orĩ tarĩithi kana rũgongo rwa bũrũri rĩ gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda wa Kenya rĩ nĩ kĩnene mũno iyo rari narrative ĩngĩ maine na ũhoro wa rĩrĩ arĩa mararehe ngahĩha gũkũ bũrũri ũyũ nĩ Agĩkũyũ narrative nawe ĩragũire mu ĩragũire ĩyo rĩ ĩraconorire thirikari ĩragwa no na arĩa marahĩtĩria mũthamaki William tondũ ndamũrora ta rĩu hĩndĩ ĩyo araragia ũhoro wĩgiĩ maine na ngahĩha rĩ nĩ ũrona ũyũ nĩ areciria no rĩu andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ nĩ maraga kumũkania na rĩu Mũkomeni ndeto ĩgĩmaine na bũrũri rĩ na kũmenya ona harĩa tũmuonete mũno nĩ horo mĩcemanio ya mĩtaga Jukua Lamta hau nĩho tũmuonete mũno ũguo Kipchumba Korone niĩ mũthamaki rĩ ndamweheria wĩra ndĩmũhe wĩra mwegega ta ũrĩa tũrirwo nĩ wa igũrũ lighter duties gĩkĩ rĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũrema kaimana tondũ ta rĩu rĩ athire Senate akĩrwo atĩrĩrĩ rũhonge rwa borithi rĩ ũkũrũrora atĩa akiuga niĩ ngoragwo wĩra wakwa nĩ wa policy which is true na ndingĩ direct borithi no harĩa nĩ ndagũrĩti nĩ hwaugĩire muona mũndũ agĩũka borithi oka gũtunya borithi mĩcinga arathwo araugire ti karamu mũcinga ti karamu twanera ũguo na comment atwĩrĩte mũcinga gwĩ ti karamu ona mĩcuke nĩ atwĩrĩte no rĩu rĩ watho rĩ naguo nĩ ũheanĩte no gakorwo wĩ mwega mũno na andũ arĩa makoragwo magĩtungata rũhonge rwa borithi rĩ nĩ mathiaga training tene yathiagwo mĩeri 6 tukiona tari we ratuma mage kunyita ta bũrũri ĩkĩongererwo rĩu mathiaga igana kenda na nĩ moe kũna kũhũthĩra mũcinga wĩna kĩhoto gĩa kũhũthĩra mũcinga nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ũgũthathaũrĩire ũrĩa ũkũhũthĩra ũguo ti andũ nongwe na nĩkĩo ona ũmũthĩ by the way Mũkomeni ũratũma borithi macokie ũguo maracoka maramwĩra nĩ ũrauga wega no tũtikũhũrana na andũ aitũ na rĩrĩa niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩ nĩ ndĩronire thigari gĩcokeria minister rĩu thigari na ti kwĩhitha bũrũri ũyũ andũ nĩ mekũndũ mamenyeti wa mĩaka-inĩ ya 80 kana 90 nĩ kuoya video akoywo akoneka ũrĩa aroiga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ Mũkomeni gĩturwa kĩu nĩ kĩa mũritũ wĩra Njoroge yes niĩ ndirĩ na thĩna na mĩario ya Mũkomeni ona hanini nĩkĩ rĩu ningĩ wauga ũguo ndauga ũguo nĩkĩ ndũĩ nyenda ngakũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ Jeff gĩturwa kĩu kĩa minister wa ũgitĩri rĩ
wabici ĩyo nĩyo ngoro ya thirikari. Yes. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ministry ya gĩthomo, ministry ya ciothe tigo ya mbirarũ cikienda kũruta wĩra kũrĩa matũũra-inĩ cihũthagĩra ministry ĩyo ya interior. Nĩguo tu ĩyo nĩyo ngoro, nerve center ya thirikari. Na wabici ĩyo kana ministry ĩyo ndĩnengeragwo mũndũ o ũguo. Wabici ĩyo ĩnengeragwo the most trusted person by the president of the day. Yes. Ũngĩrora President Kibaki amenengerete mũndũ wetagwo Christopher Murungaru. Tondũ nĩ amwĩhokete. Yes. Akanengera agicoka akinengera John Michuki. Tondũ nĩ amwĩhokete. Yes. President Uhuru ministry ya mugia nginya akigĩa na the most trusted person. Etagwo Fred Matiang'i nĩ akĩrĩ nake hau mbere ĩyo. Yes. Na akimane uririkane Matiang'i ndarĩ o minister. Ari nginya coordinator wa mĩhang'o ya thirikari. Nĩguo ũguo nĩ kuga wabici ĩyo ndĩnengeragwo mũndũ o ũguo umona kũu, ĩnengeragwo mũndũ ũrĩa umiranĩtie ngoro na president kana president umiranĩtie ngoro nake. Nĩguo Jeff bũrũri ũyũ tũtiathurire Kipchumba Murkomen president. Aca mũndũ ũrĩa wanengerirwo mathaga ma wathani harĩa Kasarani nĩ president William Ruto. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa Murkomen ekwaria mĩario ta ĩyo na mũthenya ũyũ ũngĩ kana thikũ igĩrĩ thutha-inĩ macoke maikare na president thingira-inĩ wa iregi na twage kũigua president akĩmũreprimanda. Twage kũigua president akĩmwĩra na Murkomen mĩario ĩrĩa waririe ndĩokire wega. Kana ona mũthenya o ũcio o ũcio arĩirie Gĩkũyũ akiuga kũhana andũ nĩ marathwo. President abatie gwĩta media. Yes. Auge na nĩ tũĩ president ũrĩa akoragwo quick kureact maũndũ-inĩ ma hinahi. So the moment waigua president ndanaria mĩario ya gũkũmithia Murkomen rĩ nikio niĩ ndirona Murkomen ena thĩna kwaria mĩario ta ĩyo tondũ korwo nĩ mĩario ĩtakenirie president angĩarĩ wa mbere kũmũkũmithia. Yes. Ona yangi atongoria yangi ya thirikari macokete rĩu gũka kuga ona ira nĩ tũronire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga ati shame on you Murkomen. Gũtirĩ. Yes. Gũtirĩ ĩyo nĩ mĩario ĩna kĩrathimo kuma wabici ĩrĩa nene tondũ korwo ndĩrĩ na kĩrathimo kĩu Jeff ingĩakũmithirio there and there na thirikari ĩheane the rightful position atĩ tũtingĩtĩkĩria andũ marathwo mũndũ nĩ mwĩki naĩ nĩ anyitwo aikio thĩinĩ atwarwo igoti-inĩ tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya kĩhoto. No hĩndĩ ĩrĩa kũigua mĩario ta ĩyo yauma kwĩ minister na ndũnaigua mũndũ ũrĩa ũhete minister akĩmũkania ndũgatinde ũkĩrora haraihu. Ona nĩ kwĩragwo no ũigue ngui ĩgĩkũga no ndũkarore ngui rora mwene. Rĩu niĩ njũĩ ũcio nĩ mũrũgamo wa thirikari tondũ thirikari ndĩcenjetie mũrũgamo ũrĩkũ ũcio na ndĩrũngĩte Murkomen. Hau nĩho tũrĩ. Thank you. Jeff Goda kuongerera oguo haro nĩ oiga rĩ na nikio urona nginya maabitha a borithi makiuga atiriri o mundu nĩ agĩrĩire kũmenya mĩhaka ya wĩra wake ikinyĩte kũ. Na nikio ona werwo uga nikio urona kahinda-inĩ gaka andũ aingĩ mena kĩnyũrũri kĩnene mũno rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP aroka kũmera atiriri nderirwo njuge I mean kote kuagira hakiri nona uhoke ni wekirwo uge uguo but then urito wa ciugo icio werwo ugere kinyite kunona na nikio urona maabitha a borithi maroiga atiriri ni tuthomete na ni tuhi watho na ni tuhi mihaka ya ciugo iria na ciugo na ciĩko cia wĩra witũ uguo ngwĩciragia ono hetwo wĩra ono hetwo script ono hetwo maũndũ ma kuga o mũndũ nĩ agĩrĩire kũmenya mĩhaka ya tondũ at the end of the day andũ acio ũrageta acio no ũrathiĩ gũtungatĩra 30 seconds 30 seconds ona no ndũmĩrĩrĩtie atĩ ndĩrĩ ndĩra kuongerera mũndũ gwĩtwo Casten nĩ shabiki witũ mũno aranjĩra cibo gwĩtwo
wa kuria Jokerio ne ndomire ndacaria ogwitwo Shivo Kamau ni aratigirwo ni aciari yake eri na magathikwo Thursday kuria Jokerio tumahe pole muno pole Kasten na Joke he nyina wa Shiro tuikara nake guku Vatikana nyina wa Shiro ni atigirwo ni muthuri wake gwitwo Kanyonyo uria tukahurukia Wednesday kuria Gatundu na odimere pole sana. Thank you very much. Thank you Haroni Njoroge wa Maina. Thank you mundu gwitwo Waweru wa Nyambura. Thank you Benjamin. Tucemanie muthenya wa Made. Riu ni thaa 3 cia rucine kaida ga guthomerwo mohoro na njira ndaya. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Andũ arume 57 nĩo meyũragĩte harĩ ihinda rĩa mĩeri 6 tu kũrĩa mwena wa Nyeri Rware. PS wogima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kũnyita mbaru rĩtana rĩa athuri a matũra rĩa gwĩtia thirikari marĩhi mao mweri. Na nja ya bũrũri thirikari ya Iran ĩroiga nĩ nginya Amerika ĩtĩkĩre kũrũgamia mbara na tharĩko cia rĩera-inĩ mĩario ya wĩiguithanio ĩtanambĩkwo. Ũhoro wa kwĩruta muoyo na kwĩita, ũhoro wa ciana kũnyitwo, nĩtũrona atĩ no nginya njama na ndundu ya arũme twambĩrĩrie gũcaria njĩra ya kũgĩa na cikaro cia kwaranĩria na gũtarana. Ciigana nĩ ciigana, waita ngima tũite gĩtoero. Tũcoke tũkũririkania atĩrĩrĩ ngavana, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndamenyaga mũndũ ũrarĩa na moko nĩ arahe. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, thirikari gũtũra ĩrutithagia athuri acio wĩra, athuri a nyumba 10 mameragĩra nĩ makamaconsider. Athuri acio nĩrĩo kĩo rĩmuona mathiaga tu an extent ya gũkorwo na kangaru koti ciao makethaga kanyamũ kanini magĩcirithia andũ. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe andũ acio kanyamũ, mbeca nĩ matige kũrĩa marĩo maingĩ kũrĩa igũrũ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Namba ya atumia hamwe na ciana cia ndigwa nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno kũrĩa mwena wa Nyeri Rware kumana na ngero cia andũ arume kwĩruta muoyo. Kũringana na ndari cia thirikari ironania andũ arume 57 nĩ meyũragĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 tu mĩthiru. Ũhoro makĩria ũroiga namba nene ya arĩa megerete ngero nĩ ya gatagatĩ ka mĩaka 20 gũthiĩ nginya mĩaka 80. Ndari icio ningĩ ironania harĩ ihinda rĩu rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025 atumia arĩa meyũragĩte kũu mwena wa Nyeri nĩ 18. Na rĩu ataaramu ũgima wa mwĩrĩ hamwe na atarani nĩ mahinyĩrĩirie andũ arume gũkorwo marĩ na ngoro ya kwĩyaria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmeciria ithenya-inĩ rĩa gwĩtindĩkĩrĩria mathĩna-inĩ nginya akaya gũkorwo akĩruta muoyo. Theuri wa Mbogo nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Ona thengia wa gũtuĩka mũndũrũme nĩwe mũrurumo na kĩongo kĩa mũciĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, mathĩna marĩa arume mathiĩte na mbere na gũtũngana namo nĩ manjĩrĩirie gũtindĩkĩrĩria amwe kũruta muoyo nĩguo gwĩthema kũng'ethanĩra na mathĩna maya. Kwa wale wengi ambao wanajitoa uhai zaidi ni kati ya umri wa miaka 45 hadi umri wa miaka 65. Kũruta muoyo rĩu gĩkĩ gĩkĩro nĩ kĩaneneha na nĩ kĩrabatara mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno eyũrie amake. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩkĩo gĩtongoretie na ciĩko cia arume 14 makĩruta muoyo na atumia 4.
Kieni arume 14 na atumia 2, Tetu arume 9 na atumia 6, Nyeri tauni arume 10 na atumia 2, Uthaya arume 8 na atumia 2 na Mukuruini arume 2 na mutumia 1. Murigo munene ugikuithio uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya kuona niku arume moragira riria manyitwo ni mathina ma meciria ta uria Wanjiru wa kiama aratariria. Koguo angikinya muico we ona ndetagirira mutumia ni augaga ni ngurora we onaga ni akinya muico akona eyurage na kaingi angikora arathinio ni mutumia augaga kaba ndimweherere angikora arathinio ni aciari augaga kaba ndimeherere. Koguo arume me weakness matiombirwo ta atumia. Wanjiru uri ni mutarani makiria maundu-ini megie ihiko akiuria arume kwiyaria riria manyitwo ni mathina matiganite kuona ino noyo njira ya kwiiturura riria magia na mathina. Arume kiria gitumaga mage kugia na hinya ni tondu matiitururaga. Number 2 kurira gwitagwo catharsis in counseling. Atumia ni ariri muno koguo ni maitaga ruo na maithori arume matiriraga niguo merirwo ni amami wao. Miari yake kinyitwo mbaru ni Patrice Stephen Ndungu uria urugamirira ruhonge rwa kurunga na gucokia mitugo thiini wa diocese ya Nyeri akiuga thina uyu ufatie kurorwo na miena yothe kuona aria mareyuraga makoragwo makiaria ndeto ici na matikoragwo na gutu gwa kumathikiriria. Rege mugo uyu no amuikarira muno na mathire maingi twanega mundu athiete no mathire twanega mundu athiete no wacira twanega mundu athiete no wakuhitania na mutumia kana mucie muthuri makahitania manathie koguo mundu ucio ndarenda kuga ati no ehere no ni arorera ruo kana mugogo akuwete. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiuga ni mambiririe cikaro na athuri niguo gucokia ruwi mukaro kuona ndeto ino ingiaga kwariririo igutiga mwana wa kahi ari hatikaini ya kuhukia ruriri. Ingi arume macemanagia kwiyaria kana kwaraniria no ihinda riri kurigana na tuona uria kuhanite uhoro wa kwiruta muoyo na kwiita uhoro wa ciana kunyitwo niturona ati no nginya jama na ndudu ya arume twambiririe gucaria njira ya kugia na cikaro cia kwaraniria na gutarana na nigetha tuone uria tungiteithania. Mwena-ini wake County Commissioner wa Nyeri Ronald Mwiwawi akiuria atumia kwihoka na gutia arume kuona nio makuite rucio rwa njiarwa na njiarwa ciukite. Tukiangalia sababu ambazo zinawafanya kutoa uhai, tumeona wengi ni msongamano wa kimawazo, na msongamano wa kimawazo unatokana pia na hali za kifamilia na pia inatokana na hali za kiuchumi katika maisha yao, na tukimtambua mwanaume kwamba ujasiri wake unatokana kwamba na ule uwezo wa kuweza kulisha familia yake. Hadi ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Muingi matura-ini ni uhinyiriirie bunge maheke gucirira na kuhetũkia ndereti iria egwĩtĩkĩria athuri a matura makaheagwo marĩhi manini nĩ thirikari o mweri. Mwena wa Kirinyaga amemba a nyũmba 10 maraiga nĩ makoragwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa gũteithĩrĩria rũhonge rwa wathani harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na thayũ wa mũingĩ matũra-inĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni wa Mũriũki akĩaria kũrĩa mwena wa Kirinyaga na nyitĩte mbaru rĩtana rĩao akiuga ndereti ĩno wona yahĩtũkio bunge-inĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrũmbũiya athuri acio matũra toria ireka kuri maabitha a ugima wa mwiri CHP aria marateithĩrĩria hari kuiga ugima wa mwiri. Na waikari amwe kũ mwena wa Kirinyaga maroiga ikinya rĩa thirikari kuma athuri acio mbeca cia mahũthĩro mao nginyagia cia kũhũra thimo nĩ rĩcũngĩrĩirie amwe kwambĩrĩria magoti ma ngungo magĩtia arĩa maratwara macira mbere yao mbeca cia mahaki. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe andũ acio kanyamu mbeca nĩ matige kũrĩa marĩo maingĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ kaunti ya Kirinyaga gũtarĩrio ũrĩa athuri a matũra makoragwo makĩruta mawĩra maritũ arĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria macibu na anini ao. Ũndũ ũronekana gũkorwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa county commissioner mwena wa Gĩcũgũ nĩwe James Maina. Hii team ambayo tunaita block leaders na vigilantes, without these people hakuna kazi ambayo itafanyika, sababu kukiwa ni jambo ambalo limeonekana pale, iwe ni registration ya mtoto ambaye amezaliwa kijijini, hawa ndio wanafanya hiyo kazi. Iwe kuna jambo ambalo la wizi limefanyika kule, huyu ndiye atajua vile atafikisha report ndio imfikishie chief. Mwingi ni uvinyireirie thirikari gukorwo ukiriva athuri a matura koro ni makoragwo makirirwo ati ni megukorwo makiriva mavinda kwa mavinda undu uria utari wakinyereria kinyagia muthenya wa mothe. Wa mbere ni uhoro wina keha muno thirikari gutura irutithagia athuri acio wira athuri a nyumba 10 mameragira ni makama consider
athuri acio nä rä o kä å rä muona mathiaga tu extent ya gå korwo na kangaru koti ciao gå tä kä rå maheagwo nä marutaga wä ra må ritå må no ona ndiå ona thabuni kå rä a marutaga tondå rä u nä maguthå kanagia na andå mä kora kå u nä o matå raga maguthå na mä kora koguo magä irwo marä ho nä thirikari athuri acio nä o mamenyaga security ya mä ciå å rä a ĩrathiĩ na nä o masolvaga maå ndå mamwe marä a maritå kå rä a villages. Ona rä rä a mwandä kä må karå ministry-inä ya å gima wa mwä rä mä rä må thoni må riå kä aracerete må thithä-inä wa kiumia mwena wa gä cågå mũingĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩmũria akorwo akĩũria thirikari nĩgetha athuri aya makoragwo makĩrĩvo ũndũ ũrĩa akorirwo akiuga nĩ arathingatana naguo. Na nĩ njũĩ nyuĩ mũkoragwo na wĩra ũrĩa mũritũ mũno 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 thĩinĩ wa iberi citũ na ninajua hivyo na ngĩũka nĩ njaririe na PS Raymond munene wanyu na njaririe nake nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka ka block leaders ndamuria how far tukamanyitirira kiwathoniri anjira bill e parliament kuna ndoe kuna progress tondu maundu aya makwiguragira tosie no nginya twike atia tuthirie na tukathiria maundu aya riria mugakorwa munyitiriritwe ni watho taburia CHPs maranyitirirwe ni ndoe ni watho koguo na hakikishire PS wa interior security na hakikishire na nekuthi na mbere gusukuma niguo one buria ange muinua muthi na mbere gutethereria ndoe andu kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro mushie watu ginotana. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yerekeire gũtiriha mwako wa ndaraca ya Wanyoike ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Gĩthabai hamwe na Heni kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangofu. Aikari maraiga ndaraca ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatanga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ no rĩu nĩ mathengeirio gwati wa gũthereragio nĩ mũiyũro wa maĩ magĩkĩrania rũĩ rwa Karatĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaingĩhe gakĩra. Nĩ tabarĩra ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ hamwe na kumĩrio kwa mĩrigo na ningĩ magetha ma mĩgũnda-inĩ makĩerekerio ndũnyũ-inĩ. Simon Ngure nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Gĩthabai na Heni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kinangofu nĩho ndaraca ya Wanyoike yakĩtwo thutha wa gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha kũheanĩra kĩĩranĩro kĩu waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Engineer Peter Karanja. Thirikari yakĩoria Badilisha nĩ yokire na akĩmera nĩ mekũmahingũrĩra ndaraca ĩno na nĩkĩo tũmĩakĩte na ĩkarĩka. Nĩ tũtigĩtie wĩra ũtigarĩrĩire bado bara tondũ tũrabatara gũthiĩ na mbere na kũmĩita mahiga na nĩgetha ĩnyitane na bara iria ingĩ ciĩ gũkũ na nĩgetha ũgendi wa andũ ũkorwo ũrĩ mũhũthũ. Kũndũ gũkũ gwĩtwo Nyandarua kana Gĩthabai nĩ kũndũ kũrĩmagwo na njĩra nene, andũ nĩ marĩmaga waru na mboga nĩ cirĩmagwo na karati, no kumĩria indo icio thoko-inĩ kana kumĩria hakuhĩ na rami nĩ ũrarĩ wĩra mũritũ rĩrĩa njĩra ĩno ĩrahinganĩte, no rũkũgera wĩra tũrutĩte wĩra ũcio nĩ ũkuhĩhĩte, arĩmi magakorwo nĩ marona umithio. Aikari maugĩte makoretwo ũgwati-inĩ wa ihinda iraya rĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ĩyo, makiuga rĩu mĩgendere nĩ ĩkũhũtha o hamwe na ũkui wa irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ngenete mũno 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 nĩ tondũ wa ndaraca ĩno ya Wanyoike bridge gũkorwo ĩkĩrĩkĩrio nĩ our able governor Dr. Kelly Badilisha, nĩ tondũ mbere biũ ĩrarĩ ya Karavat ĩrĩa irokaga ĩkagĩa na ũhoro ũcio wa kwagararwo nĩ maĩ, andũ makaimwo nĩ gũkĩra magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũracokia ngatho nĩ ũrĩa atwĩkĩte na tũtingĩriganĩrwo nĩwe na nĩ matwĩkĩte wega biũ na nĩ mageretie. Karanja nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha gwaka ndaraca ingĩ matũra-inĩ matiganĩte. Na harĩ ona ndaraca ingĩ tũbangĩte gwaka mwaka ũyũ, koguo wĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra andũ a Nyandarua nĩ tondũ Badilisha nĩ eharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũhingũra Nyandarua nĩ tondũ nĩ kaunti ya ũrĩmi na nĩ kaunti ĩhonagia bũrũri witũ wa Kenya, na koguo no nginya tũtigĩrĩre barabara ici nĩ njega na nĩgetha irio cihote gũkinya mathoko. Andũ a itũra rĩrĩ no maraheagwo rĩmba ya kuoha cuma, gũkua mũthanga, gũkoroga na nĩgetha ona makaigua mena kĩndũ mareka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri na thirikari ya Iran nĩ yanĩrĩirie atĩ ndĩgwĩtĩkĩra kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ nginyagia Amerika yambe ĩrũgamie tharĩko cia rĩera-inĩ. Minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri wa Iran
Majid Ravanchi oigĩte ona gũtuĩka kũrĩ na mĩbango ya kwarĩra ciikaro cia gwetha thayũ mĩena yerĩ rĩrĩa kinyanĩria gĩathĩ kĩa nĩrĩ mekũgomana metha-inĩ. Maya marahanĩka thutha wa Amerika gũkorwo yatabanirie tharĩko irongoreirie iganda iria ikoragwo igĩthondeka matharaita ma kĩnuclear kiumia kĩmwe gĩthiru, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na nganja kana matharaita macio nĩ mathũkangirio. Ravanchi aroiga ona kũrĩ oro ũguo matigwĩtĩkĩra gũthing'ĩrĩrio nĩ Amerika gĩkĩro kĩa matharaita marĩa mangĩthiĩ na mbere gũthondeka. We are hearing from Washington telling us that they want to talk. So by the way, no date has been set. President Trump talked about this week. I'm telling you that we have not agreed to any date. We have not agreed to the modality. Right now, we are seeking an answer to this question. Are we going to see a repetition of an act of aggression while we are engaging in dialogue? They have not made their position clear yet. Is it time to rethink your nuclear program? Would that be possible? Why should we agree to such a proposal? The level of that can be discussed. The capacity can be discussed. But to say that you should not have enrichment, you should have zero enrichment, and if you do not agree, we will bomb you, that is the law of the jungle. Nĩ Majid Ravanchi, minista wa maũndũ ma nja bũrũri wa Iran, akĩaria na nyũmba ya mohoro ya BBC. Kũngĩ na kuo maabitha erĩ a rũhonge rwa thima mwaki nĩ moragĩtwo thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ gĩtaro-inĩ kĩa Idaho bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndũmĩrĩri ya honge cia ũgitĩri ĩroiga maabitha acio mararĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra makĩhũrana na mĩaki ya gĩthaka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩirwo na marahũrwo njirũngi na gũtiga angĩ marĩ na nguraro. Ihinda-inĩ rĩu mĩhang'o ya kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ĩrathiĩ na mbere, borithi makiuga arehokeka gũkorwo ehithĩte kũndũ kĩrĩma-inĩ. Ngero ĩyo nĩ ĩcũngĩrĩirie ũgwati makĩria kuona mĩhang'o ya kũhũrana na mĩaki ya gĩthaka-inĩ nĩ yambĩte gũtiganĩrio. It was reported that firefighters were receiving shots fired at them. We now have 2 deaths. We have an unknown amount of casualties. We still have civilians that are coming off of that mountain. We might have civilians that are stuck or in shock on that mountain. So this is a very, very fresh situation. We have multiple agencies that are on scene from local and federal authorities. And we are prepared to neutralize this suspect who is currently actively shooting at public safety personnel. And that's really all that we know as of right now. We don't know who the suspects are. We don't know how many there are. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kiega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Zenka ni ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000. Angĩkorwo nĩ warĩ na app ya Zenka na ndũhũthagĩra, no bute ya hau kabere o download app ĩngĩ ya Zenka thimũ-inĩ yaku, wĩyandĩkithie hatarĩ marĩhi nĩguo menye mbeca iria ũngĩheo ta ngombo. Na waihũria ngombo yaku, ũratũmĩrwo thutha wa ndagĩka nini. No ũheo ngombo ona ũtarĩkĩtie kũrĩha ya hau kabere. Ũngĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo yaku, aranĩria na Zenka mũrĩkanĩre kahinda karĩa megũkuongerera ga kũrĩha. Gũkũ gwa Zenka, ngombo yaku nĩ thiri yaku. Kwĩyandĩkithia gwa Zenka, ũrabatara ID yaku na wĩhure mbica ya passport nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku, na ningĩ kwĩyongerera mĩeke ya kũheo ngombo. Ũtungata wothe wa ngombo cia Zenka wĩkagĩrwo app-inĩ ya Zenka, no ti kũgerera mũndũ ona ũ. Zenka ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Zenka, smart loans for smart people.
hihi ni ugomeirwo ni mirimu gwati na nduri wathecwo njanjo ya COVID-19 heo njanjo umuthi niguo we na aria makurigiceirie muikare muri agitire cera thibitari o wothe wa muingi uheo njanjo ya gukugitira kumana na malaria typhoid na mirimu ingi ugwati ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inooro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ UNICEF na nyititemi angi. Ceceni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana.
rwana rwa Sam Kinuthia nĩ rũroka arũmwe Rwanelli nũnadejetetio haha nĩguo gũthakĩra rwĩmbo rũu. Nĩ tũkwendete kana nĩ twendete Nairobi na nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon nĩ cokereirie nene na njega makĩria. Mũthenya wa kiumia tariki 6 Julai rĩrĩa ũratengerera barabara-inĩ ya Nairobi Expressway we hamwe na atengeri joru agũkũ bũrũri na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa Nairobi City. Tengera full marathon ya kilomita 42 21 kilometers half marathon 10 kilometer ũgĩtengera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia na nĩ gũgakorwo na iheo mwaki cia kwĩhotanĩrwo. Family yaku na arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ĩrĩa tugaga nĩ edition njega mũthikĩrĩria. Turauga I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Kwĩyandĩkithia nĩ gũthiĩ kwa www.nairobimarathon.com oro kana ũcerere ceceni itũ ya wĩyandĩkithia no tũmĩrĩre thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Ũkawĩonere wendo waku harĩ taũni ĩno itũ ya Nairobi. Na nĩ tariki 6 mweri wa 7 Nairobi City Marathon ĩrehetwo nĩ Inoro FM na tũgagĩcokia ngatho. Kuma hau mũthikĩrĩria twathiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa We Go. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba. We Go, let's go. Ndagĩka ta ici tigarĩte nĩ ndagĩka 32 na ndagĩka 32 irauga ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega rĩa gũtiriha na tũgĩtiriha ceceni kana tũgĩtiriha tabarĩra ĩno ya kũhagaria no twende wĩbange na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria mbeca ciĩ gũkũ kwa Rembesha Maisha ciringi 100 wina mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca icio thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndagĩka ici ci haha ningĩ ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa kwa UNICEF nigetha hote gũkũririkania ũrĩa maũndũ maku magĩrĩte. Wĩrenda gũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo tũikaraga tũkĩragwo nĩcio mũtũrĩre wa nahau thutha. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa njanjo ici no reke ngũcokerere rĩngĩ. Njanjo nĩ igitagĩra family na ikagitĩra community na iramagitĩra kuma na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgwatanio. Tigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩrũmĩrĩra dosi yaku ya njanjo nĩgetha ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ arĩa makũrigicĩirie. Angĩkorwo ndwathecirwo ihinda nĩ rĩega tondũ kũrĩ na catch up campaign ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Vaccines ikoragwo ihĩtũkĩtio ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio na nĩ ikoragwo igũteithĩrĩria na njĩra njega. Amũkĩra BCG, polio kana nĩ OPV kana IPV, pentavalent, rotavirus, malaria, yellow fever, measles, rubella, HPV, tetanus, COVID-19 ici ciothe nĩ ũraciamũkĩra. Na to ciana iraheo njanjo, mbeũ njĩthĩ, andũ agima, andũ akũrũ arĩa matarĩ mamũkĩra njanjo ciao othe. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra wagĩrĩru na ũrĩa ndawa ici ingĩtũteithĩrĩria na igateithĩrĩria bũrũri. Nĩ gũkoragwo rĩngĩ na karuo na kũimba kana ũimbo kidogo no maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda gũthondeka immune ya mwĩrĩ waku. Angĩkorwo nĩ ũkuona mwĩrĩ waku nĩ warehe problem nĩ wega ũguthũke wone ndagĩtarĩ. Korwo wĩ mwananchi kana korwo wĩ mũndũ wendete bũrũri wake noguo ũgakoragwo ũkĩheana ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Tigĩrĩra atĩ we na nyũmba yaku nĩ mwamũkĩra njanjo. Heana ndũmĩrĩri iria cirĩ ciama cia njanjo. Tigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩhinyĩrĩria aciari matware ciana ciao igathecwo njanjo kana ikamũkĩre njanjo. Nĩ wega ũnyitanĩre harĩ na promotion iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere cia njanjo. Nĩ wega ũkagayanaga kana ũgakoragwo ũkĩra andũ ũrĩa waigua igũrũ rĩgiĩ njanjo
kuma kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na WHO. Na ningĩ to ũguo tumuthikĩrĩria, nĩ wega ũkorwo wĩ champion kana nĩ ũkorwo wĩ mũharinĩ wa mbere gũtigĩrĩra andũ nĩ mamũkĩra njanjo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo kuma kwa ministry ya health, UNICEF na nyititemi angĩ, na ũririkane atĩ tugaga atĩ njanjo ciothe nĩ ihotekekaga, njanjo ciothe nĩ cia kũgitĩra, ũguo rĩ na nĩ ihonokagia mĩoyo kana ihonokagia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na mũno makĩria ciana. Muciĩ ũraga minji kuonere na mũthenya wa mũnandani ndarokaga na ngore. Ciama nĩo mathaithana kũrĩa aciari aku wenerĩ nĩguo manjĩtĩkĩrie we maithori makĩrikĩre. Ndũraga kwanyua na nduga terĩa ya Elisa erile iria gũtonge kĩgaya mangũ mana mani. Ndia thakame ndia nĩ watuĩka wakwa tanja kubwa kendia thakame nĩguo ikiera eri. Ngoyagĩra mũthenya thaa kenda ciatuka ciaria kuma rigwo nĩ thamĩtĩkĩre ũtuĩke wakwa. Atũire ndumaga ngoi itoĩ gũgaciarwo kĩwĩtĩkio wakwa wanyiha ngĩciarĩrwo ndwarĩ wakwa. Kanitha-inĩ rĩa baba wanyu ahunjagia no ndiabatairio nĩ muoyo nĩ ndabatairio nĩ mũka. Rĩrĩa wonaga ngĩũra ndarame gatarũka rĩrĩa kingo menyithia twĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo. Wĩra mũnene ndanaruta wa kwĩhakanĩrĩra ndiĩngarĩrwo na kũna nĩ watangatho iki. Ĩni mwendwa mera kandi yaku yo ikinota kwĩnogia ndingĩũka kwĩrorero gĩkĩrwo gĩcũĩ-inĩ ũngĩ. Gĩtie hinya wa mũica tarĩa Samusoni akĩrengerengera gĩkaina nĩtũgacirĩra mbere. Gũtirĩ mũtino ta kĩkĩria kũrua ũngĩkĩgiria kũrua ona no gĩgũtemange. Ĩna banga Unangera ngai ũrĩa ũigire ngai nĩ wendo tondũ nawe ũyũ ritũga ruo rũrĩa ndĩ naruo. Tũtarĩ hinya gĩkoiga gatĩ ndoĩ kwao tarĩ mbũri ndũrĩ mũka mũkiwa kagio norĩ ũngĩ. Nĩ nderia nĩ gũtũra njugaga cithiwe macũngĩrĩra mohoro ta ndara ya ciara ndimũ. Ngai ũrĩa ũigire ngai nĩ wendo tondũ nawe ũyũ ritũga ruo rũrĩa ndĩ naruo. Tũtarĩ hinya gĩkoigaga ndaigaga kwao tarĩ mbũri ndũrĩ mũka makiwa kagio norĩ ũngĩ. Nĩ nderira nĩ gũtũra njugaga cithiwe macũngĩrĩra mohoro ta ndara ya ciara ndimũ. Bashari ekore akirwara boli Jambo yake no wende tumwitaga Sam Kinothia aroborwa tukinyeria thaa 3:35 Areke nyabe joke korea kwa vaccine kana kwa jajo
njanjo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũgitĩra mĩrimũ na gũtigĩrĩra ciana families oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo matũrigicĩirie marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana ciambagĩrĩria kwamũkĩra njanjo wona ciaciarwo na ningĩ kũringana na National Immunization Schedule gũtigĩrĩra atĩ nĩ wegitĩra kumanagia na mĩrimũ kana kũgitĩra ciana ciaku kumana na mĩrimũ. Kũrĩ na ya TB ĩtagwo BCG vaccine, kũrĩ na ya polio cine kana maya nĩ matata mekĩragwo kanua metagwo polio vaccine OPV, harĩ rotavirus vaccine ĩgiragĩrĩria kũharwo, harĩ IPV ya kũgirĩrĩria polio, harĩ pneumococcal conjugate vaccine ya kũgirĩrĩria pneumonia, vitamin A supplementation, measles rubella vaccine, yellow fever vaccine, typhoid conjugate vaccine, malaria vaccine ya malaria, HPV vaccine tumetaga human papilloma virus ĩgiragĩrĩria cervical cancer. Na njanjo ici ciothe nĩ thũrime na ikonekana nĩ njega na iteithagĩrĩria mũndũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo kuma kwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ. Na Jeremiah Kimani JK nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha atũthomere mathako. JK Jeremiah Kimani, twende kazi. Netuva wa mathako. Na mwana ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kinya nĩgetha tũcoke rĩngĩ iharo-inĩ tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa ciana cia atumia iregarĩka ũndũ ũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kĩharo-inĩ kĩa Mũkũi mwena wa Kĩrĩnyaga kũrarĩ na rugarĩ wa mbĩtĩka icagi-inĩ iria ireruhirie nginya marigo maci iria iraringanirwo nginya Meru irokoka ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũraithi. Ni mondo timu ngiri tuhote guthaka currently turutete kindu kinini kinini mondo timu ngiri tuhote guthaka ligi ino. Eka cia muviro wa maguru kaunti ya Kirinyaga na irathire na mbere na kurumanio muthini wa kiumia thiini wa ivaro itiganite thiini wa kivaro gya cukuru wa muthingi wa Mũkũi thiini wa ligi ira yuikaine ta Upper Karete Super League. Timu irakorwo ikingirire cia mbere ni timu ya Young Talent na timu ya Gatare kurira korwo igithie mbao 2-2. Timu ya Kiangwasi Township no irakorwo kirona kiboko yao kurona cirakorwo igithie mbao 1-1 gwakinya mathaini ma thaa thita. Wazee wa kazi ni marakorwo makirona na Gĩthũa-inĩ kuria wazee wa kazi marakorwo magitumbura Gĩthũa-inĩ na mbao 4-1. Na mathaini ma thaa 8 timu ya Mũkũi Chelsea ni irakorwo ikirona timu ya Kĩanjege kuria timu ya Mũkũi irakorwo ikirumia timu ya Kĩanjege na mbao 4-1. Mathaini ma thaa 10 nayo Kiangwasi Star ni irakorwo ikirona timu ya Mukango United kuria timu ya Mukango United irakorwo igitumbura mbao 2-0. Tukoretwo na challenges tondu ona injury yoneka na juto soka muhuko tutu maundu mangi tuikaga ta passion ni ndu wa kwirutira uteithiriria na kia matikale kula miciri nyundu ni mekunywa drugs na manyua macohi kula miciri. Last Sunday batiwa ni heka mwana ga guku gwitu getagwo Kanya riu gari githakite kate koguo gate maguru matheri riu karinganie na mundu na ni kundu gukianja kina mahiga riu agatuka kuguru gia kiara na guku thega gitugatengeria kikarati na thibitari na gakihoro mbica na gagitumwo turaturire tunikite. Tukiuma thiini wa kivaro gya cukuru wa muthingi wa Mũkũi gicigo-inĩ kia Ombunge kia Ndia tuthie mwako mugitire kivaro-inĩ gya Kutus Primary thiini wa gicigo kia Ombunge kia Mwea kuria gukora na murumanio munene thiini wa ligi yuikaine ta Kutus Tournament. Timu irakorwo ikingiricia mbere ni Castle Lion na timu ya Rukenya kuria timu ya Castle Lion irakorwo ikimandro mbao 2-0 ni timu ya Rukenya. Nayo timu ya Black City ni irakorwo igitandika timu ya Gatuto na mbao 2-1. Timu ya Sportif ni irakorwo igitandika mbao 2-1 ni timu ya Njegas guku nayo timu ya Spencer igithie mbao 1-1 na timu ya Kutus Youngster. Timu irakorwo ikirikiriria thiini wa kivaro giki timu ya Kiamanyeki na timu ya Kiorugari kuria timu ya Kiorugari irakorwo igikira timu ya Kiamanyeki urugari na kumitandika mbao 3-0. Ilolo FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga tago Johnson Mũraithi. Thengi muno Johnson Mũraithi nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega kwĩharo-inĩ icio. Nacio njorua cia ligi ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩtagwo National Super League na metagwo Nairobi United. Mũthenya wa ira mamakĩtie Gor Mahia nginya magathamia Kanua ta thubana namba 8 nĩo maringire na ngori 2-1 na oho kũmaikia nja wa kũrũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtero kĩa Africa nĩcio cia CAF Confederation Cup. Nairobi United makoretwo mahiũhĩte ta thathi wa mũnyuko thutha wa kũrũnda timu iria nene bũrũri-inĩ ta Tusker FC, KCB na Kakamega Homeboys na thĩinĩ wa semi-final
makiota timu ya Mara Sugar naguo muthenya wa ira thiini wa final maraikia ja timu ino ya Gor Mahia thiini wa gikombe kia FKF na rumuri marakorwo magithie na mbere na gukorwo makirugamira timu ino kana magitokirwa bururi thiini wa mbeteka icia gitero kia Afrika na ni undu urakenirie mnyafana mao no wetagwo Nicholas Moyoti. We're facing. It's about belief. Can we believe we are going to do it? They believed and we have it. Ni hotani urakenirie nginya muikarigite wa kiravu giki na wetagwo Samuel Bon Maina. Even the Mozart Cup, we were not very really keen about it, but because the boys say that they want to participate, we participated. Timu ya kuma mwana wa Murang'a ya Murang'a Seal irari na ihinda riega muno makiria thutha kurikiriria thiini wa mbeteka ici mehurite na karugio kana kuri thutha kuria kahura rugio na gukorwo makihotarikia mari namba 3 thiini wa mbeteka ici maringa timu ya Mara Sugar na Gor imwe wa Kibugu magitongorio ni kuchwa wetagwo Yusuf Chipo na modu haruini ni bamba moto sana jitagwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa Madako na Noro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithue nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro ni rathondeka muraiya wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi uci watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara rono ya wonjoria tabarira citu ni cia gugucanjamura ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni mucii wa tuginotana mucii wa tuginotana Vai ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 43 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Haya nĩ ngatho reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo UNICEF na turauga njanjo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mwana arakũra na matukũ-inĩ maya. Mĩrimũ mĩingĩ ũgwati nĩ yũkaga na no igirĩrĩrio tene na nĩ yũkaga kũrehe mathĩna maingĩ ta polio, gĩthũkũ, cervical cancer, tetanus, rodoma na COVID-19. Ona gũtuĩka andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩũranwo na njanjo ici nĩ tondũ wa kwaga ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire, magakorwo matirona njanjo ici na angĩ nĩ makoragwo na guoya ũtamenyekanaga nĩ wanakũ. Rĩu harĩ gũcokereria harĩ kĩo gitũ gĩa gũcokereria maũndũ maya nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretwo catch up initiative. Ĩno nĩ ya gũcokereria andũ arĩa othe makorirwo matekwamũkĩra njanjo makorwo magĩciamũkĩra. Njanjo ici nĩ ciathire thĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũrimũ wa COVID-19. Reke rĩu tũtũme ciana citũ kana tũteithĩrĩrie ciana citũ harĩ kwamũkĩra njanjo ici nĩ tondũ njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Ciana cia rungu rwa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14, atumia arĩa mohete nda nĩ tondũ wa tetanus vaccine, robo na andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩngĩ ngũrani. Catch up nĩ gũteithĩrĩria na njĩra njega mũno gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria njanjo iria ciatigarĩte. Angĩkorwo ndwamũkĩrĩte njanjo nĩ ihinda rĩa kũrĩa gũ catch up. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, rodo na anyiti itemi angĩ. Ũguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwamba gũthiĩ kũrĩa kũrĩ mũndũ wĩtagwo ũcio agakuhe moja kwa moja. Ũcio agakuhe JN Nendo mereri ya kendo wakwa Danuka mwetu kanini kayo gakuma ikamba Kenengo we
eno itangene mundu ona ingithinjwo no nyonaga karora na kungi ndiũĩ njĩke atĩa na ũkonĩa simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matokanena ingenda kuigwa nĩ woyo nĩ ungenda nunde muoyo na ndingenda kumbĩkwo ndarikiugo wendo waku chaukana ne thina rata mundavie kwenda mundu na mwasemanie tuaga ndakui na gutiri undu itageratie na ndikiri wathe na ndirutite nginya gikwao twaragie na ithe na ukonea simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matukanena ngenda kuigwa nĩ woyo nĩ ungenda nunde muoyo na ndingenda kumbĩkwo ndarikiugo wendo waku Shadiwana Flax Collection nĩwĩcĩkeletuka tiria mbere ona tiria kerĩ kwĩrehe kwanyu ongenda nguone ngoro ino yakwe soko ni thayo na uhekanya kwĩitoro rĩrĩa ũrĩa ndĩraigua no anyono ũraga kanuo gacokia mũrango na ũkonĩa simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matukanena ingenda kuigwa nĩ woyo nĩ ungenda nunde muoyo na ndingenda kumbĩkwo ndarikiugo wendo waku oro nĩ mũndũ kana motoka ya no ndĩwendie ndĩhakanĩrĩre kwanyu mwarĩ wĩinũke gwakwa ndikairiondo na gĩthomo ndigana kũrĩkia no ũgende naguo ningĩ ndire mune moko na ũkonĩa simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matukanena ndingenda kuigwa nĩ woyo nĩ ungenda nunde muoyo na ndingenda kumbĩkwo ndarikiugo wendo waku Aina tu bros Geithiria Ndiragwa Mwangaza Insurance Emukando wa Raikaba Sira mwingi gĩkũyũ gire nĩ wotho nĩ ũgĩkua irio ndũngĩ ingĩkuongerera nĩ ngwendo macokio na ndĩ mũthingatigwo makwanyu ngĩtiga gũka no nyũkũgire ndĩ mũthĩni agakwendia gwa itonga ukonĩa simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matukanena ndingenda kuigwa nĩ woyo nĩ ungenda nunde muoyo na ndingenda kumbĩkwo ndarikiugo wendo waku Samboro Aki ya Ngai Mobile Spares tumwitaga JN gakuhe na rwake arainira mundu uretwo Ndanu na rwatukinyiria wega thaa 4 etigetie ro ndagika 12 gukune kwa Inoro FM shesheni hakuhi nawe na wiki yaku irarĩ kana weekend yaku irahanaga atĩa utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra riũa nĩ tuote biũ na tũrĩote mathaa marĩa magĩrĩire na tũcoke twĩhake sunscreen amu no rĩo rĩngĩtũma tũgĩe mĩgũtha ya naihenya tũire macigo ngothi iragathare tumie tũmĩkiha ona tũngĩthaka nĩrĩcũngagĩrĩra skin cancer nĩrĩo tuo rĩkĩbaragĩrĩrwo mĩrũri mĩũru ndĩkae gũthũkia ngothi utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra
mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inooro FM. Nĩ tũingĩra ihinda rĩrĩa bũrũri witũ gũkoragwo na heho icigo-inĩ itiganĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ tũigua mĩtino nĩ yahanĩka tondũ hĩndĩ ĩno ya heho nĩ gũkoragwo na kĩbii kĩrĩa kĩgiragia mũndũ one barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakinya kũrĩa kwĩna kĩbii wagĩrĩirwo nĩ gwakia ngari yaku matawa, na ngari yaku ĩngĩkorwo na matawa marĩa metagwo fog light makie, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa makoragwo mabatarainie mũno. Oho nĩ wega ũtanambĩrĩria rũgendo rwaku ũkaingĩra rũrenda-inĩ rwa ũrathi wa rĩera nĩguo ũkamenya mũthenya ũcio ũrĩa rĩera rĩgũkorwo rĩtariĩ, tondũ nĩ gũkinyaga handũ kĩnundu kana kĩbii kĩngĩkorwo nĩ kĩingĩ mũno ũgakanio kuoha rũgendo, na nĩ wega twerwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgathĩkĩra uge ũcio. Oho ĩtikĩra kũnyihia ihenya hĩndĩ ĩno barabara ĩtaroneka wega nĩguo ũgitĩre muoyo waku ona mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Riu nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka kenda nyambe ndagĩka ici ithatũ nyiti ũgeni mũndũ wĩtagwo Wakarĩndĩ na Simon Kamonde. Good morning. Good morning sir, how are you? Ndĩ mwega kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Niĩ ndĩ thayũ ngacokeria Ngai ngatho. I'm humbled. And I'm humbled too. I'm humbled. I don't know nĩ mamenyera kũhũthĩra ciugo ũrĩa kũrĩa ciagĩrĩire. Gĩthũngũ nĩ kĩringaga andũ cenga kidogo. Yokaga na ndege. Kamonde. Yes. Kwĩrwo atĩa? Gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ gũkũ. Gũkũ nĩ kwega. Gũtirĩ ũndũ atĩ woka atiga hiyo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo woka naguo rĩ. Gũkũ twĩ thayũ. Rĩrĩa ndoka andũ aya mambĩrĩria kũndirikania matheketie mena ribari. Nĩkĩ? Mambĩtie kũhe ng'ano ribari atwĩra atĩ he hĩndĩ aringĩkire. Nĩkĩ? Nĩ kũhũta ethiri. Atĩ atwarwo kũrĩa atwarirwo akĩheo kamũkimo komũ wega. Karegeira. No ndarĩte thikũ inya. Nĩ Wakarĩndĩ ndetĩkagia. Ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩngereire. Wakarĩndĩ ndangĩtĩkia mũndũ mwana wa government officer rĩ. Ndamwĩra korwo arĩ rĩu korwo family yao yarĩ gwitũ rĩ. Wakarĩndĩ nĩ ciana iria twatũragia ng'ong'o. Ndakahĩngwo. Ĩni nigetha we wanyenda rĩ ndoka kwanyu rĩ ngatugwo ũkahe ngakũhe irio. Irio tu ciarĩ goal. Atirĩrĩ we nĩ ũrĩ wakomba ngombo cukuru? Aca. Ĩno yarĩ Royal Family. Nĩ wakuaga na ndithi dish? No dish nĩ akoragwo na handũ ha gũseparate ngima na tũnyeni. Very good, very good. Nĩ ciĩkagwo partitioning. Very good. We ũthiĩte wega mũno. Ũguo ndũkuĩte na gacuku? Aca. Nĩ ũrĩ watũmĩrwo bagi ya mauthi? Yatumagwo na kũrũthi? Aca. Gakonia? Ndakuaga na mũhuko wĩna mĩhĩndo ĩrĩ haha. Gakonia ga bataraitha? Aca. Andĩkĩtwo DAP na haha ng'ong'o. Na mabuku rĩu me thĩinĩ. Kĩratathi kĩarĩho kĩa yellow. Gakonia kau rĩ nĩko gekagĩrwo bataraitha, nĩ mwathiaga gũthĩa nako mũtu, nĩ gatumagwo ke bagi. Nĩ ũrĩ mwatua nyeki mũgekĩra gĩkondoro-inĩ? Aca. Niĩ njũĩ ũkomera mũkondoro ũragũrwo nduka-inĩ. Mũkondoro ũrĩkũ? Wa kawaida ũrĩa wa blue. Okay. Sio kaja ni medium density. Okay, ni ndi ndakomera ndohenanirie iyo ya nyeki. Ya nyeki ndakomire once. No kubaha acha. Ni rwa thukuru tari ratu? Aca. Okay. Ginya thogithi. Nĩ sawa. Wenye mwarĩro family. Ciarĩ cigana? Cia gũcenjia ya mũthenya nĩ niĩ njũĩ atĩrĩ tarĩu my sister magĩthiĩ handũ ko nĩ kanitha-inĩ youth camp. Mami nĩ amacokagĩria gate-inĩ. Nĩ wakua ĩrĩkũ? Ndagakorwo akua ya ũcio ũngĩ tondũ nĩ no. Ĩmwe ikĩria tũmaĩ rĩ ĩkahihwo wega piũ ĩkahihwo ĩkoma ĩgacoka mwĩrĩ. Nyamũ yakoragwo ĩrĩ ĩmwe mwana wa ithe witũ kana igĩrĩ. Niĩ ndamĩona ndarĩkia 8. Niĩ rĩu ndĩ yakwa rĩu niĩ ndatũra buri na no gĩtarũku. Niĩ ciakwa ciarĩ cia thiri ciarĩ mwena wa nja.
Ngai aroiga taigua iye ne mekoridoro na wale amagotaga na mataho ne Jehova waigire ne mekoridoro na wale amagotaga na mataho ne Jehova waigire ne mekoridoro ne Jehova Ngai Ngai aroiga taigua iye ne mekoridoro ne Jehova Ngai Ngai aroiga taigua iye ne mekoridoro Jehova timokenu ne mekoridoro akwe idamehide mamenya tere Jehova timokenu ne mekoridoro ne Jehova Ngai Ngai aroiga taigua ne mekoridoro ne Jehova Ngai Ngai aroiga taigua ne mekoridoro Mwathani ndugakirindoro wimenyerere muno ndugagikorwo ndiuhiteirie Mwathani ndugakirindoro ni Jehova Ngai Ngai aroiga taigua ni mekoridoro ni Jehova Ngai Ngai aroiga taigua ni mekoridoro mwana wanyu akiguruka Ngai aroiga taigua ni mekoridoro aria mamomorire kihiko kiari kirumu Ngai aroiga taigua ni mekoridoro aria mahagurire biashara yari numu Ngai aroiga taigua ni mekoridoro aria maguthiereire kwandu agondu gateithike Ngai aroiga taigua nä thaa ithatå na ndagä 58 twauma haha twathiä kwa må ndå wä tagwo mwarimå Jagoni kuma kå rä Kagira Kandara nä getha tå kä må gä re kwa heri agä kiuma wä ra-inä rä u agä thiä gå ikara atuä ke civilian na rä u wakarä ndä mena må thuri å gwä two Simon Kamode må thä kä Konyore nä aroka na Kamode ndå Konyore na event weekend so ni hindi katika pilka tugathie ni Friday ni Saturday ni tugathie no nginya tugathie ku support Kanyora experience tugathie tu mu support ni na au na hakire hega mugithi na mbere thank you ndamutiga guku riu inyo mwathie ko twathie Murang'a kwa mwarimu Jagoni nyundo wa miaka 38 na nisha akoretwo shabiki witu miaka maingi na gakorwo ari mundu gwitwo riri secretary general wa mashabiki uguo ndungiaga kumuthiira very good wakinya ko tugethanirie sana niguo na tugeithirie Bishop Maria Wainaina nigumugeithia asante sana thayo gitinde wega Kamode na ukire mwana wa ithe witu ikare akimenyagirira oguo oyo abatie guturio thingu no horo wa ma aikorwo ena gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni wega tondu angikorwo murerera ni ucio arerwo naguo ri oyo abatie guko thaici abatie gukomba the way sister na kana ngihota abatie gwitukania na maundu mathi na tondu rakirera agakihunda ri Nethanya cia rucinde mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Kerie no ne seseni ya utugi no tana. Inoro inoro. Osie wothe ore inoro no tugagia tuyo. Isiti kudini ore akore no toe. Inoro inoro. Osie wothe ore inoro no tugagia tuyo. Inoro Oroshine. Rucini rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata John Gĩtonga Mũkũnji nĩ mathiĩte na mbere gũikanĩria mĩario na gavana wa Embu Cicely Mbarire magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ ũhoro uyumĩrĩtie thutha wa Mbarire kũng'ethera Mũkũnji akiuga nĩ akoretwo akĩhũrĩra ndebe na tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari oro rĩrĩa akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na wathani wa mũgathe William Ruto. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Embu nĩ Anthony Ndwiga. You know what is good for you. Tuko na barabara tunataka zitengenezwe, zingine zimeanza na zikianza, huyu Mũkũnji ambaye anapiga serikali kila siku, mimi nakimbia Nairobi napigania barabara, ikianza njia wa kwanza kufika kwa hiyo barabara akichukua picha. Nasema kazi inaendelea. Kazi kujituma. Unajituma wapi? Stop lying to people. Stop lying to you cannot have your cake and eat it. Ni gavana wa Embu Nick Cicely Mbarire agĩta mĩthenya mĩnini mĩvĩtũku na kuga mũmbunge wa Manyata John Gĩtonga Mũkũnji akwetwo akĩrigĩria mĩrandi ĩrĩa yo aita gavana arakwo akĩgiana nayo na kũmĩcoria kuma kwĩ thirikari nene na gũtigĩra atĩ nĩ athondekwo kaũntĩ ya Embu. Ũndũ ũrĩa arauga Mũkũnji wĩra wake nĩ kũvũrwa mbica na mĩrandi ĩno wa rĩrĩ arakwo akĩregana na thirikari. You cannot on one hand fight government na development ikikuja, you're the first to run there with a camera claiming wewe ndio umeileta na kuna kitu umeleta. Noti mwena wake mũmbunge wa Manyata nĩ John Gĩtonga Mũkũnji akiuga aina wĩyathi wa kũthingata na gũtiga atĩ kuona mĩrandi ĩrĩa kwĩ kaũntĩ ya Embu nĩ ĩrakwo ĩgĩteithĩria mũingĩ wa kaũntĩ ya Embu kuona wa mbere nĩ mbeca cia mũingĩ na wa kaĩrĩ nĩke mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Noti wana kũna wa ũguo Mũkũnji akiuga wanake nĩ ũkoretwo arĩ kamĩtĩ cia ũkwa ĩkĩthingata na gũtiga atĩ mĩrandi ĩrĩa ĩrauga kaũntĩ ya Embu wanake nĩ ũramĩci kuma na kavinda kamwe nĩ amenyithagia nginya ambunge a icigo iria cio mirandi ino irakorwo ĩgĩtanywo gũkinywa. Hiyo budget tunatengenezea katika National Assembly. Ile kitu soko hizi zote unasema, mimi nimekuwa katika kamiti ya kupeana masoko, nimepea Embu mzima masoko, nikaita mpaka wabunge wengine wakuja waone ile soko wamepewa. Mũkũnji akiuga wĩra wa mũmbunge nĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ gũtunga mwatho na gũtuĩka metho ma mũingĩ, na ũguo mirandi ĩrĩa yothe ĩrauga kaũntĩ ya Embu yumanĩte thirikari nene nĩ wĩra wake gũtigĩra atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ iravũthĩka kũringana na ũrĩa guo maverwo kumanagia na bajeti. Kuhakikisha pesa ya national government imetumika vizuri na imetumika vizuri. Contractor haidi pesa akiwa huko Manyata, lazima niendelee kufanya kazi ya kuoversight project zetu ambazo zimeletwa huku na national government. Noti wanaliho Mũkũnji augĩte ũrĩa ke atangĩka nĩ kũvũrwa mbica kana kwakĩrigĩria mirandi ĩrĩa yo ĩrakwo ĩgĩtumwo nĩ thirikari ya kaunti. Mahali utaona nikipigwa picha ni kwa project county government. Mũthenya ũrĩa ũkaona mvũrĩtwo mbica na mbembe iria ũravecanire nĩguo menyere na mĩthoga mĩvaka. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Tukiuma Embu tuthie kuria Moro kuria andu aria mari kihiko-ini matarĩtwo bata wa gukiranĩrĩria na gwethaga kĩhonia kĩa ngucanio ciao na njĩra ya mĩario nĩ ndũmĩrĩri iheanĩtwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kiambu mwena wa Moro hĩndĩ igongona rĩa kwĩrũhia mĩhĩtwa ya ũhiki gatagatĩ ka andũ erĩ maikaranĩtie makĩria ma mĩaka 61. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtũmenyithia makĩria. Gĩkũyũ akiuga wendo wĩ mũrĩo na nĩkĩo magana ma andũ magomanĩte kanitha-inĩ wa KAG Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa ũhiki wa Elijah Mwaura ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 84 na Ruce Wanjirũ wa mĩaka 78. Aya erĩ makĩnyitithanio thutha wa gũikara kĩhiko-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 61. Gũtũteithia ona matukũ marĩa megũka tukorwo
tũrĩ o hamwe twendanĩte tũiguanĩte na tũheanĩte gĩtĩo. Nĩ igongona rĩtongoretio nĩ Bishop John Kanyarĩ wa kanitha wa KAG district ya Kericho. Endwa aya erĩ magĩtarĩria thabarĩ yao ya mĩaka 61 marĩ hamwe, haha magĩtara mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kũingĩra kĩhiko-inĩ na